Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Hiyo shingapi, hauna hela nini? Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Ile shingapi, hauna hela nini? Nimeachwa staki tena maswali. Nenda bichi kula upepo wa bahari. Na umwagilia moyo mziki kwa mbali. Jimbo liko wazi sema nitakubali. Unanitaka, eti unanipenda. Basi mtongoze. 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 Hela yako ina ya pombe. Baba mwenye nyumba kileta choko na tia makonde. Na kama ya nodi mapenzi usikone. Akiringa kwenye kwa mwenye. Nani mwingine wewe? Inoros finest, DJ McJordan Saperi. Like Fokker, pull up in a beam, too much, too clean, young taller. Aye, don't foster, serious and daughter. A big time player, crib too big and ganja. I went flexer, Tina said gym, too hot like a heater. My neck done froze like winter. Don't bet it on me, liquor, Trace on me, picture. MJ on the shit, thriller, funny vibes every night. Enter, nang talagat, poster, style like Fokker, pull up in a beam, too much to clean and taller. Aye, don't foster, serious and daughter. A big time player. DJ McJordan in the mix. Jumping at the formation, India rotation. I don't play no games. Our hustle is not too famous. Still a jazz foundation, bad division location. When I was younger, Nigeria chini ya waba, Salamanda michinaweza, imenyaka baka the bumper. When I was younger, Nigeria chini ya waba, Salamanda michinaweza, imenyaka baka the bumper. Oble, Azanga. Hey, how is it? Yeah,
Definition obule kubo mo wale ko ma tule face atata lórí baba sha ọmọ tó wọ pátá ológun àmì ló tún papa ẹjọ́ la fóbìnrin tó bá jẹ́ bá Ruta Gasifo come in one time Libe kitamba juju Libe kitamba juju 1, 2, DJ bring it from the top corner. 1 time, 2 time. Are you ready? Libe Mugwera Chimele. Are you ready? 1 time. Look at you. 1 time. Are you ready? 1, 2. Bounce it. Energy. 1, 2, Kira kamandro ati hau. Trisio mwana zikira. Ati 1 kamata. Gasifu weko. Mukwe mnanipatia nini? Nikio gofi happy pisolo no ria hana juere. Dekio yo mode. How are you doing? Fiti kwa hana there. Kwa hiyo mwana Thunder family, how are you doing? Munaona naweza weka chini. I'm not like that. I'm very flexible. Wona ati nyanza weka hiki tuju. Kari kio mode kadere. Kanela utioride. By the way, na mjuange mimi ni mzee, kunirukarukisha hapa muache. Tafadhali, mnasikia? Wanu wapeleka Seattle. Karibu sana mradi wa Inoro TV. Uratuthikiria kwa kumushi kuri wa Inoro FM. Good evening, how are you doing? Toka shokia gatho cia mwanya muno makiria. Ni Friday gitoka ni tukoto gigukenia. Nginya ciri hada wega thaa mugwanja na ndeka ciga no na uguo. Gatho cia mwanya kuri matonyitire kuri wa Inoro FM. So you either faith ndramenya omothe ni ukinyete already. Wajiro dagotiga ku na muritagwo Jeff Monga. Karibu sana thini wa studio B ya Mugithi ya Inoro TV. Jetagwo Joy wa Masharia. Nani hatiri gaja jitago DJ Mark George Msapere. Nani? Mwingine. Fanya nivo. Wewe. Nawe idreki kia guogeru mai. Wacha nionyeshe tena. Nye jitago DJ Mark George Msapere. Nani? Mwingine unafanya hivi. Alafu kwanza nini kwanza? Kwanza hivyo alafu. Haya rudia sasa mara ya mwisho. Jitago DJ Mark George Msapere. Nani mwingine? Wewe. Kuna jamaa amejiuma. Karibu sana mode tuena aini anguvu tena sana. Na of course band ito iko ready tena sana. Ken ndirona we had a drama ine wacha nisikie kama marefa iko fiti leo. Tena sana Ken kadarama. Hey. Pipi solo. Oh, Pipi solo. Sio au metakeno kavati. Kana baadhi ya kiroko. Tani. Mama wa. Au utida maudu maigi tu dago wa. Kiki akoni kila menjire kuga wa. Wote tusikie band ya Inoro TV imetutayarishia nini siku ya leo. Dami nyamatia kaka kido na to dance hapa na Thunder family. Thunder's family. Oh, Thunders. Didi magego Thunder's family. Cheza hiyo kitu band yetu.
Utawezana hiyo? Hakuna. Utawezana. Nimeona. Okay. Lakini before nicheze. 1 2 3 kamata. Kamwira ni thakite yakwa ndĩrenda tũthake niĩ nawe. Wewe ready? Kuthaka. Bandi nawe. We ready? Haya, twende, tuanzie Ken. Tuona no gũcinda na ndũngĩthaka ũiguane. Wacha tusikie DJ Mark Jones sasa. Mark Jones. What's up, better? Bandi yetu acha, bandi yetu. Tago copyright. Kama sinamaliza kurasa kukusifia matusi naiona basata wa Anza kutoka juu. Hey. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Twende band. Zima hiyo kitu yako. Hiyo sasa ni band ya Inoro TV. Twende Mark George. Twende. Twende band. Wacha sasa niweke yangu. Haya. Wacha sasa niweke yangu. Ikira yako. Wacha sasa niweke yangu. Kabla sijamaliza kurasa kukusifia. Niwe kama mtoka une karego. Niwe karego. Karari raga view. Endi. Wewe ujui yanko Kenya kana kucheka kama hakana vest, hakana t-shirt. Hamukajui? Nemo asa mutikoi. Hamukajui haka mtu. Kale kana kucheka kudansa hapo kakiwa kalevi Kenya hakana t-shirt. Na tadhakaru bora udhakaru wewe nyinyi nereni. Todo DJ. Kokago. Katari na t-shirt. Akoge kale uhigo ciothe. Aikara thio. Katagwate ka Tanzania. Kaina gatage konyore. Haya. Sofia. Duro kama ndo kau. Katare vest, katare kinya t-shirt. Kau. Dada chorus. Ya kareu. Baba. Raisi wa baba. Pesa yangu ni zangu mimi raisi wa baba. Baba. Raisi wa baba. Pesa yangu ni zangu mimi raisi wa baba. Mwisho mutire muona kama undu kau. Akaudi ndakona. Tatika ni guthi kwirorera. Mutire kare gakoro na higo cithe gakore kare utagikonyore. No gikonyore wa Inoro FM. Joy. Eke ndika zoom. Ikonyoro niwe Joy. Joy. No ndika zoom nigetha riri. No ikamena mutire muona kama undu gaka. Gaka. Amujawa yona ako kamutu. Audi ndakona. Ona na grera kule Facebook, acha niingie Facebook live. Hata wao wanasema wamekaona. Gakoragwo gwe na higo ciothe gakogeka riu. Na gikonyore ni akwa ndagethe. Nigetha mainanagie nako. Kau gakogeka riu 24/7. Na gakoragwo ke handu nduthine. Handu no riu urio muica itaga ri. Niwe muru gukira nginya andu ari angi othe. Amwiraga,
Ako hau thutha wake. Are you ready? Nigo kerorera. Are you ready? I'm very ready. Alafu ndio gekonyore atuangalilie kule Inoro FM kama Kabisa. tuko live. Kule Facebook, YouTube ndana atuambie kama tumeingia live. Mazee. Na tugo wika. No we go menya din tukoragwo view sasa. View sasa VIUSASA. Ugathi haria thimu-ine yaku, haria Play Store kana App Store uka download. Twi live how view sasa. Kuna mwana wa view sasa. No ndumwegane ati no nginya wabe uigire. Thini wa Google Play Store. Kana thini wa App Store. O download view sasa. Nigetha wirore umuthi gwatinda gukihanika atia. Kuria Inoro TV. Ividi cia muthenya wa umuthi. Nigetha wirorere nginya games gwatinda atia bara ni kuhingita kwaja umuthi ni mahingiriirie thikarodi. Ukamenya gwatinda atia. Nginya mohoro maria wendete muno gukorwo kimaika atia. Ukimathikiriria kidogo tu tuchangamuke dakika moja. Halafu tena na mimi nikuwe nazungumza na Gordon ndio tuingie live na ngurehere kairitu gathaka muno. But in the meantime band yetu chezeni kidogo tu hivi. Kidogo tu. Power naishi wa power. Ndio tu. Mimi nionyeshe move sasa. Kama mimi sasa. Hapo nenda hipster. Hebu kiweka. Inoro TV we are atuthikiria gwaku mucie umuthe twina iritu gathaka muno makiria getagwo Karo wakore mwene wa Gatanga muthe ndona andu agatanga ningi muno makiria nginya Tony umuthe nitwamurehera mundu wakwa o Gatanga ntuigwe kana ni akumuthakira wega kana iguthaka na kinoni noho na of course twina Kamwaska Junior guria hihi nuranyenda nikunyona mutanyonaga guria hihi nuranyenda itana tuka modfea kama unataka wituo tabiria na Karo si ndio nani anafanya hiyo kazi leo jamaa anachangamkanga akisikia anaendea msanii akisikia mdenge kwanza mdenge wajene ni mdenge mdenge timo hisi mrembo haya wacha aniende mdenge Karo wa Gatanga mugira imuriere mwendani ni atia unake rajira atia kwani ni peke yake endeni nyi wote basi muleteni hapa ehera Karo bakora mwana wa Gatanga tumsikie mlete in style ndio tuone vile mambo itakuwa siku ya leo na rikane tukiri live wega muno makiria na tuwa kai kamera uranyona kana na wakarede gai sokia yo yuma hau no aruta no aruta kamera orenda kona kamera ayayayayayayaya nari dageje ko nari na yeye hakia nani gai kone tare wakarede na kitu hipster ni mzuri ate tare keso kiho kamera turete Karo kaya gethieko na inyue gai mutingenda ngisa cameraman abe sokia ukiada no sio motocio niriku dancer we wa family we butoka hapo kai ne makirehe Karo ndagetika gusai nileteni Karo wa Gatanga leta yeye leta yeye Karo wa Gatanga twende sana mama karibu sana chapa wanyavira siamno inya koroga
I'm telling you, Karo, Agatanga, all the way from Agatanga, Moranga County, Toto Yenu, Aka Huku. Jambo wako wanyadhira, madhuri wa mai. Honda unyango enda switi, morombi na ngoe moe. Viria eno itumora tame ida tuikyo ituiduere. Hando ayoro na ngoko, matente meshia. Netoshia shiti na switi yo inge matona baba. Weniwe tata yako, maru wako mwedoa. Hashangire mwinge wa galagu ikeno shiako nawe wiki. Weniwe tata yako, maru wako mwedoa. Hashangire mwinge wa galagu ikeno shiako nawe wiki. Yana vingo gena kuona sana Tijoy, wewe ndio una. Mimi sio mimi naimba. Wewe Karo Agatanga na kona backup artist
Shamara. Wendo ni orugari. Uingiraga ngoro. Wokera. Onwakayo mwiri ole ni koimatini. Nyawiri aga ambea. Yoge kangoko. Sha. Yote ni andina yoyo wendo no yongi nyotora. Tahutia njoero. Hutia. Tahutia kireru. Hutia. Tahutia nzereke mwenye ndivyo koimatini. Nakuona sana na Wairimu David Shegebore, nakuona Steven Motumbu, Luce Maina, nakuona tena sana na Uli Wanjiro, Benson, nakuona Fani ya Machungu Culture Girl, nakuona sana Steven Motumbu, Golden Mosh, nakuona tena sana. Wene wenyo onaga Nakamega tengera Kari oni wendo tato Inako imagine Wene wenyo onaga Nakamega tengera Wokera. Kari oni wendo tato Inako imagine Yawere aga ambea Yoge kare angoko Yote ni andina yoya Endo no yongi nyotora Tahutia njoero Hutia. Tahutia kireru Tahutia ndereke mwenye ndivyo koimatini. Cheza, cheza, cheza. Hey, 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 hey. Cheza, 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 cheza. Come on. Hey, hey. Wabangale. Hey, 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 hey. Kare kikiruondo na kautia Maeni ya wambio kore Sha. Ndamenya tetongetigana Tena nile koshi moreo Wanza nile ngiumira iraine Ngasuka vitenzi ya koyo Tukengo yere tunga tora ni yesu tuye Yetagwa karonga gatanga. Twende. Nendo iwe ngando munyeni Waiye tara ngona maki Ule ngoma na ngoro yone Hoshi wange koro kuingerete Sha. Kana gatonyere na siari yakuwe Kona tiwe gato ikarni Watu meni endero temu oyore Angai. Sha. Sha. Wokera. Nendo iye motumia wangu itoe Wetira ndikage mudu Ate. Nendo iye motumia wangu itoe Wetira ndikage mudu Morogi. Nendo iye motumia wangu itoe Wetira ndikage mudu Mchawi. Shararaga gethie na tuko Honda imekakaga cia koimbonia Nano agikoro thiete kwenyue Tonware kanua thumu mororo Ona ndamenyo gwatoko yumbe mweri Twende sana. Twende sana mama. Okay. Twende sana. Rrra. Hana mosene hai sutie Omarire njaro ndo kama nikereri Hana mosene hai sutie Omarire njaro
Nakuona sana. Ni kama Tony ni single. Cheza mama. Hapo Meshuki Junior. Dere wala kaina kuona tena sana. Na kuona tena sana Agnes Getao. Mwana wa Facebook live tunaingia, lakini tuko YouTube live ya Inono FM. Watu wengi sana wamejoin. Tanga is a great performer, dancers wameweza, backup singer wakaro wako. Meshuki jini na kuona tena sana. Willow Show iko poa, karo wako poa. Joseph Wawera na kuona tena sana Meshuki Junior. Leo nimerafuka, wananirafusha tu. Kuona Melissa Mbwekse, asante. Beri waka kaina kuona tena sana. Joy mara ya mwisho, pianist ni single, ako single. Christine Wawera na kuona sana. Kaiwe shirini ya tia wetu atigana. Nando kendo manire ugeni oke. Hore vimokano tume barowai. Hando wango kamora tau janore. Matatoshi ya huitoto ndo ibira gate.
Tuanze ku dance, dance, dance. Check it out, check it out, check it back about this, check it.
ya siangima Tatia nani yange nikihogora No nani wafunya kaino kangerera Hey woi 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 kendo Hey ne monya ni Wena atena ndonga kengeta tangoko Stanisha china kuona tena sana mama Shari hapo hapo. Cheza. Okay, on. wanasema huyo dem ni mrembo. Ajua leo mnioni
Cheza mama. Rose Moiga inakuona Johnson Kenya Chui. Johnson Wanjiko. No, Sugar daddy, say I tire no quiero no. Toca nina. No coya tuña ña top, no coya tu. No coya tuña, no coya tu. No coya tuña ña toku. Tano ne tamo sasano, ano que llora que no coya que se quiere anda que ya co. Mire tu tío con él si I tire no quiero no. No quiero. I'm telling you. Shamara. Sana toto yenu iko ndani ya nyumba Inooro TV, Inooro FM. Good evening. Dakika 10 goko ni kwa Inooro TV, Inooro FM. Twende sana.
dia pipi solo le we dia pipi solo no namba ya pita ire mane olire na olire na wana nduzi no namba ya pita okera kana mogia pia kamodo kare niko gakoge sigo huko akagea tani wange na rene modo ukogea we okay sure okay Nakuona sana Phyllis Ngwiri, nakuona sana Smart Girl Trend, Esther Du nakuona sana, Taweki Joki nakuona, Simon Kim Hani wa YouTube, Mardama nakuona tena sana. Nakuina ngokoro yega, nene ni oroni ane kwenga tandona ya media ememe de tawanju, doloro imangwire ro isama, renda ngora ro menyaro tienda ngakonyere ro imundo toiro ati, la vikeri yakero, ngabuto kwenga ya orete ondina kaingira. Honini wanorera hotire iteka yodongo koringa neno ya sono enginyori tetandani angai Resia chini atire iveronde iganya bambe tone Beutine na yoleta mingi mingi ya moshi matio ene wagi malire yo anangwa sengwe Resia chini kwa chini atire iveronde na iganya bambe tone ende na igwa tengiombo Beutine na yoleta mingi mingi ya moshi matio ene wagi malire yo anangwa sengwe Alegeri yokero Mabuto kwenga ya orete onina kaingira yambotiga mwezi Onini ni wanorera Watiri iteka yodongo koringa neno ya sogoi Kari ayo Nani alisema ati wasichana wa Murima hawawezi? Ona tu, ona tu, ona tu. Cheza, cheza. Kendi Wadarama, concentrate, concentrate, concentrate. Kendi. Kendi Wadarama. Sha, sha, sha. No more sound. Ni nengwe nete Tiga konda tindaoni we Tondo na ia Hoi na moyoko Wago gatania nawe Wei oi moedo Sitinde mona agu Wai neno ngete Ngine ngweterera Wei oi moedo Sitinde mona agu Wai neno ngete Ngine ngweterera Caro, changa. Caro Neroino que gonzoga toño. Ada malaria kana ne Caro, le mare aga que gonzoga toño. Siti mwendo wako Tinga konde kera Wasi wasinga aroine Sandondo na ia Hoina moyoko Wago gatania nae Siti mwendo wako Tinga konde kera Wasi wasinga aroine Sando nende na igua Ninge nende rona Ninde nanga jangoroine Wei wei mo
Nipigie Ken na maji ya kunywa. Ai. Sexy baby yako, singa konde kera, wasiwa singa oroine. Tono nende raigua, ninge nende rona, nende nakadanga oroine. Wai wai moero, sexy nengo no omu, wai nenga ete, nene waterela. Wai wai moero, sexy nengo no omu, wai nenga ete, nene waterela. Kamera unaambiwa zoom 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 Corona backup. Wanasema wataki kuniona. Yaani leo mtaki kuniona mimi sawa. Shazam. Watu wanauliza Mark George alienda alipotelea ngori. Nakuona sana George Ethiopia, Rian Magikimba, nakuona sana Johnny Kamau, nakuona sana modo wetako tura Mike Joki Rosi Jenga Ivano Costa. Kendo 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 Taita Zimaina Mwangi Kare Wangatanga. I taught this girl in Kemandi High School. Aro Aba Mwira Kemandi. Maripo is watching. Teacher is watching. Charity, I love you too.
ndongera rotari unge ndona yane kenja mana ya ni kware ni ona ni kweyorere ni mari mane moru wandeki na kana kono getogata ni mari mane moru wandeki ni wakumo shino getogata. Very, very powerful voice. Maxi Ngoge unasema we embrace the high point. Congrats Ngoge from Sedelosh. Ama kwangu kuna kuruba hate. Thank you. Shamara Wapera dakika kama 5 hivi tukimaliza malizia au kumbuke na kuletea kamwasi kazuri after dakika kitu 5 ni enarotino kia ine kia ngoko iyo aliandoka ni toingeitha lini muyiro kiri onda yenya iyo ngikorane ni ogekemberia mwendo kirira iyo kimera nayo ati hakora ire kendo hako iyo kimera nayo ati hakora ire kendo hako akijazi ya dawa gore ayo dakika 5 ayo kaga tamogwe sha sha ni enarotino kia ine kia ngoko iyo aliandoka ni toingeitha lini muyiro kiri ona yenya iyo ngikorane ni ogekemberia switi okirira iyo kimera nayo mati hakora ire kendo hako iyo kimera nayo mati hakora ire kendo hako iyo mona wana kori wati osio no twendanire iyo mona mbui wana kori wati osio no twendanire Endapo na Jogu Mr. Elephant mwenyewe. Etago karo wagataka. Aro wagataka. Aya. Wanzerete kanyuma sene numo ninzokete genumo nandi kone nerero kanyuma sene ngataga nandangwatea karangware moge koyo nandangwatea karangware moge koyo Sitimbesto zenori olenda switi sitimbesto zenori olenda switi sitimbesto zenori olenda switi Magdalena Jerry Joshua Haley na kona ile kamano Mama ndo itago Jogu Haya Magdalena Jerry wewe 1 2 3 kamata Kugaragia kuina toyo wenda kuina nao hasa kugaragia kuina take oyo kana oyo dona gutiri mundu urenda maraje toa yo takataka hapo no siwa kurumo tabaka andu ni oru mako inatia toa yo takataka wanataka waone karo na backup ona ni tiri nyuma ni ndona haria tiri nyinire so yo kuinagira haria ni akiri tiri njoke thutha kai tiri ngerie jikare hau udamenya reke uke ona wewe wirwo uguo ngwiragwo Mark George toinirwo wega muno muthikari tugathaka muno makiria getagwo karo gagatanga araigwa rakaina wega muno na kama na backup utarenda wana reke ngwire you have a friend huyu anakoma na wewe na ngori kama kitu huyo uko nake arauga reke ngwire niko cithie
Hako dance. Akaroni ukwehukuraga na thutha. Ako ineira ulipwe. Usikubali. Unaitwa nani? Witagwo atia? Joy Max Rena. Joy. Aya. Ine atia. Kio thakame ciragigucania. Ona kwanyu no gataga. Asa wito ni Nyeri. Inaga karaoke Kiambu. Oh, Kiambu. Yes. No inago nawe? Yes. Tahutia kamwe tu. No de muinire rwakwa. Ina, ona tiri na thina. Aru ni sawa. Kibugo kimwe. Na nginya nda maikire meindi. Era karo nyite no. Eno heno ndwe. Yathoire rwake toigwe. Dona ni wega tusemanie twarererie ninogetio ni thimu ciaku ni wega tonane koro njoroge ni waku ndiregete no kiugo gia pato menyonanie njoroge ni wakwa tiga kuragira thimu njerinie ukenjoria cia murume gwatangoragwo cibu koro ni kwendire na kinyenda niguo wega tigo karenjerio ya nuthu na nie njoere ngi kai kai tukoriwa atia ni gotua ifu kwira mugane no kamoria kana wene cibu aya ndwanyiria gatie ona nini winaga Kiambu. Yes, nyinagira Kiambu. Oh. Yes. I know you. Yes. I know you. Riu ni nda kumenya. Tama kandigo kumenyete. Riu ni nda kumenya. Etiguo. Hindi reina nigo ndaigua thauti yake. Riu no thauti ici cimenyana go kuraiko kire-ini. Ni ndamemenya riu thauti at least aizie. Na ndio supportete Karo higa muno by the way. Warore arwimbo Karo reke ngwire no iguaga kamuri kau ngomonagia haga Tanzania kakaiguaga hena kangea kwa thutha wake kaugaga yo nakio ruga kwira kwake dance yo oi friendship ino yahana oguo oi wake ina na thutha mwana dancer twiria ona ituma ikarethi tondu gutire wira umuthi mebati kuruta Karo ukwenda kugeithia no kageithia mami mojiari tago Susan Gatweri na my sister na kana gakwa nyendete muno getagwo Liam gatumire ngeithi nyingi muno. Wow, thank you. Yes. Asante. Karo, we nani ukwenda maiki ino? Ni ndi sawa. Ukwenda kugeithia Karo na thank you muno ndu wa gwita no getikira guka. Thank you so much. Ndi mukeno. Thank you. Na ndirarekereria rwimbo very soon. Oh. Yes. Ru tweterere kana no tuhutia. Hutia. Umuthi ni muthenya ungi twacemanite harĩirie wambia kũhe mataro na ndũĩ rũgano rwakwa tiga kũhe mataro ma wendo kana kĩhiko ũrĩa nyonetio nĩ wendo no niĩ nyiki njũĩ tiga kũhe mataro ma wendo kana kĩhiko ũrĩa nyonetio nĩ wendo no niĩ nyiki njũĩ ndakwĩra njũĩ ona niĩ mũndũ ndakanahe mataro ma kĩhiko Maria manyonetie niĩ no niĩ njũĩ twenda ina rĩngĩ tiga kũhe mataro ma wendo kana kĩhiko marĩa nyonetio nĩ wendo no niĩ nyiki njũĩ mũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ twacemanĩte harĩ wambia kũhe cia wendo na ndũĩ rũgano rwakwa tiga kũhe mataro ma wendo kana kĩhiko ũrĩa nyonetio nĩ wendo no niĩ nyiki ona niĩ ndũkahe mataro ma kĩhiko ũrĩa nyonetio nĩ tiga kũhe mataro ma wendo kana kĩhiko ũrĩa nyonetio nĩ wendo no niĩ nyiki ndũkanjĩra ona rĩrĩa warĩ waika wangora na mambĩci ando niĩ ngĩkenera reke tu niĩ ndĩkenere tiga kũhe mataro ma wendo kana kĩhiko ũrĩa nyonetio nĩ wendo no niĩ nyiki kaĩ wonetio maũndũ maingĩ kana ndiaragia mũno ona ithuĩ tũkĩonio na inyuĩ no mũronio maũndũ geithia andũ erĩ atatũ Karo. Wow, niĩ ngwamba ngeithie my mom ekũrĩa mwena wa Gatanga na my shush nyendete mũno. Mamu anyitagwo nyina wao? Mami twetagwo nyina gaka ini nikio onake akwenda etagwo nyina wa Wamuya. Nyina wa Wamuya na cucu wanyu? Cucu twetagwo Wamuya. Nice. Na niĩ njĩtagwo ũguo. Wamuya. Yes. Tiga gũtheka. Wamuya tirĩtwa rĩũru. Na ngeithie tũirĩtu twakwa I'm a mother of two. Whoa. Nĩkũ maintain ground ti kwega. Twana twĩrĩ. Wow. Two kids. You look nice. Zana and Gianna. They are my husband. Oh, they are your husband? They are my husband. Oh. Yes. Oh. Nĩo manjũragia huko. Unakuja saa ngapi? Yes. Ni nani ũguo nũngarĩte? Ndiriona kamwe ũguo. Ate? Niĩ ndĩgacucu.com. Ndũragio? No. Gakwa nĩ niĩ njathanaga.
magaithike muno makiria ona mario kuria mucii usalimike tena sana. Hena mundu igwa watiganiga na turehe Kamwas Kajuni. Ningugeithia mashabiki makwa mothe maria me mwena wa Amerika. Wow. We na mashabiki mwena wa Amerika. Seattle. Goteria Seattle. Joke ngeithie muthuri unisupportete na njira nene muno. Okay. Wa Harrier Top Ride Motors. Thank you. Ni murata wako muno. Asante. Yes. Thank you Karo Gataga. Wana wathio tugeithanirie na Dreda when we TV host, when we host wa Mugithi. Dreda tutwe we udehere Kamwaska Junior na Kamwaska Junior arehagwo ni twiritu twa Thunder Family. Thunder's Family ni dancers aitu. Riu no nginya umere wega nigetha mamurehe wega kidancagi aroka arathakira ni pipi solo no problem. Na umenya mumurehe na karibu kada inotia. Golia hi no tagabio gabie twambe tuke practice. Thaka pipi solo nikiworotanirio. Golia hi no ati ndiramwira thaka atira we nani ona ta pipi solo ajira we. Golia hi no ranyenda. Eko Noria hihi nura nyenda Nekonyona mutanyonaga Koria hihi nura nyenda Itanatika mufea. Okay, murehe na karuba tondu gau ni karitu kau no ufundithirio pipiso guthaka. Twende sana nilete yeye mama. Lete yeye. Nikuota kumurehe? Nigugeria. Tageria tuone. Reke twambe birugamio uguo tuigue Karo kana ekuota. Tondu ni ndaigua nginya twina mundu hostaga karaoke ni aguguteithia wona wale motageria kumurehe tuone. Nitoko Gugu Kamwaska Junior. Kamwaska Junior niwe oguka on stage. Wow. After Karo Gataga. Thank you. Yes. Asante. Tuire tu abai mugerere Karo Gataga. Abai mugerere Karo Gataga. Joy, tageria gwita Kamwaska Junior. Tuna muini mweru. Kana ni mweru kana ni mukuru? Ni mukuru pia. Ni mukuru huyo. Ni kamwere kanini? Yes. Karibu sana Kamwas. Wow. Nitoko Gugu. We nitoko Gugu. Eni ramia no dunya wira we. Tageria rigi. Ukageria niki. Kaiduka na reke andware ni ndakuhoya mwathani tondu ni umenyaga thu ciakwa ni nyingi muno. Tutaru mwathani no ukorwo mwiritu ahota kuigua uguo agakorwo ni ndiria ngaturwo ni kiungo. No we ni ndigienda ithiru amen. We. Muite mama muite. Karibu sana Kamwaska Junior. Tutikimuhurire makofi akiingira mheshimiwa mkubwa. Nana rwimbo rweru ruraria tare ruru neru. Neru ruraria taici. Thank you. Karibu sana Kamwaska Junior. Wow. Ndio itwa gita karibu. Twende. Asante. Nilete ndio thank you so much. Thank you. Wacha niwapeleke wao tani wapeleke wacha. Twende. Kamwaska Junior ndani ya nyumba. Twende. Yatago Kamwaska Junior. Ona we kuma korea gwito geshagi. Korea mwena wa Kanyenyaine. Watu wakangema wapi no. Kamwas. Hey we. Kamwasi rogama ari we no oraria gwito geshagi. Kama andu makuone. Uraigua ati amani ukiria gwito geshagi. Kiguire. Areria sibo itu. Kiguire sibo. We wahandaga we. Ni uranyona? Sibo nona. Ni uranyona? Tariria sibo Kanyenyaine. Kanyenyaine sibo. Jai dia ndengeretie ma. Ndagite gathoko na hau. Etagwo atia. Etagwo atia sibo. Danieli. Etagwo Danieli. Agotangagiria ki? Ndarege. Gati ni kurega cukuru. No ni mathina. Ni mathina ngaiga gathoko. Okay, yake munyoraga thoko na gioka akinyita no ni amenete no ni agicokiria agikate akinyenda akiona ndirike mwana kio yes karibu sana huko Inoro TV. Thank you very much DJ Mark George. Karibu sana Kamwas. Ngiyo by the way ndiye da semani na sifu tesifu ona dio le mahana lakini unajua Kamwas huyu amelelewa tao huyu ni wothiru ha kindu kiria ndiuria ni atiriri ndu sifu kitabu kiria nyona akia kena ku Dake meririe. Uwe doa ni mahua meka. Kani utarajuria iko shape. Sitago kamera na go zoom na doa makanyeda. Kule mucie ni huru. Ayona ndatarira kitambi.
Hakuna. Uwe ni mahua. Uwe ndo ni mahua fiva mondo. Akijoji huhia. Utidoke hiyo. Sasa wewe acha kuharibu bana. Pumua nje bwana. Unaweza shikilia hewa alafu hapa tuanze kushtakiwa kwa mahakama. Najua mimi siwezi simama kwa pale kwa bao. Twende sana kama once. Karibu. Goria hihi no ranyenda. Nikonya na mutsa nyonaga. Joria rege no ranyenda. Itana tuka movea. Ye goria hihi no ranyenda. Nikonya na mutsa nyonaga. Joria rege no ranyenda. Itana tuka movea. Nekamos. Kajuni. Ora kwenda. Mwana yo hito nione modo. Yeah. Dance, come on, dance. Check it out. Oko inokana kabwa mode hao. Yewa doyo nikimenyano. Kitanga purira thoko. Dorete na kinyingona. Dwaranga rutira thoko. Wedoyo nikimenyano. Kitanga purira thoko. Dorete na kinyingona. Dwaranga rutira thoko. Oye hiyo no nyenda. Nikonya na mota nyonaga. Ye toria rege no nyenda. Kitana tukamuvea. Ekamos. Eka Junior. Wawito. Hey. Hey. Take it to the dance family. Neiyetia riri kutekire. Gutunyo nyama ya kwendu. Wira no kurorera riangi. Yugaga congratulation. Neiyetia riri kutekire. Gutunyo nyama ya kwendu. Wira no kurorera riangi. Yugaga congratulation. Kuria ino ranyenda. Nikonya na muta nyonaga. Yeturia rigi no ranyenda. Itana tuka movea. Raisa Junior na kuona tuwameki joy na kuona tena sana. Rosi Jenga unasema nikupatie kamos. Esta duere kamos negako. Pigo piora ka mwana we. Tireria ndari norimu. Undu nyoki nigi maraga. Tireria ndari mugacu. Nagacukire makimaka. Tireria ndari norimu. Undu nyoki nigi maraga. Tireria ndari mugacu. Nagacukire makimaka. Kuria hino ranyenda. Nikonya na muta nyonaga. Yeturia rigi no ranyenda. Itana tuka movea. Kuria hino ranyenda. Nikonya na muta nyonaga. Yeturia rigi no ranyenda. Itana tuka movea. Ora kwenda mwana yetu. Omode kamos. Tireria ndari norimu. Undu nyoki nigi maraga. Tireria ndari mugacu. Nagacukire makuma. Tireria ndari norimu. Undu nyoki nigi maraga. Tireria ndari mugacu. Nagacukire makimaka. Kuria hino ranyenda. Nikonya na muta nyonaga. Yeturia rigi no ranyenda. Itana tuka movea. Kuria hino ranyenda. Nikonya na muta nyonaga. Yeturia rigi no ranyenda. Yui kwihindi goka. Muturire-ini uyu uikare thĩ wĩthũe mũtwe ũnjĩcirie. Ĩnĩ iroto cia ngoma kana ria rĩtĩ mwĩro wa ngoro to nginya nginyanĩre. Nĩ maingĩ mega mũno na nginya maritũ twahĩtũkĩire ithuerĩ tũtũmanĩrĩirie. Kuvumba kuvumbuo Sioko madaingia Gizino fantasy Wero de design Menore wakumire Ena na udige Wagira matha Guno kiopoka taigo Wokera Mianyera wanirie Ni athi ingithirio Na ndoiga goka Ikio ni mundu ina ia Evantika Ratika na kuona Felista Motua Gaspar J na kuona sana Joy na wanga hiyo neno vya subukia nimesalimika sana David Kiari wa subukia Waita wawa Goi Julia Walaya Wajira mabaneo Wale nayo mbele ya kuagithetia Thayo na gũthambithia Yenda kuimagini Thutha wa kũndiga wahikirio No we kũrweria mataĩko
tumara tamajira ni wa andeire weta tunyana ro izo ni ngipeti ni dia gutuire ira no ni da githomire neri atomire wejo irotige dageire mathagu no kibukata igo ebenso tari neri waririe ni athingithirio na ndoiga goka ikio ni mundu ina Shamora nakuona sana Mam Junior Ferista Motua, nakuona sana Frediza Vibes Agnes Mudike MC Youngster, nakuona Johnny Wood watumire nyanare nituve erija tama mbere ndaganda mauti nyuma ikiyithe moiki kona nanda midio igona tangotera ndero nireja wale kio taikara no ni uria watigire na ndire ta asensia ruoro ria rwangoro igire wandiga ndire ikenda kũrĩigua na ndikenda rĩno rĩa watũmire wenjoi ũndige wagĩire mathagu no kĩũmbũka ta igo ebezo tarĩ mĩeri ĩrĩa waririe athingithirio na ndoiga goka ikio ni mundu ina ĩa arĩmi ũrakĩra nakuona sana Steve Kajeri Deno Kalesi, nakuona sana, nakuona Karo Mwansa, asante watomie nyarare gĩtũthe erina tama mbere tanda mauti nyuma ikĩgio nĩ mũiki mbona nanda mĩndũ ĩngona tangũtũra ndĩro nirĩ nja ruo rũrĩa rwa ngoro ndaiguire wandiga ndirĩ ndĩ ingĩenda kũrũigua na ndingĩenda Mangai thĩna ũrĩa watũmire Elena ũndige wagĩire mathagu na kĩũmbũka ta igogo Nyagĩra wandirie athingithirio na ndoiga goka ikio nĩ mũndũ Leta Hundi TV ni aje John, salimiana sana Roni Nyokabi na kuona sana, David Babu na kuona sana, Joeli Kariuki Wanyere wawa ya na kuona sana, Saimbo Wakiri ya ine Monica Monska Junior ni brother ya Samido Igakogera githa kando gathe tunemidio Ukatusemanie na ungeithie ni ndakwendete Igakũigua thoni ũndũ no ũtuĩrĩire cira na ũrĩa gwatuka we no ĩtiguo gũtukana Angai Igakũinama rĩu tita rĩrĩa ndakwendaga rwa gwĩtũtha rũtire ruo mwarĩ nyita kiugo ndakwendete itegwĩtigĩrio nawe nĩyo ũguo ũkĩndigota ete no tithio kehinge kuongĩ nowe wandigire tama aya tũmire itiakaũke magũrũ nowe wandigire wendaga ũkinyĩre nyanya kairĩtu ũgĩtenya Etagwo Kamonska Junior Ani Wanjiro wa Moirore ni aje una complain ZDK na kuona sana Dani DUT Dorsi Chenga Spears Ũthaka waku nĩguo atũmĩte niĩ ngarita ndona gore mwega gũkĩra irio ciaka yoneki gĩakwa gĩkĩhinga rĩrĩa wanjĩrire atĩ tũraga wĩrire iria gwĩtanagio na niĩ ũthaka waku nĩguo atũmĩte niĩ ngarita ndona gore mwega nginyagia gũkĩra irio ciaka yoneki gĩakwa gĩkĩhinga rĩrĩa wanjĩrire atuturaga wĩrire iria gwĩtanagio na niĩ nowe wandigire tama aya tũmire itiakaũke magũrũ nowe wandigire wendaga ũkinyĩra nyanya kairĩtu ũgĩtenya Nakuona sana David Keri wasubukia mwenyere wawa ya Pariza Morage Ronde Nyokabi Joy ni aje kuna waka moto Mam Junior ni aje Jaji Tontie Botera Daniel Gatono Aquatotie Etera
thiĩ kana nĩ ũgũthiĩ kwĩwe wako ũnjĩkagĩrĩ na mĩbutonyo nĩyo ĩ mwega no kĩmenyaga wega we wĩ mami mũnini nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani. Ephraim Njigi salimika sana baita wa Goidevi wa Germany wagare wa mwalimu nakakeni ekene geke nane no kanũinĩ ĩkũhe kiciko tangĩconokera kiuga kayo takĩigua thonyo kĩnjĩra nĩ ũnyenda no kĩmenyaga wega we wĩithaga rĩa baba nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani. Wadaro wakwa Mathore na kuona sana Matthew Mwangi Scott John Eleni Sophie wa GNM Collection Rairo Jora Mwage kama Froshi na kuona sana kama wage Dhuraiva Ndaba Uranjera weitha baba tuthiĩ Mombasa tũkare maica na mbeca icio tũirie mũhiaga tũgĩtania we wathiĩ kwa nyuni ĩgũthiĩ kũ kana nĩ ngore baba njetereire na rwanja nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani. DJ Serious na kuona sana ati mimi nimesema ni saa 3 mimi yani radhika ũkĩona yetu moko gũcera okera baba nĩ ndatuire gathũnũ gakwa kĩng'oero maitĩ tarĩ kuo ithaga na kuburi akui ũkahinga cabi maitũ kwarĩria no mĩtheko nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani nowe sumu nowe ũyũrĩ mũthigani. Yataloka Mwanska Junior ndani ya Inooro TV Inooro FM. Good morning akuona sana Shane Mwangi, thank you MC Youngster Kachuyu Rone Nyokabi ajerire eneo agiana andao yekeme enyadire kendo eanyoka akwe mami wito ngemwira ajerire nitwendia ng'ombe nitondo nĩkũrehe rũirithathi nitondo nĩkũrehe rũirithathi miguaga atĩa wamboi ũgĩtwara ananake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire tasha na nĩkĩo ũraina nyĩmbo cia kũhati break woguo kamũndũ gaga kĩgũrana atĩ na tauro onagapo atina mũnyonyi akĩona amaende aitũ gũcĩrĩ githĩ nĩ ũkanyonia kĩsanga wamũi githĩ nĩ ũkanyonia kĩsanga iguaga atĩa ambũi ũgĩtwara ananake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana amenya atĩ nĩ mwandunyire tasha. My favorite song kau Shambara aga mwena ũyũ nĩ mwega mwena ũyũ ndĩronekana kidogo rĩrĩa ndaiguire nĩ watwarwo atanatingĩ ategithi akinyanda akorire ndeto irĩthi ndũgĩrirwo nĩ mwanake ũngĩ tũnatĩngĩana kũu thibitarĩ wawainaina menya nĩ wandeithirie mbaũ mĩiguaga atĩa wambũi mĩiguaga atĩa wambũi ũgĩtwara ananake
wamenya atĩ nĩ mwandu nyire kana wamenya atĩ nĩ mwandu nyire tata etagoka mwansa Voikerio apo ay Voikerio Kunoito oke miendia choma na wata o agethie sale odona ko orora ndonaga wamboi patigetie tathi kochigiri wamboi patigetie tathi kochigiri iguaga atio amboi iguaga atio amboi ugitwara ananake wamenya atĩ nĩ mwandu nyire kana wamenya atĩ nĩ mwandu nyire tata Leta. Walk it on, Mana muto ene makoluta o nego tarane wago irekerane Ona doa to yore na moare niki wakona ote anga wa mone Ona doa to yore na moare niki wakona ote anga wa mone Sha Mirando peira ikagia mwana na mwana gugatukario igathua nikuaga gwicorania ndiaga gwetiria irima no riararame muthi augire ndigethe kiguruke ndiaga gwetiria irima no riararame muthi augire ndigethe kiguruke thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene Wakera Sha Kaboraita kangikiria mauti Sha Uye safi potoka doge ruruma Warege tuki kia wenda ito nawe Sha Tura wendo kejeria mauti Narege tungi kia wendo ito nawe Tura wendo rengeria mauti One thua toyuri na mware niki Wakuona uteanga wa mwene One thua toyuri na mware niki Wakuona uteanga wa mwene Shazai Etagwa Kamonska Junior Nani ya Inora TV Inora FM Woy Fire Sake masasa Gari ne moe nongere vanzi gringea Edira ambude kyo ke menyano Warege tungi ikia wendo ito nawe Tura turu wendo rengeria mauti Darege tungi ikia wendo ito nawe Tura wendo kigeria mauti One thua toyuri na mware niki Wakuona uteanga wa mwene One thua toyuri na mware niki Wakuona uteanga wa mwene Alafu wewe na Ken mnafanana. Kwa nini mna Guys Ayo dia dia wewe Wale na Ken kadama Senajia Koko utafuane
nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩona mũgũnda ndĩkũmunywo munyago niĩ nĩndarega ũthutĩro endonoke gĩtirĩ moikambo neũnyirio na mboco cania ndĩarĩca niĩ nĩndarega ũthutĩro endonoke gĩtirĩ moikambo neũnyirio na mboco cania ndĩarĩca ndĩnakĩa mũno nĩ mwangi twene sana nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra ndĩnakĩa mũno nĩ mwangi nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra nĩtwathũkire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane nĩtwathũkire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane tũthiĩ bambara bambara ara ata bambara bambara Yotamanyo yang takara atadiye diota Bambara bambara ara ata bambara bambara Yotamanyo yang takara atadiye diota Woi kedio Aigo agenire Mode goko hana vera sidika Mere wambete okaliga dero Yonana gaikigwe kiomboka itikora gondoro Joe wambete okaliga dero Yonana gaikigwe kiomboka itikora gondoro Wendone wanga ireke ngwira Rumenya goge ukana nyinge Rumenya goge dhiye Shamana Wendone wanga ireke ngwira Joe Rumenya goge ukana nyinge Rumenya goge dhiye Kodhiye Bambara bambara ara ata bambara bambara Yotamanyo yang takara atadiye diota Bambara bambara ara ata bambara bambara Yotamanyo yang takara atadiye diota Woi kedio fire Woi kedio fire Yeah Cheza na hii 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 Cheza kama once Yeah kere atekere na Aja betia kanuka akange mae ove akere andekere nakyo Aja betia kanuka akange mae ove Ojamye wakungwere nogo wato Auto dandina negako atotinge tigana Ojamye wakungwere nogo wato Enjoy Auto dandina negako atotinge tigana Soina Bambara bambara ara ata bambara bambara Yotamanyo yang takara atadiye diota Bambara bambara ara ata bambara bambara Yotamanyo yang takara atadiye diota Pamai Amere tangara kuene Katite moya ngara kuene Katite moya ngara aiyo Cheza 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 Doka gemane aeji Kijani Topina la wanaki Paga kolea Na kwa batia kagema Ndone huko ingezia Ado akagema torio da toko toiga no Otire modo na udara kinya choisi wa mama Woi kerio fea Yo jo ekangoliri kanyo beke andako gwe Odoni wa ndako oria tere getana Jo ekangoliri kanyo beke andako gwe Odoni wa ndako oria tere getana Shamana Etaboka Mosca Junior Bueno, veo usted sana kitambi Tugi wale munene wanyake jua na yetu Nakanda siya tene sinaga mbele na kuna Sha sha Tugi wale munene wanyake jua na yetu Nakanda siya tene sinaga mbele na kuna Akuona sema na smart girl njia, thank you Johnson Newton akuona tena sana Ati John hiyo sio yako ni yangu Ni mimi huyo Avera Sidika
aria matajui iguaga ngumo ati nindie guikerio Bana sana Kinyo thoni wanangwa igiri aria matajui iguaga ngumo ati nindie kamwasi Ataka aonyeshane kutoka hapa hadi hapa. Yeye anaonyeshana hapa na hapa. Aka sana. Odoria nie wangenirie na iteregete kuona Oya tagonya undu wakuwa kuona mukwa Odoria nie wangenirie na iteregete kuona Oya tagonya undu wakuwa kuona mukwa Onya undu roho ya wathuri aria memusana mari yo mbere kana tirwe riu muratina athuri aria maragia muno ahewa muratina na nyaundu sha Joe wito wa masagia dume Otugi monene ekuere na ngoro Joe wito wa masagia dume Otugi monene ekuere na Ena kanda siya tene sinaga mere na kuna Ena kanda siya tene sinaga mere na kuna Otugi monene anyakenywa na iye Otugi monene anyakenywa na vamos igerio fue sha Wega umaga na Goro ikaraga na gĩkeno Nanga ota gũtheka Na ndwari atũmandia Ayai Ndama ĩno bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya tamba tamba Gũgĩkandiga andũ rũmerira Ayai Ndama ĩno bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya tamba tamba Gũgĩkandiga andũ rũmerira Ndacemanirie na nyarĩ Ngĩonere thaka mũno Ũndũ ndĩarĩ na itukunyu Ona gathemi nĩarĩ Ayai Ndama ĩno bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya tamba tamba Gũgĩkandiga andũ ũkerira Ayai Ndama ĩno bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya tamba tamba Gũgĩkandiga andũ ũkerira Atua kwaria kĩona magego Makĩoria makekaga No ta mamwana ũrĩa okaga Gũgĩkandiga nĩ ũkerira Ayai Ndama ĩno bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya tamba tamba Gũgĩkandiga nĩ ũkerira Jonathan Papo ire tuocio na tindakie ngire igego
Kemoja kai wadite ya koko kana makwale ayai yekwate kamarwa edwatira mami moria etomi yango ugede shamara moria etomi yango atede ide tete ide de kamalabu para mualipo teo kabono para wejoy teo kabono okera no doubt teacher you have come too much. Noga. Make it welcome once. Ahora mualimo, leo kagono, you down teacher, you have come too much. All the dancers. Wacha uone sasa, wacha uone. Twende Makjoji, twende Makjoji. Onyesha Kamonsi, Kamonsi ajuange hii maneno. Onyesha Kamonsi. Kamonsi, Kamonsi. Ana Makjoji. Oi! Wacha twende mama, twende mama, twende mama, twende. Twende, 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 twende. Mr. Joe, Mr. Elephant. Washina tatizo. Na awaigua mwana wa kirindi nĩ mũrwaru twithĩkĩ tondũ ndaya mĩeri mũgwanja ithuĩ na rũmbaca
FM Inoro TV nindako na Magdalena Njeri Joshua Haley Eide Kamono na waire tua matuko maya ogotirio komaga kwa nyina yerere kia ondeira buine twithiti na rumasa aya kaende na watumia ria twena ogotirio kigagatio curu na inya cia twikire mbarabu na Coca-Cola. Hapo sana. Wagatia zoro tuweke atia naguo. James ndako na mwana wa Kasarani na mwana wako Robi. Vip. Na nakia matuko maya. Otirio le vingia wake. Vingia ondeira buine. Otukuru na karara. Mr. and Mrs. Njogu Gaide Kai Muno. Aya. Nado ariagi dukia moiko. Salimikeni san. Wiliti narubati ya idero. Nakoto menyeti ya idero. Ya niro ne mwale wa moto usio. Jakiri ne mwendo ataiga kondekere tumaro. Tendini wa bere ne gaithini. Makendinde na gikeno gikuiranie ngwenda. Ano menyereire wendo ria witu baby. Jakiri ne mwendo ataiga kondekere tumaro. Tendini wa bere ne gaithini ngemono. Makendinde na gikeno gikuiranie ngwenda. Ano nyetereire wendo ria witu baby. Wendo tomaga iganire ngoro-ini baby. Ndotomaga iganire ndukakemenya. Ndotomaga iganire ngoro-ini Jakiri ni njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie. Monyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wanayũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby thĩna gũtirĩtie gakiumaga ega nĩnjũĩ monyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wanayũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby thĩna gũtirĩtie gakiumaga ega nĩndũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩtũmaga tiganĩre ndũtangĩmenya nĩtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie. Mwena wa Narok nindako na David Ole Pesa na mundu witagwo Julia wa Otha ndako na Kinya Saimo wa Kiriaine Johnson Nyota na mundu witagwo Kim wa Mbembe. Nĩnjũĩ monyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby thĩna gũtirĩtie gakiumaga ega nĩnjũĩ monyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby thĩna gũtirĩtie gakiumaga ega nĩtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩtũmaga tiganĩre ndũkangĩmenya nĩtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie. Felista Mutua na mtu anaitwa Njokavi Eve nindako na Kinya mundu witagwo Esther Ndu. Karo Wambui, asante sana Karo Wambui. Aya. Yakĩmoni ũgĩtirĩ kĩoraganda na mũtũ mwendari naguo twatũraga ithaka ũria kĩrĩgĩrĩra mũthĩ witũ no ũgakĩa Jakiri arĩ mwĩhoko nĩ arĩ njĩra Yakĩmoni ũgĩtirĩ kĩoraganda na mũtũ mwendari naguo twatũraga ithaka ũria kĩrĩgĩrĩra mũthĩ witũ no ũgakĩa Jakiri wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre ndũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩ njũragia
cia muthenya gatiarĩ tũikaranie. Yvonne Kariuki nĩ ndakuona na mũndũ wĩtagwo Nasty Junior, Kim wa Mbembe na mũndũ wĩtagwo Maestro Dipau, Rosie Jenga, David Kiari wasumbukia na Mike Junior, Rauga Kamwese na toka fire fire. Nĩnjũĩ mũnyeni wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananjũrũrio nĩ ũndũ wakwa. Nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby, thĩna gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩnjũĩ mũnyeni wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananjũrũrio nĩ ũndũ wakwa. Nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby, thĩna gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩtũmaga tiganĩre ndĩtakũmenya, nĩtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakerĩtũ. Wĩikĩrio kaende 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 kaende. Maestro Dipau, asante sana. Esther Dunga ndakuona. Haya haya Kamwas Junior, wapi mwingine wewe? nani Samek Joki nenda kuona unaweza kwa Felisa Mutua. Fire emoji haya Facebook fire emoji zikuje anago kosekeina fire emoji anago kosekeina emoji za kuku zikidance hivi kuku zikidance. Kamuti watigire anda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenya rĩrĩa gakinyire kũgwata wega ndiria ani ũkĩndiganĩria ndari wanyendire ndĩkamwana kanini ũkĩnyenda ĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo wanjĩraga nĩ ũnyendete Lydia Lydia ani ngari igũrũ igathĩ athire kuohwo Lydia kĩndũ akwa athire kuohwo kana kanari ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona wanyamũra ndũraga ngũmĩcaga. Odoli etagwo Paulo, karibu sana Paulo. Kamuti watigire wana ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari wanjendire ndĩkamwana kanini ũkĩnyenda ĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo njĩraga nĩ ũnyendete Lydia Lydia ani ngari igũrũ igathĩ athire kuohwo Lydia kĩndũ akwa athire kuohwo kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona wanyamũra ndũraga ngũmĩcaga. Smart girl nenda kuona na mũndũ wĩtagwo Nasty Junior, David Kiari wasumbukia rege kasonge kabisa we. Nyandĩkagĩra marũa rĩndia ũkanengera njoĩ witũ nderere na mathoma ngorĩkokerera maũra kana kaneri ngari igũrũ igatĩa nyandĩkagĩra marũa rĩndia ũkanengera njoĩ witũ nderere na mathoma ngorĩkokerera maũra kana kaneri ngari igũrũ igatĩa athire kuohwo Lydia kĩndũ akwa athire kuohwo kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi ona wanyamũra ndũraga ngũmĩcaga. Mwena wa Inoro TV, Inoro FM hara YouTube nenda kuona mũndũ wĩtagwo Jennifer Duta. Karakai wewe nyambura nĩacanũkĩte Lydia kũmenya nĩ ũnyenda ndiayũ ndiacerete ũkĩugire nĩ
ni kwenda saya wirago bweriko hangire muthurigo maito nyambura niasano kiteria akamenya akonawe ni unyendete eserete igogire ni kwenda saya wirago bweriko hangire muthurigo athira kowo iridia kendo ako athira kowo ikana kaneri ngetigua nyamoge ya munyendi ananya ambura ndura agakumbirisaga Heri waga kaine na kuona na moretago wa jira mwaniki Meri Ruguru Eni na moretago Leis Washira Lucy Sheri Kamera Ejo yo masharia na kamera wa mone athira kowo iridia kendo ako athira kowo ikana kaneri ngetigua nyamoge ya munyendi ananya ambura ndura agakumbirisaga Nani mwingine wewe? Joroge wa Duta na Francisco Di Kabwe nenda kuona Inoro TV YouTube. Cha wewe. Cha. Jo masharia si fire ama ni fire? Aya. Aya mwana. Aririkana tukimenyana nawe Note tuothoni ikimiri wa toro Na twari ikinya ona njaro itu Ukindundira ithongithuka kiongo Ndetia mũico tũgacemania mĩĩrũ Guoka mũrĩrĩ ngamũtigania mĩĩrũ Nathiĩ gwĩthambĩte ndoro ya gũthiga Na ndiganĩrwo kana ndĩndĩ ndakuona Dakika 2 peke yake. Asante sana. Ndio. Ndio. Sha. Mukonde kuo kajunya nemosie. Ndio. Sha. Ndio. Mukonde kuo kajunya nemosie. Okone kuo. Roikerio fire. Nebaboiki muthaka nĩ magambo kamwacinga menyogu na matua mangĩ matituagwo nĩ kwenda ona kana kwagana na matua mangĩ matituagwo nĩ kwenda ona kana kwagana indo nĩo haha nĩho gũkũ nĩkuo kajunia nĩ mũciĩ indo nĩo haha nĩho gũkũ nĩkuo kajunia nĩ mũciĩ gutiga wiro akoro wewe na onire ke mwana le utondo ne nasoka onde ngusonoka na ngoiga sorry maingi onde ngusonoka na ngoiga sorry maingi dakika ya mwisho peke yake Tagoka Mwanska Junior Ariyo ndatonyithania na muthenya wa umuthe muritaga DJ Andem Steven Mongai wa boda boda kore mwena wa Roiro na kuona tena sana othe we kuma kure Germany no nginyagia gaithania icio tuireko. Yes, niĩ njĩtagwo Kamwas, shabiki wakwa, shabiki wa Inoro na nyambe ndĩmere kũrĩ andũ ire. Yes, tuireko. Niĩ ndĩrĩ okuo na nĩ ndĩrakĩambĩte kũra kidogo. O maitũ nĩ ũyũ ũguo ũranduta marima wa maitũ arakĩnduta marima arakĩnjĩra mwana witũ katũgethe we kamo arutwo kanyenyainĩ yes kũrĩa kanyenyainĩ ni masani nimegũkũrina
menye njithiri ndiri haraihu na Jitha tugwethena aba kanyanya-inĩ mwĩna macani gwitũ gũtirĩ ona kĩ Jitha tu hakuna ngũ ici kũgacia nyitĩrĩire marigũ no irima kanyitĩrĩire irigũ guo atikagwe mathioya gwitũ kũirĩma kũu nĩ kũ ĩra kamwaci na nyambe njokie ngatho mũno nĩ kũnjĩta gũkũ karibu nĩ ngatho nyingĩ cia ngoro gĩtina karibu sana ti ũndũ wa kawaida na ngauga nĩ thengiũ mũno rĩu reke ngeithanie nyambe ngeithie director wakwa ũndehire gũkũ ũrĩa ũnjoyagĩra video ĩtagwo Chalwa Charming Music kana Charming Media mena Mr. kire nginya na thuta mena mũthuri mũrata wake etagwo Thuo njoke ngeithie mũthuri ũkũnjĩta ndĩmũgeithie etagwo Jose Maina wa Woodley Pharmacy nĩanyitĩrĩire mũno mena gĩtau wa Better Best njoke ngeithie tũirĩtu tũnyitĩrĩire mũno kũrĩa TikTok kũrĩa ũguo TikTok manjĩrĩirio nĩ mambĩrĩirio nĩ Julia Wothaya Melissa JJ nĩ atĩa Julia Wothaya kwenja Julia Wothaya Hood TV turamaiki njoki ngũririkani othe turamaikia ngao tuothe twa TikTok nĩ magaithĩkanire hamwe Melissa JJM acio othe magaithĩke thank you nomenya mũndũ okahana ambaga kũgĩa gatensi okamba ũkariganĩrwo nĩ andũ no ndamageithia marĩ othe magaithĩke kijumla asante ndĩmwendete mũno inyuothe mũnyitĩrĩire thank you mũno njĩtagwo Kamwas thank you gakũrĩa kangĩ makwa macaria macaria ithania kanyanya-inĩ wacoka ndikaraga kanyanya-inĩ rĩu nĩ ndagikari ndĩ wa Nyairobi ũrahana kanyanya-inĩ pole thank you kanyanya-inĩ nĩ hana kangĩma nĩ hana kanyanya-inĩ nĩ kwa Mũsai mũti gwitũ thank you so much thank you very much andakena mũno karibu sana na Ngai amũrathime ndĩna maũndũ maingĩ thank you ndiĩ ndĩragĩa ũrugarĩ ũcio mũingĩ wa kwaria ndiĩ ũgĩcagi ndũrĩ ũranyuma nĩ ũgũthira asante sana thank you so much Ngai wa moyo akũrathime thank you nĩ ũndũ wa gũka ndagena nĩ kuona njamba ĩno kumbe nenehagio nĩ kamera no microphone yakwa thank you so much mũroreri wa Inooro TV twakena mũno makĩria na kamũira mũndũ gwĩtwo tuma na timu ĩrĩa gũtũnyitĩrĩire no na tũtirĩga nĩ kũgeithio nĩ bandi itũ ndagĩka ĩmwe na gũtirĩ kũgeithania uga wĩtagwo atĩa tũrĩkĩtie nĩgetha tambũre nginya timu itũ na ihenya mũroreri wa Inooro TV ndakũgeithia njĩtagwo Ken wa Marebe thank you Ken wa Mare na nĩ mũhana mũno na Kamwasika Junior waigua atĩa nĩ kũhana na Mũini ndaigua wega mũno ũkwenda kwĩra mũingĩ atĩa akinyĩrio hau mũciari waku nĩ ũndũ wa kũhana na Kamwasi ũkwenda kũmwĩra atĩa Pipi Solo na ihenya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV Inooro FM niĩ na njĩtagwo Pipi Solo rĩu maũndũ maingĩ no kwaria na ngita tikimĩte o kũrĩa kabati wĩindarie kabati nĩngũmageithia wao mwĩroreri wa Inooro TV na mũthikĩrĩria wa Inooro FM njĩtagwo Tony Pianist KE yes nĩ nĩngũthakagĩra keyboard ĩno thank you for watching asante mũndũ gwĩtwo DJ Mark George tuma na timu itũ ya nguvu tena siku ya leo tuma na andũ arĩa megũtũteithĩrĩirie mwena wa graphics tuma na Nelson kama kawaida God bless you sana kamera muthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ itanandĩkwo haha by the way tuma na Joy wa tafuta list ĩno ũcio nĩ ogwĩkaga agwĩkaga kamera nĩ nĩngũinagia ngwĩre ũmũthĩ ndamonia mastairo mona atĩa andũ a kamera tigatu ũmũthĩ nginya Kabirũ aranyona akauga we ni mubaya Kabirũ hata hajawahi ona hizo styles ndariona ũguo tuma na George Gwadaru na tuma na Peter Kiongo na tuma na Brayo na tuma na Kabirũ na tuma na intani witũ wa Inooro FM actually no ngĩharĩ ũguo watũteithĩrĩria kairĩtu gathaka mũno makĩria mwena wa sound tuma na Francis Nyenze ukisikia sauti imekuwa mzuri najua Nyenze ya kwa round studio operator witũ mũthĩ tuma na Sally airetu kega mũno makĩria Inooro FM tuma na Shohi wa Ithavethi tuma na Wanjiru Fosto tuma na Jeff Munga na ũndũ ũmwe na mũndũ wĩtagwo Gordon wa Digital Inooro FM makoragwo marĩ ingĩ production assistant mũthenya wa ũmũthĩ Jornapo Kikonyore Muthi mana nginya Kenyatta kenete muthi nginya muthi ndanginuka gutinda guku tuma na director witũ twendete mũno makĩria etagwo Nelly yes asante sana Nelly na tuma na producer witũ
etagwo Alice. Alice. Itetiguo. Alice. Asante sana Alice. Muthenya wa Sunday. Kama kawaida Sunday. Sunday ni tugathie kihujio. Kwa my mentor. Your mentor. Muthuri uria onimentete. Etagwo muturi wa Muiru. Duga. Ni tugathie kwa muturi wa Muiru. Na ni ucio niwe onimentete. Muturi wa Muiru no nyonagia njira ria njagiriru. Muturi wa Muiru no njiraga wa macari tiga kugera ha ni ukuraga niga muthikiriria. Tutiuranagwo muno. Muthenya wa Sunday tugathoma kanitha ko ni ndirehoya ahunjia a kanitha wa muturi wa Muiru. Ndoka tafadhali. Kanitha wa Alice wa PCA. Na muturi wa Muiru ndoka please mukanya mukira ndikana kana uro. Ya muturi de munyitagirira muno ginya kihunjio. Tiguo. Ati munyitagirira. Niye kwetagia muturi. Ndikwaria muno. Muturi wa Muiru tugathoma kanitha gwaku Sunday. Gite giaku kiigo ha muturi. Kia mutumia yaku ha gia ciana giako kiigo ha thutha. Wa family yo aikarania kwa jana mamu wao. Mamu wao tuthia kanitha kanjiko. Nani gameka? Oguo anyu nagira ritho medikio kuna ritho. Tugathoma PCA Karen Sunday no. Iriganĩtie na The Hub. Yes. Haria Karen nitugoka Inoro FM na Inoro TV kunyitira ndungata ya Ngai muturi wa Muiru akiamurwo agikirwo githindi gucoka riu guthaka nake ni atuika mundu very serious. Reverend. Eni. Ndenda nu nigetha Jeff Kuria amwe gutie riu hau ni njikage cuyo. We aheo cu nene guku Inoro TV ahunjagie guku. Atari we kurikiria. Na rũcinĩ ũkaroka Sunday. Na gekera. Na mimi Sunday aroka lazima. Na 11. Ndikwenda cuyo. Thank you. Uturumanize mtu wangu. Muthikiria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM tucemanie rũcinĩ thaa 4 cia rũcinĩ tuna Njugu na Wairimu. Niwe kama irori kiti tunatabura Thunders family. Haya, Kai dancers. Na nimagovirie by the way. Dona noti. Nimagovirie. Kai dancers family. Ni moke haturikie na waliguo. Kujeni. Unajua hiyo jicho nimeona wamenaniaga. Oh, nio makofirio muthi. Iko isi maragwa mathabu. Hinde wenge goka na orange. Ndiukana makaro uguo matangi imagine. Thunders family. Na leo walikuwa smart. Check it tu. Hey, by the way unaitangwa nani? Zuhura. Unasikia Kikuyu? Unaongea Kikuyu? Ebu ongea. Sijui kuongea. Ongea. Gari yako ati sijui kuongea. Taria. We mwega. Zuhura unaitangwa na wewe etagwa atia uyu no wa Murang'a ni Maragwa. Okay. Karaki gwaci moni. Tiga weigua ria kwaria Gikuyu we. Tagerio hena ni ati ndui kwaria Gikuyu tuigue. Wewe unajua kuongea Kikuyu? Sema tu hello. Yo aragia Gikuyu. Ni mahaka itagwa atia? Joki waku. Tere iria geria gwendo Gikuyu. Murang'a ha? Kwanyu ni Kenoha? Saba. Kwanyu ni Saba kumo muthi na igua kwanyu ti Keno. Tumekaa na wewe sasa unafaa kuwa unajua Kikuyu. Uitagwa atia? Keno. Inye mutina igua kau. Hapana uko correct. Ni vile nimeuliza vibaya. Wewe jibu tu hivyo. Sawa. Uitagwa atia? Wajakoya Junior. Wajakoya Junior. Hapana jibu hiyo ingine vile ulikuwa umejibu. Hiyo ndio mzuri. Si hatutaki. Uitagwa atia? Keno. Salimiana Keno Wajakoya Junior. Huyu kinaigwa huyu. Inabidi unaitwa nani? Manu Famous. Manu Famous kwa nyeneko. Kisii. Oh, ewa Githii. Sio Kisii, ewa Githii. Kwa sema Githii, kwa nyeneko. Wa Githii. Thank you so much. God bless you for coming. DJ Mark George, wacha tumalize. Eni, ngumwiraga rucini tugagicemania tabarĩra ya Mũigarĩko Live tuna Njugu na wa Wairimu. Tiguo no twarikia haha no ngũgĩthiĩ na mbere na mix ya DJ nani mwingine wewe. See you next Friday. Jitagwa Joy wa Masharia. God bless you so much. I love you so much. See you next Monday. They know Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Kũihũria. Twina my husband Jomo Wanya Nyadira. Otomaga modo
milioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ nĩ ũrerarĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ĩngĩ mahingaga megatithagie na mĩciĩ yao ĩtũraga ũkũhĩrĩrio nĩ ũrerarĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Nani mwingine wewe? Onagotweka kweli rogotire jamba ya mwero mwe. Onagotweka kweli rogotire jamba ya mwero mwe. Onagotweka siaro mesi oragira kuinga ikera ria matarite. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? Uragande uragia kama isawenda inemeru atea Nikende kire njoki na newe wale mwoko wako Agitoma bogo wenkio yana na moika wa ngoma Oketewe kalisa chimwa kile mwega wa gusina Otongiro neko mama okewekeria sonanie Ojakiri wangasina noro gerera maguta Neganengera mwakika wenda gako jina makara Neganengera mwakika wenda gako jina makara DJ McGeorge in the mix. Linka Kadeoska Likapea Komane ituatire ate mane koreria jokia Githukia ngoro yakwa nginya gitua senta buruti Yarikia gutera inya kiyuria wendo githagathago Gikaigo ngiguruka na mwire tumwe kumaikamba-ini Matomiro neko mama ukewekeria sonanie Wajakiire wakasina norogerera maguta Neganengera mwakika wenda gakunji na makara Neganengera mwakika wenda gakunji na makara Akapasa Ine maetia mau Dehaga Neko manda ikarania na mere moikamba Endaga ya gikeno na guo musu
muneire uyu ahuthagira mitira wendo kuria mbeca cia rume waharuka urono waikionja watomiro ni ngoma maukerekeria sonanie wajakiire wakasina norogerera maguta nekanengera mwaki kawenda gakujina makara nekanengera mwaki kawenda gakujina makara Inoro's finest, DJ McJordan Saperi. Karatina Boys Band Kidris India sokyo kwao onarora sio ndikwenda tokanaga kandute maitunde gukua India sokyo kwao onarora sio ndikwenda tokanaga kandute maitunde gukua MC Kamau Warogai no naga mukarabati DJ McJordan in the hapo sokyo kwao tondo muinga tonda jogo mano agacoka kwaria kioto sege kwenda kumakume kwaria kioto sege kwenda kumakume ine sokyo kwao onarora cio ndikwenda tokanaga kandute maitonde gukua ine sokyo kwao onarora cio ndikwenda tokanaga kandute maitonde gukua bakwanage kuwa mayao Noigo gatoki msafi naga mwene Naivasa Etimoestangikia kairetu gaka urua maitũ anjĩrire nĩaronogwati gatondo kwĩra gũtĩ ũgĩ ndũrĩ wa njĩra ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ĩnĩ acokio kwao ona rũra cio ndikwenda tokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũra cio ndikwenda tokanaga kandute maitũ ndegũkua Bethi akamurene Toria mwesimi wa Eriki wa Mũmbikano aririkane Tũtwarĩte rũracio gatanga Twĩna mĩaka ĩna kuma twahikania nake no gwakwa gũtũra gatakambĩa njeci ingiuma wĩra njereirwo ndingĩona thayũ njĩragwo njoke kũrĩa nyuma ũmaraya njĩragwo njoke kũrĩa nyuma ũmaraya ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua Tina Boys Band Mayao The Kidris twamenyanĩire nawe kangudaro ndikwĩna jamu ndarĩ na gatuthi gakwa wena wena ngari yaku jamu yahingũka ngĩgũtha ngari yaku na thutha wanjĩrire weka kando ama niite makaraũ watoni tũtikamenyane wĩ mũkũrũ kũrĩ maitũ kuga ndĩ ndereba yaku ndwaiga
igire ndwarithagie wendo watoni tutikamenyerane ukuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo mwaigua mwagua uyu ndekerire kunengera ngari agicoka akiatia maundu mange ma mubango wa kando Taiga kando kiuma ngari no gikurukia mimyo gismailo kijuria kana nijui gutwara ngari tukirora bypass nginya thika kwa wacomba wanjirire tafuta parking tunywe kahũa tukiaragia watoni tutikamenyerane wi mukuru kuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo watoni tutikamenyerane wi mukuru kuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo nduthi yakwa gwakena njoke unyandike cegenie nduike ndereva yaku ngukuage ugithie wira no kiumira na ndikana make wikendi tuthiage mugithi utekumenya ndina gwakwa watoni tutikamenyerane wi mukuru kuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo watoni tutikamenyerane wi mukuru kuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo Martin Wakare Kaitheria Timo Esther Magua Kaitheria Nyoksi Wakata Niwahitiria muthi kunjira ndikainuke gwakwa ati tuthie nawe gwaku ni uraigua wi very lonely ndarituhirwo muno nie ndamenya uikaraga wiki na nie cege ndina gwakwa ndona ithabu riu ni urimu watoni tutikamenyerane wi mukuru kuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo watoni tutikamenyerane wi mukuru kuri maitu kuga ndi ndereva yaku ndoigire ndwarithagie wendo haria nguigite ani ndingikweheria njigionge kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge wende wanyingerire tangu onokinifiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Haria nguigite ani ndingikweheria njigionge kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge wende wanyingerire tangu onokinifiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge kiria gigiakwa ndari njigira ndukana heonge kiria gigiakua ni nende itandike heonge ngohoyagira Ngai ndukahenio ni saitani ngogoyo ya wendo wakwa ndikanahihirwo kungi ngogoyo ya wendo waku ndukanahihirwo ni ungi haria nguigite ani ndingikweheria njigionge kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge wende wanyingerire tangu onokinifiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge DJ Mac George in the mix. wendo waku mwega toyo ndina manigio na kungi na ndire ndeciria kana ngarota ngiheo ni ungi niwandutire irima ndari ndio ni miruthi kugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku kugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku yendaga kuhura mbica tungitigana ngĩigua atia ndaima chini ũretĩkaga nawe mũgĩkanonge ndingĩenda nginye hau ndecirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngoma nionago ngĩũhana tawe DJ Mac
George in the mix. Ariangu yete anindinge kweheria jigionge. Kiriangu yire ndalindinge kogaya nonge. Wende wanyingerire tangu onoke ni fiti. Goro ine yakwa ndalindinge kweheria jigionge. Goro ine yakwa ndalindinge kweheria jigionge. Solo Karaja wa sofla loje Marako kukwadi Nirio tarehwa kwa nenjigu agata ingite mbao Ni mataranyo zakawa kune unyuma gatayo Doka na engesa niyo kiongo wande hanoteri Unge kanora jirango hoyo kumirira gwakwa Unge kahenge zongo hoyo karikavira gwakwa DJ Mac George in the mix. Niuririkana galeria twathiete gucera nawe watata gugitigera kumwira ndikendo waku tondo nigukanetie gukaikira muthini muiki muthaka hitukaga thomewa muthini mundu tari muria tiganagio we konotete haria nguigite anindinge kweheria njigionge kiria nguigire ndalindinge kugayania nonge Wende wanyingerire tangu onoke ni fiti Goro ine yakwa ndalindinge kweheria jigionge Goro ine yakwa ndalindinge kweheria jigionge Saimo Na jesi ya sigmecha Iko aje Nikia makaga munore Ogo diego sera kwanyu Dakana kolie nikeke ukiega wonire gwakwa Wendo ria ngoheaga mwere ndukiona kungi Iyango goyo na wanoga niguconie uki Iyango goyo na wanoga niguconie uki Yendaga kuhura mbica tungĩtigana igĩikuatia Ngai manjini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge Ingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo Iyango goyo na wanoga niguconie uki Ngĩcirie wega na wanoga niguconie uki Kĩndũ kĩega thĩno ta kwĩgwatĩra baby Ũkiraga ũguo rĩmwe ũkaigua ngoro yaku wĩ hairi Ũrĩa we ũkundĩtio wendo ũkaigua wĩ heaveni Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa makiumaga Nĩ advantage ya wendo Advantage nama ya wendo Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga Advantage nama ya wendo Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga Agũire kĩratũ-inĩ gĩaku Taikaraga ndĩro ndĩrĩ no nĩndagĩire na rũbaru Wĩkĩenji kĩa ngoro yakwa na ngakena mũno Switi nĩ wendo mbĩirwo nĩ Ngai reke ndĩtĩe mũno Nĩ advantage ya wendo Advantage nama ya wendo Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga Advantage nama ya wendo Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga Bruce Newton Donda Digital Kuma kwone kĩndũ wakwa nĩ wathũkirie hakiri We nĩyo canjamũraga ngoro yakwa ĩkaigua ĩkũngũ Tita we wĩtigithagio nĩ ũrĩa wĩhiga ihoreru Nonyi yaku ya makai-inĩ ĩyo ĩkĩũraga gaingĩ Nĩ advantage ya wendo Advantage nama ya wendo Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga Advantage nama ya wendo Kĩwendo kĩho kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga Kairĩtu niĩ ndakũendeti Nĩ mũira nĩtwanyuire njohi Tũkĩnyua Ngano icio ũranjĩra ndiciũĩ Tũkĩnyua Nĩ sori twarĩa rĩu ithuerĩ
Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Wasemania nawe tukosyo mesiririe nienenda kwenda tukenywa ukera niwona muthuri tukenywa ayo toya rumenia maheni wathoa hiti na bakenda arume mationa gĩciero anokama nikia keki gĩcori marĩ wotukumwe tukenywa one namba yakwa waheirwo nĩ Franco Asubu akũheo kĩndũmĩra mbica no kĩnjĩra no wende tuonane watho wa hiti namba kenda arũme mationagia ciero anoka macumĩkia keki gĩcori marĩ wotukumwe tukenywa icerea nyambi wandũmĩire maitho makwa matiĩtĩkirie natũmire nyende gũkuona niwekana ni Photoshop yatũmire nyende gũkuona niwekana ni Photoshop watho wa hiti namba kenda arũme mationagio ciero anoka macumĩkia keki gĩcori marĩ wotukumwe George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mwaka wa iti toni ndoya na kwa lige na
naguo mutindo giuka woi wambaga guthatiango no kamande wake ai mwimera nĩ yaku na wĩtawa mũthoni nĩ inyuĩ mwandutire mbathi-inĩ ndarĩ ya mĩhang'o ire ndĩaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio ũkuonga nĩ aracĩtie na gatimia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeto iria twarĩire gatũnyũ itikanyuma kĩongo gĩtukanĩria njoyu ngĩmenyorirwo nĩ rĩkũ mũkũrinwo akĩhitha bandi gũikĩre mba-inĩ kana ikĩendara ma-inĩ na nyite mũthĩgi nocio ngĩmenya tiga ngitĩire cia borithi ithiaga na thaa ire ndĩaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio rũkuonga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ wa maũndũ nĩ thengio ndeto iria twarĩire gatũnyũ ikanyuma kĩonga kwendete na ngoro yothe ndia ndakwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra cia arĩa mũnendana nao nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo tondũ ndehĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe ngonawe tawa mamicaga nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ũima ihatirina na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire gĩpepea kumĩria wanjĩraga kanda yaku ya mbere nyendete mũno kwĩhumba thuti ya njini ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia ĩrĩa ngũthiĩ ndaci nĩ kwĩre tũthiĩ nawe ũkanjĩraga kandenge mwarĩ ndũgũ gũtirĩ handũ ingĩathire mũtarĩ hamwe nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ũima ihatirina na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire Your house, those more sharpshooters. Tũkĩcokoira nire hanini waniĩ woyaga arubamu ũkerorera mbica cia arĩa mwene ndana nao kabere ngaigua wĩiru mũingĩ na gũthiĩka mũno ngoro nĩwanjĩraga kaingĩ waniĩ atĩ tũrĩ nawe ndonaga niĩ ndĩ sexy ngoreka njũria acio angĩ marĩ ndũgũ mahĩtia kaĩ magĩtũragĩra o hau nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ũima ihatirina na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire wamboaga korwo wamenya ndaririkana tarĩrĩa wanjĩraga ũrĩa mwathiĩte Dubai na kanda yaku okũrĩa happy na ndamenya ndirĩ hinya mahĩtia ngona taitatũmaga ũiganĩre gĩtige kũnya ĩkĩra marũa ũkĩnjũragia kahihi wanjĩkire atĩa nĩwatũmire ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe ngaiguaga henekete nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga na mboekaga mũno ũkĩhe
aragererie munyendi DJ Mark George in the mix. Moko mothe na iguru itwamwita mwikire uira uyu ndivyo twikite kieheji kia ngoro eno ndiagaiga twika mai toro ndavie ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Inoro's finest, DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maitho-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire wema ciarĩtwo wĩ wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho Moko mothe na igũrũ itwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe twĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ mathina ingĩkaĩtia mũnyendi ũkarekaga menye tondũ ndingĩndothũithie riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe twĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ kama yohoro kurekia nĩtũrĩkanĩire nawe nĩmakwĩona na maitho itho nĩrĩkuma rĩngĩ hĩndĩ nĩrĩkuma rĩngĩ wendi wa Ngai nĩguo ciona ndũkĩmũrere wega moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe twĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ DJ Mark George in the mix. Nĩgũcokageria ngatho rĩrĩa ngũkuona na maitho manĩ wĩrutĩri witũ tũmĩte ndũkinye haha ndĩrona twathiĩte wega twĩnyiganĩtie mũnyendi koro watuĩka irio cia nda kwaria mandingĩkũhũna moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe twĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ ũyũ nĩwe mama witũ wa kũhorera nja wĩno na kayũ nĩ mami witũ wa kũhe nyũkũ na mũiko thiri haha no kũmatha na ndũikarage na thayũ ũndugagĩre kahũna kono hana kĩndũ kĩega moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe twĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ Inoro's finest, DJ Mark George Msaperi.
moko akekuma kiuga atire kweoha agĩtiaga njoma tayari tũtemana watũrũmane wakarubara Uganda ndĩrĩ ime Wakinya Karatina mathĩra ma gĩthomo nĩmehandĩra ibaroko yakwa ĩyothe ngĩndire ndĩrarĩkia rebi twambe twĩrute ikara tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ na tũgĩkinya Nyĩrĩ kũrĩa Kiriniro andũ marĩ Kirinyi ĩmũkĩte kuona njani ariba arĩkĩ tondũ nĩkĩ mutumia wakwa kiura ndamukorera nyumba ngioha mirigo yakiagi na ndageria kumuthaitha ndarareka njarie nĩ irumia ngĩnjũragia nĩ mũndũrũme wanakuona kaba gũikara maitũ ndũke ũthaithĩre hihi nĩ gũgũconokera irikana ũgĩũka gwakwa we wokire moko matheri nginya nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũngĩre kima na cumbĩ ngĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia karinda Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Wanyendire ndi mutheni no gĩtĩkĩra tũtũranie na ngĩkũruta gwa ciari yaku mwendo na itarĩ kĩndũ nũno wokirĩrĩria waku Ngai agĩtũhe irathimo ciana mahiũ na mũgũnda na wona wega tũtigane nĩngũigua ũru mwendo atũkĩherithia ciana ici mwendo akayũriganĩirwo rĩrĩa twatũire Gĩthũrai Waimanaga thutha nawe otagĩkwana mũkũngũgũ ngĩhũra mahiga kware anyirũ nawo kĩendio cũrũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ mwendo wakwa kaya kũigana rĩu twĩna kĩndũ gitũ mwendo andũ reke tũramate rĩrĩa hĩtĩtie
twarie na rimwe ndatwariririe ingĩndokera gaciari aku nĩ niĩ ndarĩ na mahĩtia ũyũ ũrĩa twanarumwo nĩ andũ magĩtwĩtaga ngĩaici atĩ nĩ twanyitanĩire wairiti na waithiũrũra ũĩ gũthekererwo nĩ andũ ndikũrĩrĩrwo nĩ iti mĩario ndakwĩra yothe niĩ mwendwa kuona ĩrĩ mĩiganu wecokia mĩrigo nyũmba no kĩrikĩrie marakara nĩ ũru tũkĩonia ciana atĩ tũtiguithanĩtie mbara ya andũ erĩ mendaine ĩteithũragwo na mĩario mathano me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix.
ciarĩire pati witũ aikĩmũte bara. Makũgũranĩra njohi ũrĩo magũtare, tũkerwo ndirĩ mwega tendire biga 8. Na nĩ ũihũra magia mono ũrĩa twendanĩte, mũtumia ti kĩũga, mũtumia ti cepu, mere no mere rĩngĩ mũtumia nĩ mĩtugo. Maraiga ũnde ũcarie biga 8, na biga 8 no iria ciarĩ na Johni wanyu cia mũinagia ta mbirũri. Maraiga ũnde ũcarie biga 8, na biga 8 no iria ciarĩire pati witũ aikĩmũte bara. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Matenya tumia bori makioya biga 8, negwa matambũra gwate marĩ na ikiathaka. Ũngĩthiĩ kwao kĩmaka gĩtũmi matiaragia, nĩo mathambagia indo magathuthĩra ciana, makarĩria caba biga 8 rĩ mũgithi. Maraiga ũnde ũcarie biga 8, na biga 8 no iria ciarĩ na Johni wanyu cia mũinagia ta mbirũri. Maraiga ũnde ũcarie biga 8, na biga 8 no iria ciarĩire pati witũ aikĩmũte bara. Matirĩ thoni-inĩ tondũ maragio kĩiguaga, ũgenda rĩ mũthaka mũnyandi nĩ ngũkue ngoro. Merage nĩ gũiganĩire na kĩrĩa kũheaga, gũtirĩ mũtumia wa Ngoiro kana Coma, mũndũ mũkano mũka kaithumu cianaga kĩ. Maraiga ũnde ũcarie biga 8, na biga 8 no iria ciarĩ na Johni wanyu cia mũinagia ta mbirũri. Maraiga ũnde ũcarie biga 8, na biga 8 no iria ciarĩire pati witũ aikĩmũte bara. No wendo kana no hĩrĩ ndĩna mbia, ciathira wĩbange nginya thoko ĩngĩ. Wendo wĩthiũrũ itamenyekanaga, pesa nimenya tene nĩ tene, pesa nimenya tene nĩ tene. Ciathira kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ ũraga na ndĩrĩ. Ciathira kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ ũraga na ndĩrĩ. DJ Mac George in the mix. Jeraha rĩa ũnjigĩte ngoro-inĩ yaku, nĩkĩo ũrĩa wĩiguaga tũrĩ nawe. Tondũ nĩ wakĩhĩngĩciragia biũ, meciria makwa matiũĩ mũndũ ũngĩ, meciria makwa matiũĩ mũndũ ũngĩ. Njĩra kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ ũraga na ndĩrĩ. Njĩra kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ ũraga na ndĩrĩ. Kagũre na Saddam, mũrĩ harĩa kagakwa, ngeithi nyingĩ. Webona gatũrũte tũtarĩ hamwe, no rĩangeragia gwetha wa kũngaga. Gĩkoragwo ngĩciria ũhoro waku tu, thereretio nĩ wendo ndĩthingĩng'eni, thereretio nĩ wendo ndĩthingĩng'eni. Njĩra kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ ũraga na ndĩrĩ. Njĩra kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ ũraga na ndĩrĩ. Njarĩtie ciugo ciothe igathira ngoro, ĩyo theri nĩmenye harĩa niĩ ngĩrĩ. Ndigakorwo nĩ mahinda ndĩangaga, gĩtũre ndĩhenetie atĩ ũrĩ o wakwa, gĩtũre ndĩhenetie atĩ ũrĩ o wakwa. Njĩra kana ũyũ no wendo wa ma, kana nĩ maĩngĩ
Ndoire goikara ta mairo toine na kiaga goite kumenya ndore namo derera baba menyo rugameire ku tafare no ya vendo menye turio amwe tafare no ya vendo menye turio amwe katira kano yo no vendo wa ma kanane maege uragana ndere katira kano yo no vendo wa ma kanane maege vendo kianja gotire oe no motigane korekania tamora mbati ondo emesiria no kiondo gyokago gatigo na memory mare mwane kana iroto siare sia ingweo mare mwane kana iroto siare sia ingweo nejo endola tekiate ogone kogo atie na koro amoire no kenyia kamoko orora igwa nowe oetigo gothirekia maisha ne mataka maitho wegirie maithori maisha ne mataka maitho wegirie maithori Fury the limit ne onyonaira mogwanti director It's over. Kanise kalema Inoros finest. DJ McGeorge Msape. Hey, nani mwingine wewe? Pendo kianja gotire oe no motigane korekania tamora mbati ondo emesiria no kiondo gyokago gatigo na memory mare mwane kana iroto siare sia ingweo mare mwane kana iroto siare sia ingweo nejo endola tekiate ogone kogo atie na koro amoire no kenyia kamoko orora igwa nowe oetigo gothirekia maisha ne mataka maitho wegirie maithori maisha ne mataka maitho wegirie maithori Fury the limit ne onyonaira mogwanti director utare wakuti wakure monagathie omwana nagereria re ara yakeireria merireria makumothe magutheteiga wangeria kweruta muoyo karigwo wakwake wangeria kweruta muoyo karigwo wakwake nejo endora tekiate ogwo nikwo gwathie na ngoro wamoire no kenyia kamoko urora igwa nowe oetigo gothirekia maisha ne mathaka maitho wegirie maithori maisha ne mathaka maitho wegirie maithori Benakus wa mabiru bodi geitheria shende wa pixel aya no ule mwonaga no geithene ya magerio okigwa ruo ngoro we gwake no mitheko ucio oe niwe wakwaga gutwa mugeni kana tatari akwonete kira no menyere kana tatari akwonete kira no menyere nejo endora tekiate ogwane kogo athie na ngoro wamoire no kenyia kamoko urora igwa nowe oetigo gothirekia maisha ne mathaka maitho wegirie maithori maisha ne mathaka maitho wegirie maithori Sakura ne onyonaira Jimo Shuma aya yeitekai tiga gwithikira wiki tukana na riange oroneka eho mesiria marikire gutiri utagereire ono takagerera weri farife wa igothe wendo ni ureruo weri farife wa igothe wendo ni ureruo nejo endora tekiate ogwo nikwo gwathie na ngoro wamoire no kenyia kamoko urora igwa nowe oetigo gothirekia maisha ne mathaka maitho wegirie maithori maisha ne mathaka maitho wegirie maithori Joseph Fighter Salimika baba
imandore no hunde ore imane ondoke nenjoeneire magano masiriganero agithiene itwego twite na ndukigarura ona weringereria mathabu maciondare ona weringereria mathabu maciondare nenjoendo atekiate ngone kwa gwathie na ngoro wa moire no kinyia kamoko ugora igwa nowe uwetigo guthirekia maisha ni mathaka maitho wegirie maithori maisha ni mathaka maitho wegirie maithori dama wadama is mobile space DJ Mark George in the mix. Wendo adane moru kore wendo ambia como daidane ndewe kurulithia bara ore sono kaga wiki ndone mokorori ngoro yango seirene yango seire horera ngoro yango seirene yango seire horera neto endo atekia tio ngone kwango athie na ngoro wangu heire no kenyia kamokwa odora igwa nowe uwetigo guthirekia maisha ni mathaka maitho wegirie maithori maisha ni mathaka maitho wegirie maithori Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime PAP with zero transaction costs.
ceceni ya Inoro TV. Nisiwe kai,
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ
kegiria maithori makwa na gicoka kimbiria anyonire ndiweru-ini kirire itari mundeithia kegiria maithori makwa na gicoka kimbiria ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiwana take ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiwana take niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru naye gutire ukiwana take ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru naye gutire ukiwana take. Hallelujah. Dina mathina na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno hindiria dina mathina na mwitawe ni okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiwana take kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiwana take kikirio migwi ya uru nyitaga yothe kaunanga kamiundura na ihenya ngatigo nie ndihore kikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya katigo ndioreire kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiwana ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutire ukiwana ngumuinira muthi wothe ndinawira kuma twamenyanire baba ndore wandigania undeithagia haria henyeki nduru ndore wathiga guoko gwaku nikũnyitagĩrĩra ona rĩrĩa kũritũhĩte hinya waku baba nĩndĩwonete Ngai wĩ wama Ngai ũtahotagwo ũmenyereri wa ngoro ĩno wĩ wama Ngai ũtahotagwo nĩngũkũinĩra Ngai wĩ wama Ngai ũtahotagwo ũmenyereri wa ngoro ĩno wĩ wama Ngai ũtahotagwo nĩngũkũgoca rĩrĩa thũ ciakwa ciothe cianjũkĩrĩra baba ndore wandigania aratakwa rĩrĩa magarũrũkaga ndore warekia gũkũhunjia njĩre bũrũri wothe nĩma wewe Ngai wa mana watwaitwa baba rĩa kũrathima twĩricũkagwo wĩ wama Ngai ũtahotagwo ũmenyereri wa ngoro ĩno wĩ wama Ngai ũtahotagwo nĩngũkũinĩra Ngai wĩ wama Ngai ũtahotagwo ũmenyereri wa ngoro ĩno wĩ wama Ngai ũtahotagwo
kirima-ini mena na fiabari makiuga mahoe na niguo makimenye Ngai uria wa ma makigia kariko Ngai uria ugucokia mahoya mao na mwaki ati ucio ma niwe Ngai uria wa ma Jehova gicokia we wa ma Ngai utahotagwo mumenyereri wa ngoro ino we wa ma Ngai utahotagwo negokoinera Ngai we wa ma Ngai utahotagwo mumenyereri wa ngoro ino we wa ma Ngai utahotagwo negokogoca we wa ma Ngai utahotagwo mumenyereri wa ngoro ino we wa ma Ngai utahotagwo negokoinera Ngai we wa ma Ngai utahotagwo mumenyereri wa ngoro ino we wa ma Ngai utahotagwo negokogoca Karire thi agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo ara wa muruwireire utonga wa muheire ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo makunjokerera no Ngai ndariareka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri Rokadia ngoro gatonya kerine kurerera kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathiĩ no Ngai mutheri nimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩngũtamũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fun is great, but fun with balance is better. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nende kwenye na chajamboke Odhani harere ilikerugo Nete ulete guwa yake Akauga guwa yake keno Nete ulete guwa yake Akauga guwa yake keno Ndohori wada themo Kwegwatira skiza kodi ya rwimbo ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa iliothe. Hallelujah, Hosanna. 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 Wewe kone modo kwerere kaniroga maga. Ona maidha make na gawa tena wake.
Neina nio watiri hokagwo ni nginya thamaki wehokwo ni mundu kwerereka ni rugamaga ona maitho make makionaga guthina gwake wega waku na thaitigaga muthini-inĩ hata akoimaga thono arĩanagĩre na thamaki torĩa rũkũrũkũragwo nĩ rũhuho rũkora torĩa ndogo enyaganagĩra rĩera-inĩ nekagwo no taguo kũnyarirĩka gwitũ kũra
tũrĩ ũkuĩte ndũrĩ mwĩhoko ta waku yere muoyo ona tũngĩoneka ta tũthirĩte nĩ mathĩna kũingĩha tondũ tũrĩ muoyo tũrĩ ona mwĩhoko ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai no arĩa tuoya rĩngĩ wĩna mwĩhoko
Watigire unene mata
wakwa wari mutwe njuragwo ndatwiriirwo hatari natha igaire muoyo wakwa ria gutura erigithanitio na gikuo ukerigwo ni irigi ria tha kigaruranio kiuga tiguo aria nandikirwo ati niende mweya ugarureire goro gothe hakiri uguo nyumbira kuru ihana yaku reke gitumi kia mutharaba kirute wira thiini wakwa hakiri uguo nyumbira kuru ihana yaku reke gitumi kia mutharaba kirute wira thiini wakwa hahoro cio riu nie niugegetie ngoro yakwa ngerireria ogũikara gwaku na hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo ndeithia numie watho waku orogwata kĩrĩra gĩaku aingĩ merirĩria gwĩtanio nawe matikanaga gĩkuũ hakiri ũguo nyumbĩra ngoro ihana yaku reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa hakiri ũguo nyumbĩra ngoro ihana yaku reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa hakiri ũguo nyumbĩra ngoro ihana yaku reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa hakiri ũguo nyumbĩra ngoro ihana yaku reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concerts, theme nights, theatre plays, comedy nights, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Manu
iguo Jesu retwa ricenjagia mothe Ritwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya ngĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ Ritwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya ngĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ nĩ mũthenya wakĩire kwana wa Elikana gũkĩrĩra mwana Ngai agĩthengia kenyũrũri he mũthenya roka andũ aitũ na ndũrĩ araya Ngai acere maica-inĩ maitũ agarũre maũndũ kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra harĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thakame gũkũnyuo cai ũcio wĩigire witũ gũtingĩtonya ngari mami witũ era tu no ndĩinũkana yakwa no ibucia ya ritho nyũmba ĩno ataga na iratũ Ngai aringe kĩamo na ithuĩ tũthambagie na ragi kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra harĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thakame gũkũnyuo cai ambia gũikara ta mũndũ wetereire mũgeni onaga thabuni ũgethamba wega ũgathera tonginyagia wĩikarage ũhana ta thĩna waku ihinda o rĩothe Ngai no ahũre ũndi gwaku kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra harĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thakame gũkũnyuo cai o maitho marĩa marĩraga maithori makĩe nomo makarĩra maithori nĩ ũndũ wa gĩkeno kwĩyũmĩrĩria itũkiria kumĩra kĩrĩti tuma erirwe tumanaga hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩa kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra harĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thakame gũkũnyuo cai nĩmatũbatithĩtie marĩtwa ma kĩnyũrũri o marĩa makirie kũringana na onja witũ matienda gwĩtanio na ithuĩ tũtikamahoe mere ithe na witũ nĩ ũratuĩka wĩira witũ kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra harĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thakame gũkũnyuo cai kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra harĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa iwaruta Jakubu Misiri ũkĩmuoya no kĩmũtongoria mũgĩthiĩ Kanani na rũendo-inĩ ndagire kũũta na kũnyota no makĩria gĩkinya Kanani Kanani no tũrĩkinya
kiuma kiarigo igirikaniro cia kumuruta kanani kanani no tule nani kanani no tule nani kanani no lekiwa kanani no lekiwa ona kwarito atia kanani nitwatie bawari na mworoto mwega ningĩ ũgĩtũma tũkorwo twĩ muoyo tũkwĩrutanĩria rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha tũkinye ũgatũkenera tukanarekererie njĩra citũ ihukio nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na thundi ũru watũmenyerera nĩ njũĩ no twĩkinya niere ithuĩ twerekeire gũthiĩ nĩ ũthamaki igũrũ wa tene na tene rũgendo-inĩ rũrũ Ngai tũhotithie twĩriririe mũno gakena twakinya Kanani no tũrĩ tuonie njĩra nĩgetha tũkinye hau ũthamaki-inĩ nĩguo Kanani ĩrĩa twendaga gũkinya Kanani no tũrĩ Kanani no ũrĩkinya ona kwaritũ
Jehova kegunye na mwethariro wakwa oyo turaga gitei-ini ndungitegetuka ngwithaga ndivei njega ya muhihano wakundo tumaga kugie na mukunguyo ngoro iria ciana tungana na wega waku ituire cithundukaga mihumo mieru gutire undu ngiwangenirie toria ndatobokirie ngoro ino wega-ini waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu niwanduikiire mothe wahoreririe ngoro ino ta guoya wa kagondu gutire weciritie no ngwiririe mandora monaga mwatuka wa mawonje hindi ria ngoro yakwa yatarurangitwo na githe towe mumigathikania ringi ni thengio ndwandigire haria wangorire ni wega ni gutwika kiria ndanyoteire gutire undu ngiwangenirie toria ndatobokirie ngoro ino wega-ini waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu niwanduikiire mothe wahoreririe ngoro ino ta guoya wa kagondu wandutho rire mwehokongerere faine okou gacigirira-ini ga kwimena umuthi ngugwita kihoti utaremagwo nowe tu wangaruraniirie muturire gukenereruka ni mundu mukwihoki we Ngai utangigomanio guthathaio gutire undu ngiwangenirie toria ndatobokirie ngoro ino wega-ini waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu niwanduikiire mothe wahoreririe ngoro ino ta guoya wa kagondu githe ndwa nginyiriire ndorete riuriro kwaria ma ndakirie gwithirima mutino hindi iria matu makwa matendaga kuigua mugambo waku kiheherera ngoro ino wahumu kiire ngiigua ndungiitari ndaigua uhono kanio waku kinjarira ngoro gutire undu ngiwangenirie toria ndatobokirie ngoro ino wega-ini waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu niwanduikiire mothe wahoreririe ngoro ino ta guoya wa kagondu tondo riu ni njamite utugi waku nduite itua kwirigicania na wendo waku hotithia gukwaragania ngoro-ini yakwa we niwe gikeno kiria gitabuiragia na tondo wega waku nduri wagagaya gutura hocetie mwihoko wakwa gwaku gutire undu ngiwangenirie toria ndatobokirie ngoro ino wega-ini waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu niwanduikiire mothe wahoreririe ngoro ino ta guoya wa kagondu gutire undu ngiwangenirie toria ndatobokirie ngoro ino wega-ini waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro
tũrekererie moko-inĩ ma thũ citũ tondũ ciumanĩte thutha citũnine tũthire tarora mbere itũ kwĩna maĩ maingĩ kwaga gũtwarana na ithuĩ haha tũtiĩtobora ithe tiwe twĩhokeire rũciũ rwitũ na githe tiwe watwĩrire tũkwĩhokage baba tũnyite guoko tumĩre tũrĩa hotani ĩno mbarati itũ nĩ yaku we mwathani rĩrĩa magerio moka tũteithagie gwĩtiria tondũ metereire tũgwe mũnende to cia kwaria thabarĩ yaritũha tuongagĩrĩre hinya waga gũtũnyita guoko baba tũtiĩtobora ithe tiwe twĩhokeire rũciũ rwitũ na githe tiwe watwĩrire tũkwĩhokage baba tũnyite guoko tumĩre tũrĩa hotani ĩno mbarati itũ nĩ yaku we mwathani ũteithio witũ nowe mwĩhoko witũ nowe kwagĩre kana gũthũke makuithĩ tũtikauma tondũ kũrumwo nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ mwĩhoko witũ wothe nĩ harĩ we mwathani ithe tiwe twĩhokeire rũciũ rwitũ na githe tiwe watwĩrire tũkwĩhokage baba tũnyite guoko tumĩre tũrĩa hotani ĩno mbarati itũ nĩ yaku we mwathani ithe tiwe twĩhokeire rũciũ rwitũ na githe tiwe watwĩrire tũkwĩhokage baba tũnyite guoko tumĩre tũrĩa hotani ĩno mbarati itũ nĩ yaku we mwathani Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Fun is great, but fun with balance is better.
Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Dial *811*277# to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Caution Records. Dokana otaitora Iri nenere nineve Iri amatumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira, makirira Mwana ni ukimaonokia Makirira, makirira Mwana ni ukimaonokia Ruoro kone rumeru Ihana mundu tiganirio Ndaguthaitha Ngai wakwa Njokia waku na gĩkeno Tigwĩraga, tigwĩraga Njokia waku na gĩkeno Tigwĩraga, tigwĩraga Njokia waku na gĩkeno Ijui nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro Umbĩre,
ũmũthĩ ũyũ nĩ waya tũcokerie Ngai kama nĩ ũndũ wa kũrĩ guotheana tũruka rĩtwa rĩake rĩgocwo thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ ũyũ kawaya nĩcirekwa na cicimeceneiga kũciaranĩrwo nacio thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ ũyũ kawaya nĩcirekwa na cicimeceneiga Isiraeli makwelire marenda nyama akorwo ti ũguo macokie ũkombo-inĩ matiamenyaga we nĩwe mwene irio ciothe wamaire nyama mĩaka yothe werũ-inĩ nyama cia Isiraeli citingĩahũmirie makũmbĩ maku citingĩahũmirie makũmbĩ maku nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku njũkaga ngakwĩra baba ndĩrenda gĩkĩ ndagĩke ngĩngakwĩra ona gĩkĩ no ngwenda ũgacoka makũmbĩ-inĩ maku rĩa ũkanduga na ndũrĩ wakinya handũ hakũnogio nĩ niĩ kũhoya gwakwa mũno gũtingĩkĩhũmia makũmbĩ maku gũtingĩkĩhũmia makũmbĩ maku nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku heaga nyeki ũrugo rũcinĩ ũkamĩgemia na ndũrĩ wateithĩrĩrio necokaga gũtemwo no thaka wayo onenge ya mera yũkaga na riri ũngĩ ũthaka wa mahũa ndũngĩkĩhũmia makũmbĩ mothaka waku ndũngĩkĩhũmia makũmbĩ mothaka waku nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku mburagia mbura thĩ nyũmũ ona iria-inĩ na ndũrĩ wagiria yũre njũĩ-inĩ nene ũndũ ũcio nĩ wa kũgwacerwo mũno ndũire ĩnĩ atĩ ũguo wĩkaga Ngai mwene guothe kuria mbura thĩ yothe gũtingĩhũmia makũmbĩ ma mbura yaku gũtingĩhũmia makũmbĩ ma mbura yaku nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai nekekengegome otiga gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku
witige gucoka gwikanga wamenya Ngai niwe mwene utonga wothe nginyagia utongoria ithitwo nduma-inĩ nĩhĩtĩte kũigania gũgũtuga naguo ngoro yakorera nĩ tondũ ndũngĩhũmia makũmbĩ ma Ngai nĩ tondũ ndũngĩhũmia makũmbĩ ma Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku matingĩkĩhũmia makũmbĩ maku nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makũmbĩ
Isiraeli owe uhegereire mũrũĩre-inĩ wa mbara ũthegereire ũnjũhĩgie na mataro mohotani amu marĩa ndĩracemania namo tikĩriga harĩwe ndĩna kamũgwĩ no tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcoke ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩthĩrĩre kawarie ciugo gatuĩre kohotani kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa gĩtario ta mũguĩ nĩ wendi waku mũnore o ta rũhiũ rwa njora ũkĩũthondeka wĩ mũguĩ mũnyorokie wega mũgitĩre ningĩ mũnore ũkaharĩrĩka mbara-inĩ ndĩna kamũgwĩ no tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcoke ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩthĩrĩre kawarie ciugo gatuĩre kohotani njamba karaũ rĩrĩa niĩ ndĩna mũguĩ na ũhotani wako kirĩte mũrathĩre-inĩ wakwa nĩ ũhete hinya waku na ciĩranĩro ciaku ndeithia ndikanae kũnoga kũratho karakario nĩ niĩ ndĩna kamũgwĩ no tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcoke ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩthĩrĩre kawarie ciugo gatuĩre kohotani na tondũ maita morathi nĩ mũigana wa ũhotani na nĩ waheire mĩguĩ mĩiganu ya kũrũa mbara na itanoiga ndeheanire gĩothe ndarĩ nakĩo ndatua gũtũũra ndathaga nginya kamũgwĩ ka mũico ndĩna kamũgwĩ no tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcoke ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩthĩrĩre kawarie ciugo gatuĩre kohotani ndĩna kamũgwĩ no tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcoke ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩthĩrĩre kawarie ciugo gatuĩre kohotani
iria ciana kũhĩtia nĩ iracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga theni tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩkuthayũ igagũtinga cibo nĩ ũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene nĩmaramenyerete gũkuona na kĩeha rĩu nĩmerute gũkuonaga na thayũ yũĩ marĩgeraga kũmatiga kuone tondũ rũgano rwaku nĩrwandĩke werũ nĩũndũ nĩwĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba na mathiĩ na ndiro nĩciagĩte wĩikaya Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũtherera mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũtherera mĩrango ĩrĩkũ nageka Ũyũ ciarithagia mĩhoma okũu werũ-inĩ ũkamĩatũra ruo ona kũrĩ ũgwati cingĩagĩria rũciaro no gacitheremia gacitwa ndũru nene o ikĩhĩtagwo nĩ iria ingĩ ona ciaria ciĩhũgĩte ndũrĩ wareka ihuke tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩa wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũtheremere gũkũ tũrũgamĩrie riũa twambe twĩhotanire
mbere mutumia kemwera weru magai uramuyoga nawe no guthenika rora shana naido ne thiru murume no hare fata weterera murata oneruoine ageterera gai hake mushokeria okendo na kenge na shana thaka magokera shabere shetene neshionire ruo meno kirereria magithura gai magitadiuru ruru nene nonga yakioneka metange kwenyeyo kwoguo horera noginyoru wega wetha hafu ya mwanya ninge ya goro kenerera ruo ne weirora dika
Kaiwa
kimuhe mwana ithe twareraga na riu ni ithwaya turakena twaririkana kuria Ngai aturutite guthie cukuru tutare iratu gutinda tutarite tukira nguo cia iraka nginya tuonaga tari movie oreria wa makombe mutemi njera iria-ini Ngai mutwenderi wega nduri watutiganiria tugutithirira ihoya-ini tutume ndugu makiria ithe twareraga na riu ni ithwaya turakena twaririkana kuria Ngai aturutite guthie cukuru tutare iratu gutinda tutarite wikira nguo cia iraka nginya tuonaga tari movie andu aria othe mendaga kuraga cioneki citũ Ngai ekũmaconorithia manyitwo nĩ kĩriganĩro na Ngai ekũmahe matukũ nĩguo mone tũkĩgacĩra ithe twareraga na rĩu nĩ ithwaya tũrakena twaririkana kũrĩa Ngai aturutĩte guthie cukuru tutarĩ iratũ gũtinda tũtarĩte gwĩkĩra nguo cia iraka nginya tuonaga tarĩ movie make angĩkorwo ndũrĩ harĩa we wendaga ũngĩhũgũra thutha ndũrĩ harĩa we warĩ cokia ngatho weterere maũndũ mega menjĩra ithe twareraga na rĩu nĩ ithwaya tũrakena twaririkana kũrĩa Ngai aturutĩte guthie cukuru tutare iratu gutinda tutarite wikira nguo cia iraka nginya tuonaga tari movie akorwo ni wewe ukagwo kwanyu kana gwaku ndakuhoera mwathani uteithio wa naihenya murei wa mugate Ngai ndakana kume twaririkana kuria Ngai aturutite guthie cukuru tutare iratu gutinda tutarite wikira nguo cia iraka nginya tuonaga tari Kwenda gutura gwake Ngai athirikanire murata
yo digu Utikachita misiri Koudira shokarege Wenda gotu gatera Gai mwega wajedire Oyo wajetire Igenewe odeidagia Nandare adirika Wenda gotura gwake Kege na kege kudiria kunyonera kihoto maodo mako mothe mari moko-ini maku utikajeta misiri koudira shokarege wenda gotugatira Ngai mwega wanyendire oyo wajetire igenewe undeithagia na ndari adirika wenda gotura gwake utikajeta misiri koudira shokarege wenda gotugatira Ngai mwega wanyendire oyo wajetire igenewe undeithagia na ndari adirika wenda gotura gwake
tukeire ina sida isi twarutire ko ona wa mona mere siugo isi kuria ciari to matakinyire kaine goto matokinye ko indo iria ndoito matare maria ewa mona mere nigwe twaigeiro Sonora, Neo Mainga Geria, Mavataro Mao, Jehovah Neoreina, Leota Mode, Watamiratera, Iri Tune, Areama Queo Keta, Dorewa Sonora, Neo Mainga Geria, Mavataro Mao. Danieli wa muy guidaniria na melodi arange nao matia ire ne moa me piere amodo enge gokenia ngai me wa mwanya we o muy guidanagia ginya na dosi yake ne todo Danieli wa muy guidaniria na melodi arange nao matia ire ne moaki when Kenya for and get
gĩkeno mũndũ mũnyarare nĩ ũmũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana wĩ mũcenjia wa imero ũgarũraga maithori ma mũndũ wĩ mũcenjia wa imero marĩ maruo akarĩra gĩkeno mũndũ mũnyarare nĩ ũmũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana
matarania maitũ maga anja tikuga tengai nĩ akĩrĩtio hinya na ningĩ ndatumbire tũnyamarĩke nĩngwona kĩeha gitũ gĩkĩũmbũrithio tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya arĩa tumegũthirĩra marĩa matwagithagia toro nĩ moĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya arĩa tumegũthirĩra marĩa matwagithagia toro nĩ moĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro nĩtũthĩnĩkĩte tũkagĩrwo kene no atũnyũrũria nĩ wĩra ũngĩ megwetha nũmerĩte tũtirĩ na mũrũmbũiya nĩ njũĩ Jehova ndatirĩte guka tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya arĩa tumegũthirĩra marĩa matwagithagia toro nĩ moĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya arĩa tumegũthirĩra marĩa matwagithagia toro nĩ moĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya arĩa tumegũthirĩra marĩa matwagithagia toro nĩ moĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro tũgĩcikimanĩrwo we nĩamenyaga na kamenya arĩa tumegũthirĩra marĩa matwagithagia toro nĩ moĩ tũtiĩtũra tũtaraga mĩitĩrĩro Tigane kwaria njana cia mũndũ ũrĩa warumirwo nĩ Jesũ akorwo tarĩ maciaro ũnĩ ũthũirwo mũno we warumirwo nũ gĩthũkĩrio rĩtwa na ũrĩa niĩ njũĩ nĩ gũkwĩrwo akwĩrĩirwo gĩkũhe bĩba ndirarega nĩ mwathũkirie rĩtwa na mũtigiria bĩba ya Ngai nyende ndirarega we nĩ ũthũkirio rĩtwa na mũtigiria bĩba ya Ngai kwende
Na tondu ugite andu kwa moragane kwago menyo ndukanareke kwago menyo gwitu gutunine maundu ni maingi thia kiroho maratunina na ti kwenda ni kwaga ugi wa kumataũkwo tugatura tuthiũrũrũkaga makanitha-inĩ mathibitarĩ-inĩ tũgĩetha kĩhonia kĩamo tũkaga umithio na mangĩ nĩ ithuĩ twerogire na maũndũ tũreka thikũ ici nĩ kwaga ũtaũku na tondũ Ngai ũrĩ igũrũ wa kwaga ũtaũku tũthĩra njĩra iria ciothe ũkwenda ũgĩtũkinyĩre ndũkanareke njiarwa citũ ithire woi na ihuke ndagũthaitha tũhingũre maitho na ũgĩũtũtanye wanyarara ciari aku ũyũ marumage ta ciana wanyarara thoguo tondũ ndarĩ kĩndũ inũkagia mũciĩ nĩ wagĩire indo rĩu wonaga maitũguo ti mũndũ oka taũni gũgũcerera wona gware gĩko gĩtige kũrĩa kaĩ we wakĩrogirwo no gũtirĩ ũndũ no ũmwe wambĩrĩria ũgatherema ũgacoka ũgateng'era kanitha-inĩ tuoerwo gũtithiaga ũguo coka mũciĩ wĩiguithanie na ciai na tondũ Ngai ũrĩ igũrũ wa kwaga ũtaũku hũthĩra njĩra iria ciothe ũkwenda ũgĩtũkinyĩre ndũkanareke njiarwa citũ ithire woi na ihuke ndagũthaitha tũhingũre maitho na ũgĩũtũtanye nĩ ihoya ritũ mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ũrona ĩngĩhĩte bũrũri-inĩ ĩngĩkerwo ndĩngĩhonerwo gũkũ na nja ya bũrũri makahũthĩra mbeca nyingĩ na indo bamĩrĩ kauka angĩ no kaũndũ kanini thĩna ũcio wothe ũthire nĩ tũmenyere mũno rĩrĩa tũratũra thĩ ĩno aciari nĩ mamenyere kũheagwo gĩtĩo maũndũire witũ matigathakwo namo kũrĩ maũndũ mangĩtonina na matingĩeherio na tondũ Ngai ũrĩ igũrũ wa kwaga ũtaũku hũthĩra njĩra iria ciothe ũkwenda ũgĩtũkinyĩre ndũkanareke njiarwa citũ ithire woi na ihuke ndagũthaitha tũhingũre maitho na ũgĩũtũtonye nĩ tũmenyere kaingĩ gwethaga kĩrĩra ũgĩ na ũmenyo nĩ mwega mũno gũkĩra kũrigwo kũrũmia kiugo kĩa Ngai na ningĩ gwĩtĩkia mũno na maũndũ ma ũndũire witũ tũtigatige thutha tondũ twamatiga ndakwĩra no magotũnina tũtigatuĩke hinga na ningĩ tũtuĩke ngombo harĩ maũndũ tũtangĩtiga ona twaonoka ndungata cia Ngai ũkĩra itũtanathi na tondũ Ngai ũrĩ igũrũ wa kwaga ũtaũku hũthĩra njĩra iria ciothe ũkwenda ũgĩtũkinyĩre ndũkanareke njiarwa citũ ithire woi na ihuke ndagũthaitha tũhingũre maitho na ũgĩũtũtanye na ũgĩkĩiganĩra ũgĩkĩgĩa mũthuri mwega gĩkũhe wendo wothe ũgĩkinya handũ kĩnyarara nyina mũmũciari ona mwanake ũkĩmũgarũra onaga nyina hana thũ Ngai akĩmũrathima na kana mũraga twa nyina mwĩiguithanie inake kaira mwehereria mwana ũkorwo na rĩtwa rĩake kwanyu nĩtakĩnyorori ndũngĩkorwo mũthũire no mũnanage mami gwaku na tondũ Ngai ũrĩ igũrũ wa kwaga ũtaũku hũthĩra
itua ndugetekere kuhera no kaherithia njiaro anga ugikuria guthio kuona uhonokie ruciaro rwaku tondu maundu maingi nio makareha na ndukareke ritwa muhuthiririo rikumine na tondu Ngai uri iguru wakwa gotaku huthira njira iria ciothe ukwenda ugitukinyire ndukanareke njiaro citu irewo ina ihuke ndaguthaitha tuhingure maitho na ugutuka Mama
nini na nene marathimei utare na wiru wa ngoroi. Israeli shugoishi yei mugatungate Ngai wanyu no ndikwenda muthianene muno kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na wiru wa ngoroi kĩrĩa gĩatũma njario Ngai wakwa gwendo menye ire kũraihu mũno no ũngĩkanjĩokera ũrundithie nĩnĩ ngamarathima itetigĩire kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na wiru wa ngoroi kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa
Hallelujah, Hosanna. Go, go. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watu wakũrathima. Ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo, aciari make mũtwaruo. Jabez wakĩrĩra, njenjeria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Rĩa ndarĩ mwende, ndarakeri nĩ Jakubu, wamũcũthĩrĩria, ũkĩmũiguĩra tha. Rĩa kĩrathimo, agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ona emũrege Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga. Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ciugo ici ciarĩrĩo nĩ Mũrũ wa Ngai. Ciugo ici, oi ciugo ici, nĩcicareire maũndũ ma bata. Akĩhutia na kĩmera merire, angĩ marĩ bize magĩtarabia, mathogoranaga maitho-inĩ make, matiaiguaga thoni.
nĩciarĩrio nĩ mũrũ wa Ngai nĩma nĩcio Uma wa ciugo ici nĩ atĩ mũndũ atuĩtua ũrĩa arenda gwĩka nacio tondũ mwaki na muoyo itikananyitana nĩgũkagĩa na cira igĩtia woire gĩtwaiyĩtia gũtikagĩa mathaa o ma kwĩarĩrĩria ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre Saigwaga kambu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wetho mũndũ wa kũmwagithagia ũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethuru ũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrie Ngai abakaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musona mũndũ wakĩũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie mamenyeka kiũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire nĩndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mana nĩndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe niki mũraika akĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩaĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩrega tũmondu twa Jethuru akĩona kĩhinga kĩambia kũira akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho tutaiga tũhanĩa nderu atua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie
kiaya Wadani duka kugani wega Wado tumanete koraihu Wado wito dunabia Nago wabirire keiga kiaya Okehinga morango, no kehingora, ohingora gani wendo. Ekagesho kiangado, de morango wahingorire, morango nietetereire, na morango wahingire. Ekagesho kiangado, de morango wahingorire, morango nietetereire, na morango
mwathani ne munene waita oyai inada shumegeto mugosheri twareke goshai mwathani owe wiki moto igwerida oyai inada shumegeto mugosheri twareke oakoroni mwega uganego ekaga wega neguo ne atora dimete neguo akorowe mwega uganego ekaga wega neguo ne atora dimete neguo. Okay, when he see Jehovah federa yakwa nisie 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 when they were shama Jehovah they were oriha Shamae, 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 Shamae. Tiwa mode weta gogai monene waita oh kutire nagoti kagea ka Yohana tawe morodi wa Juda gai monene wekagama odo makoya gania Israeli o que maru toko boine misirio que mahono kia oha gai warame moyo di querer yawe goro roho agego ka era Nani geore mo iguada
Ocio muthinekanie ocio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni arataka na ndwanyu tutoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wagutua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ninde kwehinya ino thinde kwenda mundu wagutua ngoro na ihenya orwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndowe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagitheti kahi karia kabudi wa mbao tutoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ninde kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya
mwaga na Ngai amwoire oguo na kimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitara oguo riu rekodi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai totoradio ni kweyomia no amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya totoradio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki nikio ndauneana moko-ini maku Ngai ori witano imagara ihoya undathimire ndarathira muthenya uyu njuge ni mũrathime mĩhang'o yakwa yothe Yumagara na geshoka Nidemoragime Udaveri vyemovenyoyo Toigane moragime Diwetekera kweroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondorore mbenderore Hinya wa moyo na giku Werathira maundu mega Jugende morathime Yumagara na geshoka Jugende morathime Naragira mugenyoyo Jugende morathime Mihang'o yakwa yothe Noere gashira Yumagara na geshoka Jugende morathime Ndaveri vya mugenyoyo Toigane morathime Makinyama magoro makwa odongorie kuria kure irathimo ciakwa na momeciria makwa Baba omerekerie na kuria kure irathimo ciakwa ndinde morathime Naragira mugenyoyo Jugene morathime mĩhang'o yakwa yothe norere gashira Yumagara na geshoka Nidemoragime Ndaveri vya mugenyoyo Toigane morathime Shira itu Autwire na kihoto Shira itu Na todo Tumwihokete tutigihotuo na twamweterera tagitushonora aturuhagirira baronarire turitoro agatuigaraya na dayabirira tumwihokete tutigihotuo na twamweterera tagitushonora aturuhagirira baronarire turitoro agatuigaraya na dayabirira Shira vito autire na kihoto tugerekere ilio tutigiri amoyo wagatu vito
kihoto tugerekereirio tutigĩrĩra muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtũgara kuona no tũtũire muoyo na no twĩhagia mawaganu maitũ maiyũrĩte thithi thakame yake yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoya nagwo rĩngĩ kuona no tũtũire muoyo na no twĩhagia mawaganu maitũ maiyũrĩte thithi thakame yake yatukana na tĩri ũkĩanĩrĩra nĩkuoya nagwo rĩngĩ cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtigĩrĩra muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtũgara cira witũ aũtuire na kĩhoto tũkĩarekereirio tũtigĩrĩra muoyo waganu witũ watwerekeire cira-inĩ mũtwendi ũgĩũka ũgĩtũgara Nene mukohore tumashegera akerwo wethiere na thayo vire wakune murihe mundu watwerirwo kunyogwo ni undu wathire kuigiha akabata na roro na gaikoro kaitherero irathero na ituiro hatari mundu ngimuria kiuria tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwiheru werutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra na minyoro onikoma omo kakadirikania mushara wa mehia negekuo na nyega kenyitwo nekia na kigireko kinene gakyo yakagotuga kwa gatwarira muthĩnjĩri ndutaigwa kona rĩa tino oire twĩke orohio nyamakwa tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwiheru werutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe
ndĩ mũthigu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩnjũria kĩo githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre tũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩandĩka ndĩmũrĩre githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ ĩno tũtũraga ĩ maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratheka nĩ kũrĩ ũrarĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrambata kũrĩ ũraikũrũka no Ngai nĩ mwega nĩ acenjagia kĩmera kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ Sara athekagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũra atarĩ na mwana kĩmera gĩathira nĩgũkire kĩngĩ makĩmũkora nduka-inĩ akĩgũra pampa kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ mushungwa wetere mwembe ate dona ciara rĩrĩa guora ciarĩte ũkariganĩrwo imera nĩ nyingĩ kĩa maembe gĩoka makaiyũra thoko kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ Fida aingatirwo kwao nĩ famĩlĩ yao nĩ kũmũnyarara ũgĩkinya hĩndĩ gũikĩmokĩrĩra nginya makĩgĩra Jefitha mateithie kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ
Ngai akaremea aramano na gutherio kagwata guthamaka guthiriria ikurorete gukia ino nduma yupurithio ni utheri kiria twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire iwaga na ndikie ciugo ici ciaririo ni mutumia umwe wathinikite nginyagia kemena ciana ciake ciarĩro tuko nĩ kũrarĩra niwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ iwaga na ndĩkĩe Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ iwaga na ndĩkĩe mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩ agĩciria oe nĩimba tega matũ mũthĩni ndarĩ mwene Hodi wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci na ndũngĩconoka ũronire mbeca cia kũgũra mũtu handũ wa mbere ũgũre rũgĩo handũ ndĩrarĩ kũrĩmia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano ũrarakũmwĩra mbia kũgũra rũgĩo na ndũngĩconoka ndũthire mũtu ũcio kũnengea 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nĩcio menyerete kũrugĩra ciana kũu ona ko waheo rũgĩo-rĩ nĩũmenyaga cabaci ũrĩa irugagwo no wonirio nĩ hakiri cia thĩni ndiũ kũrĩa ikoragwo tauma haraka mũno kana kũrĩkithia ngui haingũre kagui kau we arĩo thengio Ngai akũrathime twana twakwa gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ iwaga na ndĩkĩe ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no tuĩke ũteithio waku ihinda rĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria neti gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri
Ngai wake mathi matheke na kagia magatoruta moko-inĩ manyamũ ici cia andũ ĩwũiye mũici wa indo cia mũingĩ ndagaciarwo nĩ ciana ĩwũiye mũmenyage ikuũ cianyu cimwetereire iria ĩwũiye mũgathiĩ na magũrũ mũcokio mwĩithanũku kĩrĩa gĩatũmire kĩmathingĩre mũtitũ nĩ wĩyathi na ithaka na gĩthomo gĩa ciana ciothe nĩ ciahĩmbĩirio nĩ mbarĩ ya nditi Ngai bũrũri ũgĩtuĩka wa mũndũ mwena aratake kĩrumi kĩa mau ono mũthĩ kĩmuoyo rekei ciana cia mau ithumbũke tu rekei arĩa matigarĩte makue nĩ thĩna no kĩrumi kĩu no gĩkarĩa njiaro cianyu mbarĩa kĩmendero tũmendere biũ na mũbange ciana cianyu ikamendera citũ no Ngai wake mathi matheke na kagia magatũruta moko-inĩ manyamũ ici cia andũ ĩwũiye mũici wa indo cia mũingĩ ndagaciarwo nĩ ciana ĩwũiye mũmenyage ikuũ cianyu cimwetereire iria ĩwũiye mũgathiĩ na magũrũ mũcokio mwĩithanũku rĩa wanjikũ mũrĩkaga atĩa nĩgũtũkua wana kana nĩgũtũthia mũgĩtia kura mũtuana itene twarĩire mũingĩra itĩ-inĩ ũkĩaica twĩke ũrĩa tũkwenda rĩu mũrĩmi wa mbembe no mbuna maithori nake wa kahũa na kamunyagĩteaga andũ a biacara no mbumaroiga nĩ mathirĩ na inyuĩ no andicĩki mũkĩaragĩra gĩũthi mbarĩa kĩmendero tũmendere biũ na mũbange ciana cianyu ikamendera citũ no Ngai wake mathi matheke na kagia magatũruta moko-inĩ manyamũ ici cia andũ ĩwũiye mũici wa indo cia mũingĩ ndagaciarwo nĩ ciana ĩwũiye mũmenyage ikuũ cianyu cimwetereire iria ĩwũiye mũgathiĩ na magũrũ mũcokio mwĩithanũku wathiĩ mbunge hatirĩ ũndũ ũngĩtigwo mĩcara mũheo mbeca cia manyũmba ona cia ngari mũheo mediko kavoya kanyu na ciana hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ya gwitũ ndĩrĩ ndawa warwara no kuraiveti na ndagĩtarĩ inya ũthaitĩrwo ndũgakue Kenya ndĩkarũgame na Kenya tarwaru marakoma thimiti-inĩ Kiambu mabanga gwatatũ gĩtanda kĩmwe mbarĩa kĩmendero tũmendere biũ na mũbange ciana cianyu ikamendera citũ no Ngai wake mathi matheke na kagia magatũruta moko-inĩ manyamũ ici cia andũ ĩwũiye mũici wa indo cia mũingĩ ndagaciarwo nĩ ciana ĩwũiye mũmenyage ikuũ cianyu cimwetereire iria ĩwũiye mũgathiĩ na magũrũ mũcokio mwĩithanũku mwendia nyau na ikuru aroirwo kĩrĩu na mũici wa indo cia mũingĩ arĩa nyũmba na mũka nĩ tũmuonire itirĩtwo cira wa mbũri nĩ morĩa watũrogire nĩ arĩtwo wega na inyuĩ thayũ wa mamũrĩ ũiguaga na andũ mĩcinga njohero na cukari no kũhaica mabodingadi maingĩ na ngai cia njohero na ndawa cia kureco kuagĩrwo na kĩondo mbarĩa kĩmendero tũmendere biũ na mũbange ciana cianyu ikamendera citũ no
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mubacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Shesheni ya Inoro TV. Good morning. Nĩndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ we mwĩroreri wa Inoro TV. Tugacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwega nĩ gũtũhe mĩhũmũ na agatwambararia tugakorwo twĩho. Na kuma kwĩrĩgana nawe rĩ ngakorwo ngĩyũria ciũria ta ici, ngĩyũria atĩrĩrĩ, Ambassador Kim Karo ũyũ ũkĩte agatũbundithia kiugo kĩa Ngai, tukamenya Ngai ũrĩa tũtaroĩ, tukahingũka maitho, tugathererwo nĩ ũtheri ũyũ, tondũ he handũ harakinyĩte tukanogio nĩ ũhonokio. Rĩu nĩ tũmenyete mũndũ nũ, ũkamenya kũhonoka nĩkĩ, ũkamenya gũikara ta kwenda kwa Ngai. No ndo aratũbundithio na Biblia ĩrĩa tũtũrĩte nayo, tũtaimĩte tũtaũkĩirwo maũndũ marĩa tũrataũkĩrwo thikũ ici. Na njĩtagwo Kanyambu Kamam, ngakena nĩ kũmenya Kristo ikaraga thĩinĩ wakwa na ni ngakorwo ndĩ thĩinĩ wake, na ngakorwo ngĩkena nĩ gũkorwo nĩ ndaũkĩtwo nĩ Biblia. Ũkaigua tonie wiki andũ nĩ mahũra thĩ makaigua mataũkĩtwo, onawe nĩ njũĩ wĩna wĩira wakuga ũrĩa ũtaũkĩtwo, ũrĩa ũmenyete no kamenya nginya gwĩthomera Biblia, tondũ he andũ hakinyĩte tũgakoragwo tũkĩmenya atĩ wathiĩ kanitha nĩgetha ũthiĩ ũkarathimwo, tũmenyete tũrĩ arathime, gũtirĩ na kũndũ tũrathiĩ kũrathimwo twathiĩ kanitha. Aca wĩ mũrathime ndagĩka-inĩ ĩno ũrathikĩrĩria ũguo, na ũrĩa ũkĩrire rũcinĩ ũkĩrire tondũ wĩ mũrathime. Ndienda kwenda ndagĩka nyingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa ũtheri wa ma. Kiugo gĩkĩ kĩa mana nĩ ngwĩraga ndũkende kũigũka maitho wĩ wiki, hũrĩra ũcio ũngĩ thimũ ũrĩa mwĩnake mũkĩrie mwĩre ũtheri nĩ ũkinyire, nĩgetha atuĩke nake wa kũhingũka maitho, gũtaũkwo, tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo na kũmenya
kiugo kiria ambassador Kim Kim atumetwo na kio ri tuthie na mbere na gutaukwo na kunyita nigetha na ithu tuthie na mbere na kuhunjia ingi tuhinguke maitho twi hamwe ndirenda kure ndagika nyingi ndira undeithie tukaribisha ambassador Kim Kim nigetha athie na mbere na gutuhe kiugo kiria kia muthenya wa umuthi. Karibu sana ambassador Kim Kim. Praise the Lord. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Twakena. Ni Ngai ono ria gutumite. Amen. Ni ndihindite igwa gugu tondu ni hakwa ni ndiyoneire. Na ngona uria Ngai ekite. Na ni ngiuria atiriri. We hihi. Bibirio ugutaukago ri. Ni guthoma wathomire kana mutaukire tondu Biblia no yakwa tiganire njukaga ona ndathomaga tene ri ingire kuria kana ningi yacenjanirio no ngona noyo utauku uyu umaga ku ni kuwathomeire. Thank you muno. Kiuria kiworia ni kiega na nyambe ngeithie muthikiriria na mutwiroreri kuria guothe uratwirorera uri wewe Kenya nja ya Kenya na itoka-ini ciothe cia bururi witu na nja itoka cia bururi ithe witu arakurathima. Hamarito makwa ni njitagwo ambassador Kim Kim na ndakena ni tondu wa guka guku na ni tondu wa kiuria kiria ndorio ni kanyambu ka mam ni gugucokeria nigetha tucoke tuingire kiugo-ini kia Ngai ona tugucokeria tuingirite na tondu undu ucio nyambura itana gucokeria hamwe na muciari uri ratwirorera na kiuria ratwirorera mucii uri ratuna YouTube-ini itu na we mwi muciari ni wega wire ciana ciaku cigacoka hau YouTube-ini cigathikiriria tondu gutiri kindu kingi giga mateithia tiga kiugo kiria kiumite kuri ithe witu no nyenda ujitikirie tuhoere andu aya ihoya ritari inene na nigetha nyingire ngigucokeria kiugo kiu ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia muno tondu wa gwitikira gutuciara na kiugo giaku kiria kiama nigo Ngai thino tikuo gwitu ithuĩ turi utheri wa thino tondu tukuite kiugo kiria kiri kiotheri nigo ithuĩ tutiri akuninwo turi agutura nigo miario itu timiku ciugo citu ni ciaku nigo mĩĩrĩ no twinayo ni tondu waku meciria maitu twinamo ni tondu waku tutiri gia kwirahira nigo kira tungirahira kinene no gukorwo twitinanĩtio nawe na guciarithanio nawe nigo abarara muru wa Ngai itoria kurekere tugire muno nigo kuya tu maranyona angi ni atumia athuri anake ciana na andu anini mena mathina matigaine gatagata-ini ga ciugo iria ngukorwo ngiaria honia andu aria marwarite reke mirimu iria indethie reke mothani aria manyititwo ni daimono ithuri na meciria ona aria mena tumor cienje gwitika mahonie Ngai tondu hinya waku ni wonekanite no uyu niguo twinaguo ariguo hinya waku niguo ni tondu tumite iguru tugoka thi tutumitwo niwe niguo na nigetha twariria andu aku aria waciarire tene ona aria wendeire tene muno niguo nigetha macoke kwao tondu ihinda riri ni ikinyu ndaunanga minyamaro yothe ya shaitani ndaunanga mawira mothe ma ngoma mathina maria mothe me nyumba ino ndiraria mahinya maria mothe ma ngoma mahanditwo guku thini wa TV ino na kuria ndirona guothe I rebuke it in Jesus name. Satan, by your power I take power and authority over you and I command you in the name of Jesus. Come out of this woman. Leave this daughter of Zion. Yes. Leave this family forever. Murimu uyu ndukanoneke family-ini ino niguo thina uyu ndukanoneke mucii uyu ringi ni ndahonia miciri yothe turathikiririo kuria tunyititwo ugeni Ngai na ritwa riaku kuria andu aria maikaraga thi Ngai ona mikawa ona mawira magatuhingurira mawira maya mothe ni ndama cleanse in Jesus name hinya wothe wa daimono ugiragia wira wa mundu ukwendete uthi na mbere ni ndawingata in Jesus name na ni ndauga mundu athereme agacire aria maranyona me bara-ini aria maranyona me kuria guothe mari let your presence take control in the name of Jesus kuria andu maranyona me thibitari I heal them all in the name of the Lord. Thank you Jesus ni tondu wa mawiko mari oreka na hinya waku thiini wa witu wonekane guku thi ni wega ni kuhonia arwaru kuhe andu kirigiriro ritwa-ini ria Jesu ni twahoya na ni twetikia ugai amen and amen. Amen. Kanyabu
ni wega ni kunjuria kiuria niguo na ni ndageithia ringi o muthikiriria na ndauga nie njitagwo Ambassador Kim na mahoya mau ndahoya ri he maundu mekika tondu tutitagirira kuigua wira tukoragwo na wira nikio tugaga uria turaigua tondu already thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu andu aingi ni macenjia miturire na macenjia miturire niki tondu mahoya maitu na ciugo citu ri ni muoyo wa Jesu muru wa Ngai tondu ni guciarwo tuciaritwo niwe na kiugo ni ndaje gucokeria kiuria giaku gutire theology ungithie ikurute Ngai tondu theology ri ndithia gukuruta Biblia theology ri dio kana nigukwira undu gutware kunene muno rigo ni atendauga thini wa thi ni kuri kindu gitagwo religion na dini cianjiririe thutha wa miaka 360 na kindu Jesu gukua kuriuka na kwambata koguo miaka 360 kindu ri nirio kwanjirie dini cia mbere ni tondu andu aria matigitwo ni Jesu na roho wake ri ni manjirie gwika maundu matekikite thi makioneka andu acio makontrolwo na kuingirio thiini wa dini religion na kwe dini iguru muno gukira dini ya Christianity na Christianity is a religion like any other ni kuri dini ya kihindi itagwo something Manhattan irutanaga philosophy na neo irutanaga theology theology ya Christians humanity na kundu kuraihu muno na ni kuri dini ya Githiramu ni kuri Judaism ni kuri dini mithemba mingi koguo ni kunjira theology ri ni kunjira ngaruto kindu gitaumite kuri ithui tondu ithui ni guciarwo tuciaritwo ni Ngai to rio ciaritwo wikaire tukamu Gikuyu uhotaga kuigua Gikuyu niki tondu githe ndwanjuria kiuria ni tucindutaga ku we nawe wigua Gikuyu niki ta njokerie nigetha ngucokerie tondu njeritwo ndi Mugikuyu bas ni na ni menyete Bible tondu glohoria unjiarite na Ngai uria unjiarite ri maundu maingi make nimo mandikitwo haha maria magwitu koguo ndingirigwo ni uhoro wa gwitu no korwo ndiumite ku no unyite uhoro uyu o tore wonaga kibao kibarabara kiugite Naikuru highway no gitithia Naikuru no nikirakuonereria so kwe andu mekuo manyitete ndeto eno no marakuonereria njira no matire njira-ini riu ungithie we urumirire njira iyo ri mundu oragira mbere no kwe andu ngi moe njira kuma kiambiriria kinya kirikiriro ona metoro mungi moria mundu akinya agithina Naikuru ri ni ukoraga handu hena muikuruko ni wakirungi ni megukwirira tondu nyo njira iyo we are like that kite tondu ithuĩ twĩ spices twĩ generation twĩ rũrĩrĩ rũtarĩ rwa thĩ ĩno na rũrĩrĩ rũu nĩruo rwetwo nĩ ithe wao tondu ihinda nĩ ikinyu rweherio thĩ Ngai akorie mang'ũrĩ thũ ciake iria itũragia rũrĩrĩ rwake naruo na nĩ augĩte akauga atĩrĩrĩ Abraham nĩ ngatua we ithe wa rũrĩrĩ rũnene na hindu ingi ndakurutire uguo ngikuruta mundu no tondu thiini wa ituri tutimanya menya Ngai ni kuhonoka ithui twaciaritwo tene o thiini wa Ngai thi tanombo koguo tutinoka tondu kwi dini uguo hatire maguta baitiriirio mundu eragwo nyitiriirio maguta akiamurwo kana nyuri muthigi ni asa no ni uhoro wa kunyita muthigi ri dinyitete na nditiriirio maguta tondu mwene nieri ahakite maguta itanaciarwo ndinakwo maguta tondu ndahonoka ndanjitire tondu ni ndahonoka ithui tukoragwo tuwikaine ona tutari twauma nda cia maitu witu niguo arera Jeremia nake Paulo aroka kauga atiriri Ngai uria wathurite ona itaciaritwo tondu mithingi itu yaigitwo tutokite thi koguo ni tuwikaine Ngai tigutwiciria aratwiciria tumenye na riu ni aririkanite ni ari ciana guku na nikiugite thiini wa ibuku ria Romans 8 atiriri ati na matuko-ini macio ri ni ngonithania ario akwa riu ni ndi ya kuonithanio kwario au thamaki tanyitaha wega au thamaki wa Ngai ti dini fulani
koguo Jesu yokari augire neni ndemwoitĩrĩirie maguta na ngamũtũma mũthi mũciare maciaro na maciaro manyu matũre koguo ingĩitĩrĩrio maguta nĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe rĩ gũciara matunda makaindio na niĩ ndĩ na mbeũ yumĩte igũrũ koguo ingĩũka korwo wĩna ndini yaku niĩ ũnjitĩrĩirie maguta rĩ gũciara kĩndũ gĩtaringaine na Ngai kĩndũ kĩringaine na ndini yanyu ngũkwarĩria kĩndũ kĩa ndini yanyu na kĩndũ kĩu nĩ gĩgateo tondũ gĩtumĩte kũrĩ ithe witũ no ithuĩ tũrĩ andũ tũhandĩtwo thi igũrũ rĩa mũthingi wa nabii na atũmwo haleluya na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ karibu sana asante nĩtwamenyire mũndũ nũ ndio athio tukimenyaga mundu no ni thengio muno na nigukena ni tondu wa andu aria othe makoretwo back program ino andu anini na andu anene athini na itonga ona ri utakorogwo kindu ukire guka oh God ndahoera program iyo tondu ni ndutite ndumaini wewe wothamaki witu amen we utumenete no tukwendete tutire uru nawe icio ni atiriri tutingituika nduma ithuothe ithuĩ turi utheri wa thi haleluya koguo andu aria supportaga program ino na aria maturumagirira Ngai amurathime na tondu ndamurire mundu nuri rucio ni mweri mugwanja na kwi mweri mugwanja ri nire tukoragwo na githomo gitu kia mweri na tugakorwo haria Mako Hotel kuma thaa mugwanja cia muthenya kinyagia na andu ni maringiha muno andu mokine na njira nene koguo rita riri tugakinya thaa 5 nigetha ngaruga matene by thaa 8 ni ngakorwo rugamite nigetha tuhore andu tondu andu maruma nginya Wasanigishu Mombatha Isioro Embu nigetha mahota kuinuka tene na githomo giki tikia ndini ona iriku githomo giki ni gia ario na ari au thamaki wa ithe witu aria mahotaga kuigua Ngai na makarumirira wendi wake koguo ni ngukunyita ogeni na gitio kinene muno ugoka rucio haria Makotero ni Ruiru haria bypass ya guthina Kamakis hau ni tugucemanagia ugoka tondu gikorwo gikia mweri rita rimwe andu athika ni ndaugite ni nguka kuri inyui na no nguka ni ngumwanirira muthenya ni ndirigwire mworia na njira nene muno riria nguka kuria Murang'a na ku ni ndirathi no Murang'a ni ngumwanirira na ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mundu uria wa nduti ututeithĩtie muno guteithĩrĩria kuhe andu aria athĩni na gututeithia kubanga witagwo Kamau wa Ndutu ndirari gwake njume irarikirie guthira na ranjira ni atuhe horo andu a Murang'a moke mahunjirie ndoto eno to niguite ngumo yoria Kristo areka na ithui imagine iyo ni horo ya mbere kuheo for free tutikari honaki onaki arajire ukamanirira ni tukumwira andu a Murang'a tugiuka rito-ini ria Jesu no tutanoka ngwamba guthi Kinyona tuguthi gwika atia guteithia tumi aciari aitu aria marwarite murimu wa dementia tondu aciari aitu ni marwarite na ndukanjire we no uge wathi gutungatira Ngai utigite muciari uria urona na maitho atwathi gutungatira Ngai mau ni maheni ta maria mangi mandiko maruga tiriri amba wende mundu uria urona na maitho tondu wende mundu uria urona na maitho ri ni ukuhota kwenda Ngai uria utonaga koguo rira turamwira ati mututeithiririe guthi kuri aciari ni guteithie muciari ucio atige kuoneka kioro giake ni andu aria tagatucukuru tondu andu angi matire na pampers na ni mwe mathina maria mekuo we Ngai aguteithĩtie ri egithe muthenya umwe to gikorwo ni thina uhundukire Ngai umwire Mwathani ririkana ni njikaga ũũ nake Ngai akũrute ũgwati-inĩ tondu andu aria mekaga maundu macio ri Ngai ndamatigaga thĩna-inĩ bibiru itu niyo ĩ hau thĩ ni tũrathie Kinyona mweri ũyũ wa kenda mweri 26 ni mweri 26 thegi ni tondu wanyu mundeithagia kubanga tondu ngihota kubanga na ndimuhunjirie mweri 26 kore tukinyona Kigumo constituency kore Kigumo ni tukumutariria tondu tukiri na ihinda ringi no rucio rekei tugacemania kuria Mako Hotel mucemanio riu ri ni ndamurutire mundu no ni gitumi kiria kinene gitumite ngoro ndithiri ni tondu wa ciana cia Ibrahim na ciana cia Awa iria cioi Kristo niwe mwathani wacio na matuko maria turi mahinda mogwati tondu Kristo witu ni gucoka aracoka na maundu mothe ni monithanitio na inyu ni mureyonera uria gukoretwo kuhana na uria kwina ciana ndurika na kuga ciana ndurika ti kuga tiriri
tikuga ni kurumana ndarumana ndirauga atiriri uria kwina ono kiaria kaundu ta haha ukihunjia andu aria maraturumania ingi kuria maramukira uhoro kwakira okorwo MP andu aria marakurumania ingi kuria uratungatira watuka president andu aria marakurumania ingi kuria ukarigwo ndeto no yumite ku no kinyanie ngudumwo ni Ngai matukuma iwe kwa ndo gwikika na ndiratia kuga uguo tondu ni baba ugite Jesu ugite tiriri ni njaragia ore njigua baba akiaria hallelujah na njikaga ore njigua baba agika na ni kore tungimuruta thini wa mathayo na he maundu mamwe ngumuruta muthenya wa umuthi niguo megutuma uhige megutuma ukire niguo tondu ndikinda guconora mundu utigaga kuria irio ciake magana matano make ngiri ciake 10 akauga cirehe ki program iyo niyo nange tutire tuonana inyuĩ muri ciana cia Ngai uria wa iguru muno na reke tuthi Mathayo 24 neho tukwanjia kanyabu nigetha tuhote gutwarana na riri na mahinda tukwanjirie Mathayo 24 ningo yakwa ninguhinguritie Mathayo 24 ri Mathayo 24 ni Jesu woririo ciuria aumite hekaru-ini niguo yanjitie nauma hekaru-ini ri akigwata gwithiira ri arutwo ake ri magiuka kuri we niguo imagine atia Sadukai tia Farisai tia ndikia marwa niguo ona tia Ngai aria nene niguo ni arutwo wake magiuka kuri we magiuka kuri we mamuonie miako ya hekaru koguo ri arutwo ni monire tondu niwe mwene hekaru ri tareke tumuonie niguo na niwe ni kwi hekaru ni njoro ndararikire kumenya dini kana hekaru kana nyumba iria muthia kuhoera Sunday ni nyingi niguo kuri mikawa fio riu ni mathire kumuonia noe agicokia uhoro nikuonia aronio arero mwathani tuhoyagira guku tatuthiriria wone nowe ri agireke nyite uguo nyitete Biblia agicokia uhoro akimoria atiri githe mutikuona indo ici ciothe koguo hekaru yari njake na indo nyingi thaka muno akimoria kiuria atiriri tondu hau ni kiuria githe mutikuona indo ici ciothe aruto makiwa ni turaciona riu mecirite indo ici ciothe ni makagairwo ri kana mecirite indo ici ciothe nicio citumaga maiguo ri akiuga atiriri ngumwira atiri nama koguo uyu ti undu wahithire na ungikaigua Jesu auga ngumwira atiri nama kana I tell you truly nikuga ndamwira ona nie tondu ni nie mwene indo ciothe ngumwira atiriri nama hatire ri hatigatigio ihiga ona rimwe rikarite iguru riria ringi ritago guithitio we utwarite Jesu dini yanyu ri wathi kumuonio tumige wathi kumuonio uria mugurite ite cia goro ri no ria mwina speaker na piano ri no ria nginyagia kuria mbere gukora gugicaina ri tugemetie fiu no ria mugemetie ri akamuria ni muona indo ici waicirite mukura ni mukareha no gucigura ri akwirega haha ri ti kurihana ngarihana gutire kindu ona kimwe ndirenda uguo no rawira mundu ugurite kindu kanitha-ini kana ndimite dini ri uria wigua mundu akiuga atiriri Ngai githe nduroni ndiragemirie nyumba yaku ndiragura itamba hau mbere kana ndiragura muge kana ndiragura mahua ni maburi oi nyambura miaka wena ndu wamenya nyumba ya Ngai niki reke ngurute nyumba ya Ngai tiyo mwakaga kou ni aumire na ndaikaraga na ndakuhagiriria ithuĩ nĩthuĩ tuthiaga nake kuo nyumba ya Ngai niwe gukena nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga ciringi ciake ciringi 100 ngiri 20 akauga rĩrĩ ndeto ĩyo ndaigua nĩ ya gwitũ ndikũrĩa mbeca ici Ngai reke ngake hekarũ nĩgetha mũndũ ũkũiguaga rũkarĩ ndĩna igai gwaku ĩyo nĩyo hekarũ ya Ngai tondũ Ngai ni atigire gwakera nyumba cioketwo na moko ma andu akianjia guikara thiini ne witu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ cia Ngai koguo kugura kindu kou uge ati watwara kwa Ngai ri no ta nĩ thĩna wa kũrigwo nĩ Ngai wanyu na nĩkĩo ngũkũruta mũthĩ ũmenye athikĩrĩria akĩmera atĩrĩ mũraini wa ithatũ na rĩrĩ na riria aikarite thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ no igwete arutwo nĩ matukanĩrwo mũno akĩamwaka hekarũ akiambata kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ aikarite kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ ri arutwo magĩũka kũrĩ we
hatari mundu ungi magioka mehithite kana hatari mundu ungi makiran tuthire hatari mundu nituthi tumenye atiriri augiri ati horo wa kumomura hekalu ici magioka kure hatari mundu ungi makimoria atiriri riuri nituri atukanire ungiona ndu mauga riu twire turi nitutukanirwo muno tukunirie hekalu watwira ngano riuri gitwire we twire riria maundu macio magakinyanire macio gakorwo gutire hekalu ona imwe niguo nirio konithania hekalu niki twire niri agicokia na ona kimenyithia kiria riria ugoka ona geithiriro ria mahinda maya nekiriku tondu gwiciria nona Biblia yandikagwo in parts haha he undu wateirwo wakukorwo ni moririe mwathani waugo guo niki akiuga ni ndiukite ni undu wa hekalu ici acha ni njukite ni tondu wa hekalu iria ciakagwo na roho thiini wa ngoro cianyu cia ciana cia Ibrahimu aria maiguaga Ngai na roho ikoigua Ngai na mabati na nyumba na kagoto na indo iria na madhabahu iria ciakitwo kuu muri wakienda kumwenya atiriri na kiwe ni ngoka na ndoka ri uria ngeka ri ni ngacimomora ici nigetha nyambararie yakwa makira ntugithi kuri we tumenye ndeto ego kekari na niri turugithi tutire nake atangi tuhitha we tutithia twire agitumuka kanua riu ndirenda ngugie muthikiririe na mwitwirorerire atigwa githina mbere haha ngurugie ngutware muraini wa 10 ni gututhomera ucio niwe waku muraini wa 10 ri o ucio Mathayo 24 muraini wa 10 turathoma Mathayo 24 muraini wa 10 tondu kira merite maundu no 10 ri ni ndiraigua roho mutheru akienda kundimwaririe muno niguo aha na hindi iyo andu aingi ni makahengithio o mundu amene uria ungi atiriri akiuga atiriri hamureni wake ndagwite hindi iyo niyo andu makamumena makamuneana munyarirwo na mamurage niguo cruel to God. I like this powerful kunyarirwo na kuragwo ni undu wa Jesu. It is worth it. It is worthy. It is worthy times million. Kabagwite ni undu wa mwathani niguo kuri gutura muoyo njike waganu niguo I better die no gikeno ni ati ihinda ria gikune ithiru hallelujah hallelujah ndio ndio mukane na andu mamurage na ni mukaneanwo ni ndore ni mukamenwo ni ndore ciothe ni undu wa ritwa riakwa niguo koguo ri nikio andu aria riu twithiini wa Kristo tutingiende kathi no ringi niguo na ruhiu rwa mbara ri rwito ri ti rwa ria rutinageria ng'ombe thara hallelujah ruhiu rwito rwa mbara ni rwa witikio twandikirwo Efeso 6 ndiraugia take it by faith ri ni tuoya ruhiu na nikio kiugo kia Ngai riu twinjiamu tondu thino ni guguthuka mwende kana mutiende no ni kwanjiti tuthie ikagwatiriri na hindi yo tuthomera Mathayo 24 muraini wa 2 wa katwambia wa 10 na hindi iyo andu aingi ni makahetithio ona mundu amene uria ungi ati na hindi iyo ri andu aingi ni makahengithio niguo aingi ni makahengithio nyambura niguo tungithi nawe njira-ini ri ni tugetumitwo ni andu thutha ri hingwo ri mundu ni amenyekana ni muhinge koguo ha urerwo atiriri uguo muonaga andu mahingo ni mahiga thiri hindi no maundu maya magakorwo magekika ri kindu kia mbere gigekika ri inyu ni mukahingithio niguo na mukahingithio atia hindi iyo andu aingi muno ni makahingithio unyite ciugo ici ni makahingithio ti andu eri andu aingi kerende kingi ni makahingithio ona mundu anene uria ungi na mamenane ona mamenane wero ciugo icio cinini muno niguo wero atiriri nigugoka andu makahingithia andu niguo no magoka na ritwa ria Jesu niguo tondu ndo marahingithio ri nio Jesu okite kuhonokia niguo na makahingithio atia kaundu kanini thiko ici ri no andu aingi marathi kurora niki kiamarire wathi kanitha oka kuri ni niguo
isi mwita kanitha dini isi dhehebu isi mwita kanitha tondu kanitha ni mwiri wa Kristo kanitha ti dini isi mwakaga ku Jesu ndari na nikio na andu aria Ngai ni mararutwo kuo na andu ingi ni na marikara micii matirikara micii ni guthura Ngai ni waganu uria wiku kaba mundu ikara muciarugire muthuri wake matharu na mboga na kuhingithio njira ni githetikio ha kuhingithio gukuroka ukona wikaire tundu ri wahika na ni wenda kumenya ngoka gakuyohutie madhabau no rute mbeca nigetha ngwire kire kiratumogage kuhika ukero ni muri tata wanyu ukoragwo kinyona ukero ucio ni ukorogete ta njira tiri ndwahingithio ni ukenda tata ucio ringi ni ukenda kumuona ciana ciake ni ukenda kumuona ni andu aigana thaa ici athuri na atumia matiganite tondu mundu athire kuhoeo akirwo mutumia waku arenda gukuraga muthuri agikunja ni atumia igana na ciana ciurite micii tondu athire kuhoero kiruruta mbeca tukwira ni urenda gukuraga makirwo ni nyina na nikio rona turaruta wira wagwa kira aciari aitu cioro wakuhe aciari aitu pampas wakucokereria ciana na micii tondu muciari onomwe ndigwiciria no esirie mwana wake uru niguo haleluya lu biblia andu aingi ni makahingithio tondu radio kerwo ni muthuri waku kana kerwo atiriri ndurona ndu thiko ici andu ni mareyumiria ndirakionire mundu YouTube-ini arauga uria magithia makagura ciongo moshari YouTube-ini magura ciongo cia andu moshari ri magathi makathika kwa mundu uria gitonga makamwira atiriri ati Ngai ri ni Ngai urauga gwakuwe muroge nikio ira kutarathi na mbere mathi atina nyamu icio ni mekirite nyamu ingi ciakanaga na kumito-ini magathi makanjia gucimba no ni maramenya haria mathikite kari andu igana maretwo mbeca na njia icio niguo tondu andu ingi ni makahingithio tondu mundu ni athikumburirio ri na andu mundu arauga gatiriri ati no niithua hunjia na andu aria ngi tuthie tugathika tutajira kana no thika nitho cio acha ndugi wina thuti teno ukienja guthimirwo ni mbeca cigene nacio tondu andu aingi ni makahingithio na mamenane koguo ri andu aingi ndaici ri ni mathonanete no ria neighbor wake tondu ugaga athiere kuhoerwo akirotereri nona sarudi yaku ndithia na mbere ni neighbor ucio wi hau ni ukumwareria ringi riu ni mukahingithio maundu maya nimo mekuo haya o muthi uturaria nawe ri ureciria ni andu igana marathi maria hingithie tondu no wahikire kanyambu ni ndahikaniria mbasa kimkim no ngitiga guthi na njira iria ya mutumia ria Ngai athondekire ni atumia igana marathio na njira iria tario mutireuria ciana ici ciumite ku mutireuria ndeto ici irekika niki andu maraikara na hahu niki tondu ni kuhingithanitio tondu mwana ni uranengera mundu mwana akaga agari atwarwo ku niki kari kikurathi na mbere andu kai mutari na maitho mone atiriri ni hindariria Jesu augire maundu maya ni magekika ni mageka tuthi na mbere niguo tuone ni atia Ngai arauga Mũraini wa 11 Mathayo 24 niguo turathoma Mathayo 24 rute muhari wa 11 na anabii aingi a mathara tacokera ringi na anabii aingi a mathara tathoma ringi 11 na anabii aingi a mathara cokera ria gatatu na anabii aingi a mathara ni magokira atire mageka ni magokira igoka magoka aca kugo maturite metoro metererie muhingithio niguo nigetha mokire mamuhenie piu niguo anabii aingi a mathara ni magokira njira tiriri korwo twina anabii mari bururi tungire hau aca korwo twina anabii mari aciari na atumia ni mangirarira aca korwo twina anabii mari mangiragitwira niguo ke tutari na andu marakirira undu uria Ngai itwi ni athuire biu undu tumamarakara ma Ngai moke na ntwandikirwo thiini wa ibuku ria Aroma emwe Mũraini wa 18 no anabii aingi ama ni magokira ugakorwo wina mundu kuria uthiaga kanitha we ni wahikire for example na njugi uguo na andu manyite andu mamenye we witu we cousin yakwa uguo matikage na meciria maria anabii ndona andu aria nguhunjagiria thu cia Ngai araikari oru aria Ngai aroka kunina twina ciana icio nyingi muno maroho mao mararuta wira muno thiini wao haleluya na twenje kuona ta Jesu witu twenje gwikirira gwitu tondu guku turi guku rona Ngai agituruturura ni kuhire mathabii ingi mathara ni magokira na munabii wa mathara ndagakwira ma aca
agakora rongoreirie mbia niguo wira waku biashara ciaku niguo aria me America kororongereirwo kuiyo niguo ukorwo wiretwo tiriri nigetha uhike no urutire mbeca ni zito nigetha wone Ngai ri rehe sacrifice ta Abraham niguo arutire Isaka Ngai Abraham arutire niguo Isaka arutire Ngai Abraham ri atirio ni Ngai niguo sadakere guturu muno agitwara Isaka no kai matakwiraga maniki Isaka atwarwo na inukirwo nake niguo Isaka akinukire marega gukwira maniki ati we uke na sadaka kubwa Mungu tutirathimagwo ni uguo ithuĩ twokire turi arathime haleluya tutirathimagwo ni uguo turathimagwo ni gusensi gwitu turathimagwo mundu wothe wa gwitu ti wa ndini itu mundu wothe umanite nawa ni aramenya ndiyo ni aramenya uyu mundu wa gwitu riu ucio ri ona ni umari ha program ino ni ore moi ni umarutaga mbeca tondu twiragwo atiriri twaga gwika uguo gatagateire kandu meno ri nikio tutingigwetia mbeca twage guthi gutwarira aciari no munabii wa mathara aragwetia we ukinyange maguta ati ndukarogeke no kwirite ithu no turogeke turogwo no riu ndogerie tha ici ndikire hau nduthi ukoroge urogi urehe I am above that hallelujah I have come from above amen hallelujah amen na kire kiumanite na iguru kanyambu kiumite kiiguru ria mothe na kire giciaritwo ni Ngai Johana aratwira ni gitoragia thi ithu ni tuwi urogi witu urogi witu ri tuwi wa guthi kubocerwo mbogo urogi witu ri twandikitwo thiini wa Galatia ukerwo kai mwarugwo no inyu mwatigana no horo ria wama mwarumirira horo ngi mwega wakwirwo ni ugutonga ati kuhonoka ni kugia prado ucio ni horo mwega prado ni giagwo nginya ni murogi prado ni giagwo ni ara moraganite ni andu ingi mena prado farafara na ni oragani menyekaga turi ababa ni tondu wa nyumba iria tuikaraga uria tutumite arauga atiriri nyoni cina itara mbwe cina marima no muru wa mundu ndari ha gukomia rubaru hallelujah praise God na nikio rona atiriri thu itingĩtĩkĩra ki program teno tondu ni ciamenya riu ihinda rĩacio ria kuonio ũru kũrĩa igũrũ gũkũ thĩ rungu rwa thĩ nĩ ikinyu na nikio rona mundu atoigua ri arahugia matoka uga ikaindũraga nduma-inĩ ti nduma-inĩ we are the light of the world hallelujah mwene ithuĩ ndatwĩrire tũhonoke tu ndĩrigwo gwakana ndatwĩrire tũhonoke atwĩrire kukwĩna nabii na nĩ amathara na nĩ magokĩra moe bendera ciao andũ mamarũmĩrĩre mecirĩtie marũmĩrĩire Ngai mũndũ arahũndũka akauga Ngai kai ndathire kũ aracoka na ribasi tarĩa ndemerio inĩte atĩ tukiuma njĩra icio tũhoyaga Ngai na mĩhemo haleluya nĩ ihinda ritũ rĩa gũcangana na andũ a Ngai ndũkamake tondũ rĩrĩ nĩ gũgokĩra nabii aingĩ amathara karĩa atumia aingĩ na mataranageria karĩa athuri aingĩ na matararanĩria na nĩ anabii a mathara tũthi na mbere anabii a mathara anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ na mahĩtithie ti mũndũ ũmwe mahĩtithie ciana ciaku mahĩtithie andũ aingĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩ nĩ tondũ wao rĩ nginya ciana citũ cia standard 4 3 rĩ nĩ cianjĩte kũmenya homosexual nĩ cianjĩte kũmenya lesbian maũndũ maya kaĩ mũtareuria githĩ timo matũmire Ngai akiri ũguo uge he na nikio riu atiriri kanyambure ke ngũhuteria handu ndikana ũraigua science ũraranĩrĩra how did abacopos tondu there is a point to ponder ni kuga atiriri kiandikitwo na King James kagwa sera ni kuga tabothikĩrĩrie science irauga planet ciothe ri ni irarĩra njĩra ĩmwe na ikauga gwĩ kũndũ mweri ũkwanjia kuonekana wĩ mũtune tũrĩa twandĩkĩirwo ibuku rĩa Joel tikuga ndo cio nduri wekika no warita riri onao ni maramaka makenje kuga atiriri kwindo cienje kuoneka thi itari cioneka no Paulo ni atwandikiire ndeto eno tondu ithuĩ twina sign ino ri ni akuonania Kristo agĩũka rĩu ni tondu wa hekalu yake kuria twamũkomodetire kuria ithuĩ tutendire indo citũ tukiona atiriri uria twĩrĩtwo twĩke nĩ twĩkaga praise God twero twĩgĩrĩra arwaru moko ti maĩ tũramahe twero twĩgĩrĩra arwaru moko maigera na ritwa rĩa Jesu mahona ni hao magakohona ni hao no tutimenderie maguta titumenderie yato maundu macio ti ma papa ni mana firis ni mana fia maheni
na diretigira ngiuga guo kirima tukire tuthi mwigirira roru moko thiini ware tware Jesu muingate daimono tutire tumumenderie kindu twaheirwo ucoho na nikio ragweta nginya wita haha mundu emucio kaigwa nya hona yes nikio raigwa nginya tiga mucie tiga haha nginya bururi wa nanja twina ndume Canada mahonete twina ndume meko America ngo mundu agikwira ni ne honete na mutione ndio tigate murimu ki cancer ati ndirana blood cancer ndirani na cancer ya brother uragire to uti are mundu arorete na utia thino rathira tondu ni ciugo ile ndirari ti ciakwa ni cia mwene etagwo muru wa Ngai etagwo muruthi wa Juda etagwo mwanjiriria na murikiriria wa witekio witu haleluya etagwo tere na ritwa ringi aya etagwo tere thuna ya muhiriga wa Jesi haleluya na ritwa ringi etagwo tere kiambiriria na kirikiriro Dani twaringia tagwa terere uri onyitete cabi cia Daudi ahinga gutire mundu ngihingura na hingura gutire mundu ngihinga na ni twaringia nyambura witu mundu yatagwa terere muthamaki wa thamaki haleluya na ni twaringia kauga terere no horo uri turahunjia ri no kinyoka hunjio mbere niguo mwico kinye nikio rona riu ndetori ciumbuka kumbuka ukarigwo ikahe hau tathomaga tondu ni horo rahunjio riu nigetha tuhingio horo uyu hingwo na ndirenda kwira andu aya tiriri andu kwanje nyumu gwa ruga wakwa kanjigwo ina ihenyai itanahundurwo thiko nduriri ringi niguo tondu no nguthie thikiriria iwe ndiramwira mutioke kwenjetha kwe nduriri ringi Ngai okite kumuguriria na ndiramenya re maragia uru YouTube-ini na makuri tondu wewe uyu de ucio muto no ucio mutonaga no wikaraga thiini wakwa na nyumete kuri we amen ngithe turigwa nginya thiko ici andu ni mareta Jesu na mukaigwa piu nginya na matu ana pia maheni ni magokira ni mathara niguo ukona mararia mbeca cia kwete biashara ithie na mbere ati mamihoere mau ni maheni ta maria mangi handu ha gwika uguo ri kaboya tumia itura ria nyuri yothe umacokaniririe umagurire pampa ona ndugatuhe thio matwarire you will be blessed kari kirona kamwana tagaka kale to eri kigaka kanini ke form 4 karora wiro ndako tukara to matuthi kenyona nduramenya kure kana utabesha karahoya Ngai gatongeretie youth genzi lekitwe kio turerwo genzi no renda gucirane ni kura tondu anapia maheni marakoya tiri we wona besha ndehera nguhoera wira nduhoyagirwo wira ni technique ni strategy ndungiohera gwika mathabu ndomera mathabu tutigithie tutikoyo tukionaga haleluya niguo muri na tondu waganu ni ugakorwo uingihitio tio thingu waganu urekwo ni andu nginya metoro marawika nginya na AI marawika nginya na WhatsApp ikwega thi no ni guti ya Ngai ni tondu wa ithui twitanitio na ritwa riake haleluya amen wendani wa andu aingi ni ukanyihio koguo riu ri uguo na wendani nyukunyihanya uragikora muciaritwo muri atano niguo na mutiraraniria ndutiga guthi nanja nduthi kwanyu nyumba ndutiga guthi kuraihu ndwirore we na muthuri guo ndutiga guthi kuraihu ndwirore we na ciana ciaku muthuri auga na mwana ndirona agithi wega ugeciria auga guo tondu twitwo kwanyu we wakingirwo ni ngoma cia kiruka kia ndiko ici daimono cikuo niguo ici cireka miundo yatiri nyambura kenyu mutare uri ciuria atiri ndiramwirire muthenya ungi ni uthia supermarket we mutorori ni uthia supermarket niki kiratuma mwathie ni muraigwa guoya ukarigwo Ngai ngoya kugura nyanya cina dawa ngoya kugura andu aya mareka unia ungiakwiyuria guo ri we mwana wa kura ungiakwigwa guoya ucio wage kwira ucio ngiri tondu ro mutheru ni muite haleluya amen we jaji waigoti no raigwa guoya nie ndi muhunjia ni ndiraigwa guoya we mwarimu ni uraigwa guoya we muki ni uraigwa guoya we ndereba we muthini ni uraigwa guoya haya ciana citu cia mamecie mundu ni araigwa guoya andu maratine makituma woi mwana wakwa ni arorire ambassador hoerai gutire mundu wina thayo niki giki
tondu wendani wa andu aingi ni ukanyihanyiha naguo waganu ni ukongerereka nikio riu thaa ici urakora mundu mugima tani mundu rume ukaigua ni anyitwo nyitete kairu tukamiri 6 kai mutangiuria niki giki turona riu kuona uguo ri nikuo gwatumire nuhu ere Ngai ni ndanogio ni thi na nikio riua na mweri na njata ni cinogete cienoga cikatiga kuruta utheri uria cirutaga tondu ciaigeirwo araika nigetha maturutagire utheri niguo tawi ungithinya ndarwa matetete muno waruto turaturiaga na yaturerire etagwo cangi handu hekure iraruta murongoro wigana guoko guku ndirakura ni yaragwo ni tiri tondu kindu gitagwo atiriri cosmos ri ona ndi wafo munyite wega ri cosmos ri ni thĩ iria ciombirwo citumage tuone riũa tuone mbura tuone ũtukũ nĩ ciacokanĩra kuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrona atĩa araikara maikara mweri-inĩ nĩ mera riũa itokane haha ariũa nĩ metana macoke kwĩ Ngai mamũrie kũrĩa gũikara thĩ rĩ rĩu hau no kinya mweri ũtuĩke nduma riũa rĩtuĩke nduma anga mweri ũtuĩke nduma na kĩrĩa gĩtuĩke thakame nĩkĩ tondũ nĩkĩuga ũũru nĩ waingĩra thĩ ũũru nĩ waingĩra thĩ koguo waganu wa andũ aingĩ nĩ ũkongerereka thirikari cia thĩ tiga gũkũ gwitũ nĩ mũhoere thirikari to gũkũ ta thithia ici ũrore Indonesia wone Indonesia nginya president araugamira auga atĩrĩrĩ ndĩna kĩeha tondũ wa andũ arĩa tũkoragwo nao rĩ manyitanĩire nginya na Gen Z yako nĩ ũrĩa kumĩte thĩna tondũ Biblia nĩ iratwĩra mathĩna na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngamũtarĩria na ngugoro nĩkĩ ngamũtarĩria nĩgetha mũhote kũhingũka maitho mũmenye nginyagia rĩu hĩndĩ ĩno ngamwĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩkia kĩrĩa gĩatũmire Jesũ rũĩ rwa Ferati nĩ rũkahũa gĩatũmire twĩrwo nĩ Roho Mũtheru rũĩ rũu rwa 2024 rĩ nĩ rwa kũrehe athamaki 5 oru mũno thĩ na mohetwo tene thaa ici andũ aingĩ arĩa meho nĩ kwaria matararia mũrakorwo nĩ figa cia andũ figa ũngĩnyita figa ungenyita ni kwani ndo matararia tondu araika cio rumonirie ndo waganu ri ni mokirite na mokira tutingikara na othe no kinya twamuranio nikio najire kumwira tiri ni ya kwamuranio waganu ukaingia wewe na waganu ngoro kweli acha ndungikorwo no horo no na muririkane ni rucio kuria Maka Hotel kuma thaa cigana kuma thaa 5 kinyagia thaa 11 kinya tene weyonere giti haria kama roundabout ne otucemanagia githomo kia mweri rita rimwe tuthii na mbere muhari wa 10 twathoma mathaa 24 rute muhari wa 13 ni urateithika pio ngakora tuinuke tuthindikite pio no uria ugukiririria ginya ithiriro ucio ni akahonokio koguo erwo atiriri wekiririria warathirwo kera munda pi witũ gũtiaragia ũguo tondũ twĩna mwarĩria witũ ithuĩ twĩ language itũ tũtiaragia ta andũ athĩ ithuĩ twĩna language itũ ya atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũgũkirĩrĩria nginya mũico nĩ akahonoka gũkirĩrĩria kĩ ndũnathi gwetha Ngai ingĩ tondũ anabii nĩ maramenya aya marokĩria atĩrĩrĩ andũ nĩ kwagĩa thĩna shaitani amokĩrie ũguo ha gũkirĩrĩria rĩ nĩ gũkirĩrĩria kwaga gũthiĩ kũrĩa yes gũkirĩrĩria mathĩna tondũ ithuĩ tũtirĩ mathĩna ithuĩ tũtakĩrwaraga nĩguo na tuigwe twarwara tugai we cannot be sick the healer is in us uria muhonani ikaraga thĩinĩ witũ nĩ uri imagine no ikaraga thĩinĩ witũ turakirwo kuneneha nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ uri kuri ũrĩa wĩ thĩ ũcio ikaraga thĩinĩ witũ kĩrĩa warĩ kũrĩa Bethany agĩkora Lazarus akuĩte akiuga Lazarus come forth agitana na mũgambo mũnene na mũgambo ũcio noguo aretana naguo agĩcoka tondũ ugire nĩ agoka na mũgambo mũnene araikaria nene magĩtanaga na kayo makiugagĩrĩria na kĩagĩtanaga na kayo haleluya nĩũramenya gĩtwo nĩ mwathani ũkĩrĩte gwĩtwo nĩ mami Juma toro ũkĩrĩte gwĩtwo nĩ kĩ mũgambo ũcio nĩwetanĩte Bethany na nĩũgwĩtana rĩngĩ na nĩwanjĩtie gũka tondu andu aria twi thini wa mwathani turamenya niki kurathi na mbere twi thini wa utheri haleluya tuona mathina maya mothe tuigua tumia makirira tuona thi ni kugarurukire turerwo tukiriririe tukamwira come Lord tore Paulo augire atiriri maranatha haleluya ukamwathani Jesu haleluya ndamugeithie nyuothe tuthina ndagika nini niguo ndirona producer na tondu wa twi 14 aria magakire makahonokio 14 rathoma mathaa 24 to 14 naguo uhoro
uyu mwega nduromage hau naguo uhoro uyu mwega wa uthamaki ni ukahunjio thi yothe utuike uira kuri nduriri ciothe tabuthikiririe ikikanyambu torono tukanjiriria ati Jesu no waugire Dawire nacio dini thaka ni gako Dawite ni gugako thamba sita kwa tanya mwisho hekaru thaka goko thi arauga naguo uhoro uyu wa uthamaki unyite koguo kwi uhoro ungeigua uhanaine na uthamaki no tu uthamaki na niguo andu angi marumirire uhoro uyu mwega wa uthamaki ni ukahunjio mbere nikio rigwa andu marauria atiriri ura tuhunjirie tena nduri kanitha ndire kanitha ndire dini ya guka tondu wite na gucio dini ni igathondekwo ni ambassador ni uhoro mwega kana kuhunjiria muti iguru kana kuhunjiria ni bafu kana kuhunjia TV-ini uhoro uyu mwega wa uthamaki wa Ngai ni ukahunjio mbere na nikio Ngai eguthi na mbere na kurathima marutaga mbeca ciao tondu nyarathime nigetha uhoro uyu mwega ri matumio hunjio tondu igeria yao ri gitiri ni tondu mundu ni agorire keyboard ri kuhaririri gwetekeria uhoro hunjio uhoro wa kuga tiriri ndi mutumia niguo ni thiaga kanitha ina gitambaya gia kanitha wito no muthuri wakwa ni atigire njira ire ama ukarigwo no uyu twirake tondu ni hindi ya kwamuranio tondu uhoro uyu mwega wa uthamaki ndugite mundu wothe kada tota icio ni wa baba niguo wewe wekero mark ke utarigire saa zingirikia saa simarogire ni maronire sheep urekero hakirine wekero hakirine ndungikwa rigi na andu matangeneta muno gwekero nikeke ukingira gwekero ndu sheep ekeka nyamu marekera mundu areto sheep ni riri ka Microsoft yenda nigetha ka Microsoft kanyamu ga computer karekero haha no menyo na control roja ya bururi kogo no control aje kuria nyeki we mundu ni kaimutaka ga standard waya mwathire kanitha ni okugaga ainuriwe tie ikuinua muno neke ainuriwe kumtoka ndani sio kutoka kwa ndokainue kile gitari niguo ndero ni cia thira ni tukanjiriria akanyamu kama ati naguo horo mwega wa uthamaki ni ukahunjio mbere koguo kwi uhoro mwega no ti uthamaki niguo ucio thiaga kuruta mbeca wige mathabahu-ine na ndurona ni mbao ati Ngai kigongona gikwaragiririe ni uhoro mwega no ti wa gwitu niguo ti wa gwitu ono ngejiguithia hey atiriri uhoro ucio ratuma wirwo atirehe mbeca muthuru waku acoke ti wa gwitu mandiko maugaga atiriri uri otare na wina mutumia ri ne ikare tatari na ki uri otare ri aikare tari kogo twina equality agenda in our kingdom tondu turi ciana cia uthamaki na kwi ciana cia dini na kwi ciana cia ngoma ciana iria njuru ri ciendaga citeithike na uhoro uria mwega niguo no ti uhoro ucio ukorwo thiini wacio ni igunike niguo nikio tari uri I do miracles no raigwa ngeri horo acia andu re maringirwo ciama ningi thimu ino yakwa andu mangioya no mamake no cio tiguo ndedomete we ringirwo kiama tondu wa riri ingihote kurio ni ndari ona ndagitari Kenyatta aragika uguo aragikuhe ndawa ndureke nyambe ndige gwika uria ungikwo ni mundu we njihunjie horo uria mwega uthamaki haleluya tondu we are miracle worker na riu andu no mekuhona kuria mari na wahona no utwire tucokerie Ngai ngatho no tutinde twaniriire haha ni rucio sande tucemanie tene muno nigetha tukorwo githomo haria Mark Hotel ukatuhoe Ngai tuhoere ciana citu tuhoere bururi witu tuhoere atongoria itu na tuhoere ona ithui na tuigue kigo kia Ngai uka in the presence of God we murwaru ni tuonete andu mokite na cancer and they are testifying ti arwaru ringi ndenda gukuhoera happy bill tuheanaga hau bill ino ri mundu wothe muge na mwitikia wa mwathani witu Jesu nio irathimo citu haria tu connecteirwo nacio kiria giothe ungikia hau kirathi kuria ciari aria akuru na ciari acio mena thina muingi gwika uguo ni kuga ati ni warega gutuma ciari tumatezeke twekata Kristo ndirira gukuhoera na nyum supportaga program ino ruta mbeca cia kutekwo iguguma ni nguhoya umuthi na ngihoya inywe muthamaga no thamaki uyu wa Ngai andu aria ngi makiogwa mawira mao ni mathukire wanyudo ngithuka it is impossible it can't work like that ithu turi othamaki rekei tuhoye ni ndagucokeria ngatho ithe wa mwathani Jesu andu aya ndamera ndeto oyama
o ĩrĩa yumĩte kanua-inĩ gaku na nĩ ndeto ĩrĩa njega ya ũthamaki wa Ngai ũthamaki waku rĩu reke ũtũgĩre tondu kwina andu ingi mathikiriria na maigua ndeto yo niyo yama niguo Ngai andu aria metekia Ngai na ni arwaru miri ndahoya tondu ni marwarite miri riu mahonie niguigua Ngai he mutumia urahonia kuguru niguigua he mutumia ukoretwo aturitwo ni njohero yake ni yahona thiini wa ritwa ria Jesu kwi mundu ugeretie guthie kioro na ni arare munginya ni guthie kioro I command that demon to go in the name of Jesus kanaga kakoretwo gakirira mwathani aciari matekumenya niki ndaingata daimono no ndikoneka thiini wako ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera mundu uyu gitumumu maitho maya make magwate kuona matumaya ni matige kuma njika ringi thiini wa ritwa ria Jesu thengio ni tondu ciama ni irekeka thengio ni tondu wa ciama kuria guothe turaiguo thiini wa bururi una nja ya bururi Ngai kwe andu marugamaga na kibindi giki makaruta mbia ciao nigetha andu maigue uhoro githe ici ticio ciana thio thamaki ndareria mihuko yao ndareria maisha mao ngoro ciao hindi no kuraneka gutire mawira mararutika aya mahe oge utare wakorwo thi wa guthondeka mbeca aya matinge thina aya matinge thira tondu baba witũ no heanaga hinya wa guthondeka mbia ari othe mararugama na program ĩno o gwata ciari itu nigetha ciari itu matige gwithia cioro Ngai witũ meke wega matigithukanie na andu athi kwa ritwa ria Jesu amukirai hinya wa guthondeka utonga amukirai gutherema amukirai gwika maundu matari mekika amukirai mirango mieru ihingukite mbere yanyu mihatukirai muthereme mirango yanu ya guthi na nja ni hinguke thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoera andu aria matahonokete kwa ritwa ria Jesu regureke mahonoke tondu ni gucokocokete mwathani twahoya uguo na twetikia we utahonokete no wende kuhonoka cokera thutha wakwa kuhonoka ni kuhuthu muno kuhonoka no gwitikia ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite witikie uguo ucoke umbure na kanua gaku ati Jesu ni mwathani we ni wahonoka na ni wataranirio na aria mateguteo uga mwathani Jesu ni ndetikia umuthi ati ni ariukirie Jesu kuma kuri aria makwite na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndariukanirio hamwe nake na ni ndatwika muthingu na riu ni ndaumbura na kanua gakwa ati Kristo Jesu we mwathani andikare tware kwa ibuku ria muoyo na ugicoka ukore ngika maundu ma uthingu ngiteithia ria theni ngirugama ta uria watwirire ritwa-ini ria Jesu ni ndetikia na ni ndahonoka uga amen Ngai witũ akurathime na agutuge inyuothe mwanjigua we ukienda guka githomo gitu rucio ni haria Mark Hotel haria Ruiru Kamakisa roundabout inyu muraheana indo cianyu heana imukenete tondu Ngai witũ ni areka undu mweru ritwa-ini ria Jesu rekei program ino korwo riera-ini ni tondu wa hinya wa Ngai tuigue maundu maya na mangi maingi ta mwirite Ngai amurathime ugie na weekend thaka ihorete uhoro uria mwega wa uthamaki wa Ngai nie getwo ambassador Kim Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Dial *811*277# to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naba ikomi, naba inyanya, mbegu cia karati cioyaga ihinda rĩigana atĩa gũthundũka. Ihuthagira kuma wiki ĩmwe nginya wiki 3. Karati ũngĩcihanda cikuhanĩrĩirie mũno rĩ nĩkĩ gũthiaga? Nĩ kũrĩa citatunguhaga cikũraga cirĩ njeke. Nĩmũrĩirwo nĩ amenya. Ni shesheni ya Inoro TV. Mwiroreri geithika na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kunyitira hamwe na ithuĩ. Tutikire na uruhwa-inĩ twina thayo wa Kristo na nĩ turenda gukorwo tukiaria uhoro wĩgiĩ topic ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ nĩonete mũno na athuri aingĩ. Athuri maita maingĩ nĩ mugaga mũtiri ateteri no nyonaga ta mũcokagia buri tondũ angĩkorwo harĩ athuri andũ turoraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ndagĩtarĩ na advocacy tumwĩkĩire na campaign tumwĩkĩire nginya atumia magakinya kũnjĩra heo amboi nĩ ũtetagĩra athuri mũno ta makane inyuĩ na nĩma no ningĩ kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo kana hihi tarĩngĩ kũrora athuri nĩ tondũ athuri mũtiaragia mũno na
maita maingĩ ona maũndũ manyu matua kwario rĩmwe makinyaga nuthu makarengerwo hau na nĩkĩo tũcokete kwenda kũmũrũmbũiya. Na Dr. Patrick Muigai Mararo nĩ urologist na nĩ kuga atĩ arũmbũyagia mũno mĩrimũ ya athuri na kũmũrũmbũiya. So hwainĩ wa mũthenya wa mũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo bladder cancer. Bladder nĩ kĩ? Githĩ ti thũngĩ ya mathugumo? Thũngĩ ya mathugumo. Ndinahĩtia. So thũngĩ nĩ ya mathugumo ĩgacoka ĩkagĩa cancer. Yes. Kuma hau rĩ nĩho tũrenda kũmenya hĩta rĩngĩ maũndũ maya na ũrĩa gũthiaga macio mothe nĩ tũgũthomithio. Ndĩ mbere ũguo ndagĩtarĩ ndũgĩtwĩre ũrĩa kũrĩa Upper Hill na Thika Town Equity Afya kũhana. Thank you mbuinĩ kũnjita ũgeni harĩ ĩngĩ. Ũngĩrabatara mbũri thikũ ici ciendagio nga 310 no kongererwo ĩmwe. Ngiri 3? Mbũri 3 ciringi 10 no kongererwo. Only. Kwanyu kwa ici na raithi atĩa? Gwitũ rĩ. Unoga kwanyu to gwitũ mbũri ĩmwe nĩ ngiri 15 kana 20 ona 25. Kwanyu ciagire goro? Ona thate mũno. Kũrĩa nyumĩte mbũri ikoragwo ci nyingĩ. Na ciuga mbeca cigana? 310 no kongererwo ĩmwe. Koguo rĩu nginya mũirĩtu tũkũra ciria aracagĩrio kĩya gĩkorwo mbũri ciĩ na raithi. Ũrarĩri mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa cancer ya thũngĩ na nĩngwenda kwamba gũcorrect Wambui hau ndĩmwĩre atĩ cancer ya thũngĩ ti ya athuri tu. Mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa athuri oiki. Nginya atumia. Tondũ mũthuri na mũtumia gũtirĩ mũndũ utakoragwo na kĩ? Na thũngĩ. Na weka gatokio nĩ kĩũria kĩmwe gũkũigĩire. Yes. Kana nyitaga nginya atumia. Nĩ nyitaga atumia na in fact gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma marĩrio mũthĩ nĩ tondũ tũkoretwo tũkĩmĩona mũno na thikũ ici tũkoretwo tũkĩona hau kabere-inĩ Wambui rĩ tũronaga cancer ya thũngĩ mũno harĩ athuri, no thikũ ici nĩ tũrona mũno harĩ atumia. Atumia aingĩ nĩ maroka mena cancer ya thũngĩ. Wiki ĩno wiki nyonete atumia erĩ mena cancer ya thũngĩ. Wiki ĩyo ĩthirĩte na ina arwaru atatũ maina cancer ya thũngĩ. So nĩ ironeka i common mũno, nĩ iroka makĩria na makĩria gũkĩra ũrĩa twamĩonaga ci mĩaka 3 mĩaka 5 mĩthiru. Yes. First of all, reke twambe to understand thũngĩ nĩ kĩ. Wĩra wa thũngĩ nĩ ũrĩkũ mwĩroreri witũ na ona bata wayo. Nĩgetha rĩu tũgĩũka tũkiuga atĩ thũngĩ ĩno nĩ nyitire cancer rĩ, mwĩroreri witũ cũcũ guka mama tata baba mami ona rika hita rĩngĩ rĩrĩa rĩnene kũngira na rĩakwa na Gen Z rĩrĩa rĩthĩ wakwa na rĩu twana tũnini after hau tondũ ngwĩciria no marika merĩ makĩtũkĩrĩte na marika ta matatũ igũrũ matũkĩrĩte igũrũ ritũ. So ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, this is a family program. Na mũndũ wothe yani no tũmĩtire family medicine what we do here. Mũndũ wothe nĩ akoragwo ahutĩtio nĩyo. Nĩgetha by the time tũroka kũhutia atĩ tuge atĩ bladder kana thũngĩ nĩ gĩaga cancer rĩ tũrauga atĩa. So first of all, Dr. Patrick, bladder kana thũngĩ nĩ kĩ, ĩrutaga wĩra ũrĩkũ, ĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ? Alright, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Thũngĩ rĩ, thũngĩ nĩ ũngĩaria ũhoro na gĩthũngũ rĩ, uge bladder rĩ, bladder ĩkoragwo arĩ thũngĩ wiki tondũ nĩ kũrĩ urinary bladder. Urinary bladder nĩ thũngĩ ya mathugumo, no na gĩkũyũ kĩega rĩtagwo thũngĩ ya mathugumo nĩ thũngĩ. Ũngiuga thũngĩ ũrarĩria ũhoro wa urinary bladder, no ũcio nĩ nyũngũ ya mathugumo. Nĩ kũrĩ bladder ĩngĩ ĩtagwo gall bladder. Gall bladder nĩ kaigangio. Okay, no rĩu tio tũrarĩria ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa thũngĩ urinary bladder. Nĩkoragwo haha thĩ thĩ wa nda haha ũguo. Wĩra wayo rĩ nĩ wa kũiga mathugumo, ũguo ĩ mawĩra merĩ. Wĩra wa mbere nĩ wa kũiga mathugumo macio. Wĩra wa kerĩ nĩ kũhihinya mathugumo macio moime. Koguo macio nĩmo mawĩra merĩ ma thũngĩ. Na thũngĩ nĩ igĩaga mathĩna maingĩ mũno. Nĩ njũĩ mwana nĩ ũiguĩte maita maingĩ mũndũ akiuga ena infection, UTIs. Maita marĩa maingĩ mũno ĩkoragwo arĩ nĩ bacteria ĩ-affectĩte kĩ? Thũngĩ. Na gĩthũngũ thĩna ũcio tũwĩtaga cystitis. Ũcio nĩ thĩna ũmwe. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũgĩaga thũngĩ nĩ atĩ no ũkore thũngĩ ndĩrahota gũ-contract kana ndĩrahota kũhihinya mathugumo macio moime. Kana mathugumo ona twaingĩra tũnini rĩ nĩ rahinya mathugumo macio na ihenya mũno. Ũgakora atĩ mathugumo moko na ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũngĩhota kwĩrigĩrĩria. Wakamũira ũkinye harĩa nĩ moimire. Na gĩthũngũ ũcio tũwĩtaga urgency kana kĩndũ gĩtagwo urgent incontinence. Atĩ mathugumo moka, thũngĩ ĩyo nĩ rahinya mathugumo macio na ihenya mũno. No nginya ũteng'ere. Mbete ũcio no ndĩrendete gũkũigĩra kĩũria kĩu thĩinĩ wa topic ĩno ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ hakoragwo na nĩ habatarĩte gũkorwo na alert. Tondũ rĩmwe nĩ ngwĩciria ndanakwĩra maita maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra no tũke twarĩrie bladder cancer na tũgakora tiho tũgũikara tondũ kaũndũ kamwe wathomithia gĩgũcoka karehe kaũndũ kangĩ na nĩ kaũndũ tũragio nĩ roreri. So agency ĩno kana especially atumia nĩ njiguĩte atumia aingĩ mũno makĩnjĩra nĩ after gũciara ndihotaga kũhingĩrĩria mathugumo. Agency ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ,
ati mathugumo wona hindi ria maingira thungi ri kawaida ni ati mathugumo makiingira thungi ri ni agire guikara ikiongagirikaga iki-expandaga ati no i hold kinya lita ya mathugumo. Alright, utekuigua ati bata ucio munene wa guthie kahinda na uria mwiri ukoragwo thondeketwo ni atiriri ati hindi ria waigua mathugumo macio ri no agire woe kanya u take time uthie kahinda no kinye. Okay, nethorekerie mathugumo macio moime no maita maria no ukore mundu ati mathugumo maingira na ni tunini ukaigua hinya ucio no woka na fujo muno. Yes, iyo niyo itagwo urgency. Ati wakamwiro no kinye kahinda ugakora ni maumire riu kuma kuna kuori witagwo urge incontinence. All right, thina ucio wi wothe uguo ri tuwitaga overactive bladder. Ucio ni thina wa thungi no ucio ni wabu ni murimu tofauti koguo ucio ni murimu ni topic ya muthenyo ungi. Yes, okay, thank you. Koguo riu kugaga thungi no ri ni nyitagwo ni maundu maigana no igie infection no igie riu thina ucio ndagutaririe witagwo overactive bladder na ni kuri nginayo no igie mathugumo macio na ndirahota gu contract ati matiroima riu nona uyu mathugumo ni kumutengeria maramutengeria muno netha moime uyu thungi na mathugumo no na ndaraigua guthie kahinda na riu ucio koragwo ari thina munene muno tondu mathugumo macio ni gucoka na iguru magathukia higo ucio ni thina ungi tofauti tondu mathugumo already gikorwo ari giko. Yes, okay, na nona thungi no yona ya expand kana yage mathugumo maya ari he haria ta igukinya yage ku expand ringi no nona higo ciaku no irathondeka mathugumo no maroka na we nduraigua guthie bata. Okay, koguo kiria meka mathugumo macio wambagia gucoka na thutha magathukia higo ucio ni thina ungi tofauti no ucio ni muru gukira uria ndakwira witagwo overactive naguo witagwo underactive. Ati thungi no ndira sense ni ihurire na ndirahota gu contract. Okay, ucio ni thina ungi u affectaga thungi haria thuri na kuria atumia naguo thina uria turaririo muthiri riu ni thina wa growth thina wa thungi na niyo witagwo cancer of the bladder. Yes, iyo niyo turaririo muthi na ino nyitaga athuri na atumia na mathina macio mothe ma thungi mokaga kuri athuri na atumia. Yes, riu tukitua kuria basiri ni to understand thungi ni ki na ni wagweta functions cio wega kana mavata mayo wega wauga ati number 1 ihotaga kuiga mathugumo. Yes, igacoka ningi ni teithagia kuhihinya mathugumo nigetha mahote kuma nigetha tuigue sensation ya nerves. Turari na orthopedic surgeon hanera tuthomithagia gatwira ati ginya riria ukaigua nduraigua guthika ida ugatengera thibitari kana ginya waigua ati taru wahutia ati nibatie kuigua the moment ukaigua ginya ati ukitua guthie kahinda nduraigua ona sorry tucerera ginya athuri na atumia the moment ukaigua ati ginya rimwe agency ya kuigua mabata ma kihiko ni marathira ni ubatie gutokorwo githie kuona ndagitari. So riu haha watwira ati bladder kana thungi ni guteithiriria ki guhota kuhihinya mathugumo nigetha mundu igwe ni arenda guthie ki kahinda kanini. Riu ndagitari turia atiriri niki kingicungiriria thungi kunyitwo ni cancer? Okay, yes, now ona itana bagu cokeria kiuria kiu ri that's okay kwamba gukwira atiriri no unyitagwo ni cancer ya thungi. Now na hau kabere wa boiri cancer ya thungi yanyitaga muno athuri ati hari andu atatu ri andu eri mena cancer ya thungi mari athuri umwe ni mutumia. Thiku ici ri turona statistics icio kana namba icio ri ni cenjetie muno ati rona hari andu eri hena mutumia na hena muthuri uragia cancer ya thungi. Andu airu maita maingĩ nĩ makoragwo macũngĩrĩirio muno ni cancer ya thungi gukira thungu no maita maingĩ nĩ tondu mokaga thibitari macereirwo muno. Undu uria ungi ni ati atumia ni mokaga thibitari mena cancer ya thungi macereirwo gukira athuri no ucio ni mugaru gukira uria riu tui tondu kawaida athuri nio mokaga thibitari macereirwo gukira atumia kawaida mirimu ino ingi yothe no cancer ya thungi atumia mokaga thibitari hindi ya cancer ino ikurite muno gukira athuri. Ndimatetere hanini na tikumatetera, it is a point of discussion. Yes. Number 1 mutumia twina cramps. Yes. Tugia kahinda ka mweri. Koguo nie ngigakinya gwiciria ati thungi ni thuku ni guikara. Yes. Number 2 hitaregi mutumia no akorwe na nda ndekuhiuha gwiciria. Number 3 ndagitari ni witwa ciara atumia twaheo ciana tuticokaga uria twari. So wona twaciara ru ni ukuraga atiri Dr. Patrick hetu mathina tugiaga atumia taru uguo overactive bladder ni undu umwe na ucorore itaregi mundu ena UTI. Ici titumi igituma tucererwo guka tondu ni tugikara tugeciria niyo. Actually icio nicio itumirie itumaga
atumia moke macereirwo koguo ndina matetera bure asa nitugukwe certificate ni tukire ndagitari already Dr. Wambui Muturi now gitumi kiria kingi gitumaga ri kwire ri ni tondu maita maria maingi mutumia athi thibitari ringi augetha mathugumo make mena thakame ri gutuikaga tu ni infection ni UTI ni kahinda ka mweri gutiri mundu wiciragia uhoro wake wa cancer by the time maroka kwira thakame ndo ndambiririe kumiona mwaka mugima muthiru no athuri magithie mathugumo mone mena thakame iyo gutiri kindu kimamakagia ta kiu by the way ndigwicia gwi kindu giki kimamakagia uguo kawaida atumia ni moka macereirwo no ungioya athuri na atumia ri niki gicungagiriria kugia murimu uyu wa cancer ya thungi na niki kiratuma atumia ati matuike ni mara catch on kana ni namba ciao ni ciongerekete muno ukira athuri ni tondu undu wa mbere kindu kiria gicungagiriria muno andu kugia cancer ya thungi ni kugucia thigara haya hari andu eri mena cancer ya thungi umwe wao ni agucagia thigara no ucio ungi utagucagia thigara nena cancer ya thungi ni aria twitaga passive smoker ringi ni ikaraga na mundu ugucagia thigara kana ni ikaraga handu hari andu aingi muno magucagia thigara no da wira tigucagia directly maita maingi ungikora atumia mena cancer ya thungi makwire matigucagia thigara megukwira no muthuri wakwa we oi aingira no nginya agucie thigara no na by extension mutumia ucio niki ni smoker ni agucagia thigara not directly ni aria twitaga passive smoker now na kugucia thigara ri ni undu wa andu anini tondu ni njokete kumiona hari andu anini ri he young people anake anini atumia anini airetu anini mundu ria munini muno ndanona na cancer ya thungi wa miaka 28 now maita maria maingi ni undu wa indo ingi ciukite ciitagwo shisha indo ciitagwo vape Gen Z ra ciita vape na kugucia riu thigara riu gituikite ati ni fashion andu kugucia thigara kuma ireitu kinya athuri kinya anake othe marenda magucie thigara magucie shisha magucie kinya nyamu iyo itagwo vape ni fashion inyu reke mathi na mbere kugucia thigara ni gukorwo handi metereire ni tukenda guka thiini wa gicunji gia keri ndagitari ni wambiririe kuheana uhoro igi risk factors na ni ngatho muno makiria mwirori no korwo ni hindi wanyitira hamwe na ithu na Dr. Patrick Muigai Marwaro. Patrick ni urologist na uguo ni kuga ati ni ndagitari wa thuri ni ndahitia ni ndagitari wa njira ya mathugumo ti ndagitari wa thuri ti ndagitari wa thuri ni ndagitari wa njira ya mathugumo na ni ndagitari ugithondeka nginya higo niguo riu gwicire ndathondeka nginya hau urologist no na kuri ro uguo ri urologist ni wega tugi atiri twarie ma ni mu favour men speciality yanyu ri ni muhotaga guthondeka men muno ti uguo ti ati ni tu favour men maita maria maingi ri ni andu aria ingi moka ku urologist ni men ni tondu ariri si tuthondekaga njira ya mathugumo na gutiri mundu tari njira ya mathugumo athuri na atumia no hari athuri ri ni tuthondekaga njira ya uciari hari athuri no na riu hau niho tutiganagira na atumia tondu atumia njira ya uciari thondekagwo ni gynecologist riu ithu tuthondekaga njira ya mathugumo kuri athuri na kuri atumia ucoke wongere njira ya uciari hari athuri koguo gakora riu andu ari ingi meguka niki ni athuri kana mwana wa kahi yes no na atumia ni tuthondekaga koguo tutiko tu ndagitari a athuri ni tuthondekaga othe. Asante. Thank you ni gutheria una kundeithia. Ndukireke tucoke gicunji gia keri. Tugicoka gicunji gia keri Dr. Patrick ara tutigereire ni haha uhoro igi smoking. Na ni watwira ati muthuri na mutumia othe gutiri tanginyitwo ni uhoro igi bladder cancer kana cancer ya thungi. Ni turacoka mwiroreri ndugathi hanene reke tucoke tuthome hamwe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice
thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Oye onengali ya matwini. Ahanu kende dipete. Tukenjike wako muruko. Menyekana ni dedetiti. Tundunda iwe kuri hiliyondi. Njĩtagwo Stanley Njoroge aka Kamurigo. Ndakunengera skiza ya rwĩmbo rwakwa rwa Fair. Hihinya star 860 star 411 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mutiagĩrĩirwo kũgĩa na ngucanio nĩ tondũ wakwa. Ũũ nĩ mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũũhota. Ũkwari ũguo mbere ya guka wanyu na cũcũ wanyu na mama na baba wanyu. Karati kuma ya handũ ĩ mbegũ nginya rĩrĩa ũkamĩgetha yoyaga thikũ cigana. Yukaga 70 to 80 days. Nĩ amenya atĩ mũreirwo rĩ. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote Ulipo. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? My life, I wanna hear a heartbeat.
thuthira ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Mama's favorite in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthira ngoro nĩkuo tũthuthagira ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Twacoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Patrick Magai Mararo na tũrathoma ũhoro wĩgiĩ bladder cancer kana cancer ya thũngĩ ya mathugumo. Na ndagĩtarĩ nĩ atwĩra atĩ nĩ tũrĩ gall bladder ĩyo tio tũrahutia no atwĩra tũrahutia urinary bladder. Atwĩra atĩ wĩra wayo nĩ gũkorwo atĩ kĩiga mathugumo na kũmateithia kũmahihinya nĩgetha mahote kuma kana wigue gũthiĩ kahinda kanini. Na tũtarĩria itũmi itiganĩte, that is aya arĩa ndĩrahe notes ici nĩ arĩa manyitana na ithuĩ na angĩkorwo wĩna ibuku rĩaku nĩ ngwĩraga wandĩke. Atwĩra infections no cikorwo cirĩ thĩna ũmwe kana ciũnyite. Cystitis nĩ ũgwetire tiguo. Na uhoro wĩgiĩ mũndũ kũgĩa urgency, watwĩra ũhoro wĩgiĩ urgent incontinence. Wacoka atwĩra ũhoro wĩgiĩ overactive bladder kana kũigua atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ kahinda, na atwĩra ũcio nĩ mũrimũ tũrĩarĩrĩria oro ũndũ ũmwe na underactive, atĩ mũndũ no aigue gũthiĩ kahinda no matirahingũrĩrwo gũthiĩ. Koguo mathugumo maya macokaga na thutha magathũkia higo. Ũcio ndaiguaga gũthiĩ. Ũcio ndaiguaga Ũyũ gũthiĩ. Underactive ndaiguaga gũthiĩ. Over nĩ kũigua maita maingĩ. Yes. Wacoka atwĩra atĩ no inyite mũtumia na mũthuri. Na itũmi iria harĩa tuma tũgũkinyĩte nĩ risk factors, atĩ smoking kana kũgucia thigara nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩcũngĩrĩria we kũgĩa na cancer ya thũngĩ ya mathugumo. Yes. Na ndauga atĩ kũgucia thigara to nginya angĩkorwo atĩ nĩ ũroya gathigara kau ũkagucia. No ũkorwo ũikaraga na mũndũ ũgucagia thigara nawe ũkamĩgucia passively. Okay? Na twauga to thigara tu. Nĩ kĩndũ gĩtagwo nicotine. Na nicotine ĩkoragwo thigara-inĩ, nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo shisha na nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo vape. Indo icio ithatũ ciothe ikuĩte kĩndũ gĩtagwo nicotine. Na ciothe nĩ igũgũcũngĩrĩria kũgĩa cancer ya thũngĩ. He mawĩra mangĩ andũ marutaga na mawĩra macio no magũcũngĩrie kũgĩa cancer ya thũngĩ. Na mawĩra maya nĩ ta andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩbaibũ kana plumbers, nĩ andũ arĩa marutaga wĩra na petrol na kana petroleum product. Rĩu no ũkore makanika, andũ arĩa marutaga mawĩra matindaga na makĩgucia fumes cia ngari ta madereba ma matatũ ũguo. Andũ marutaga wĩra wa marangi kũrĩa gũkoragwo na marangi na dyes. Okay? Ici ciothe kinya cia njuĩrĩ kũrĩa ithondekagĩrwo marangi macio mothe. Andũ arĩa marutaga wĩra kũu rĩ nĩ makoragwo macũngĩrĩirio nĩ kũgĩa mũrimũ ũyũ wa cancer ya thũngĩ. Alright? Na ũndũ ũrĩa ũngĩcũngagĩrĩria kũgĩa cancer ya thũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩbira ya mathugumo ĩtagwo catheters. Ũgakora mũndũ atũrĩte na catheter. Ta rĩu no ũkore especially andũ makoretwo na thĩna wa mũgongo, makoragwo na thĩna wa spinal cord, atĩ mũndũ ũcio atũrĩte ahũthĩrĩte catheter mĩaka yake. Rĩngĩ ũrakora mũndũ aikarĩte na mĩaka 20 ena catheter. Catheter ĩyo ĩthiaga tondũ wa gũtũra hau rĩ, ĩthiaga ĩgacenjia lining ĩyo ya bladder, ĩgatransform ĩgatuĩka cancer. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga na mahiga thĩinĩ wa thũngĩ kana bladder stone. Icio nacio no icũngĩrĩrie kũgĩa cancer. Bladder stones nĩ topic tũngĩarĩrĩria. Bladder stone ni topic tũngĩarĩrĩria. Yes. Bladder stones. Mahiga ma thũngĩ ya mathugumo. Mahiga ma thũngĩ. Good, thank you for that. So andũ arĩa angĩ nao mangĩgĩa rĩ, nĩ andũ arĩa ona kũrĩa Mwea, andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa Mwea mũcere-inĩ rĩ, nĩ magĩaga thambara, especially ũngĩthiĩ kũu ũtarĩ. No thikũ ici thĩna ũcio nĩ ũgwagwĩte nĩ ũndũ wa gumboot. Hĩndĩ ĩyo ya gatibĩrĩ andũ mathiaga kũu matekĩrĩte gumboot makagĩa thambara. Thambara igũthecagĩra harĩa kũgũrũ, ĩkambata, ĩkaingĩra bloodstream kana mĩkiha-inĩ ya thakame. Ĩngĩthiĩ harĩa thũngĩ-inĩ rĩ, no icũngĩrĩrie ũgĩe cancer ya thũngĩ. Andũ maminanagia rhizome no medically ĩtagwo schistosomiasis. Schistosomiasis. Yes, kana thambara. Gĩkũyũ nĩ thambara. Yes. Wow. Rĩu icio nĩcio itũmi iria cicũngagĩrĩria maita marĩa maingĩ andũ magĩe cancer ya thũngĩ. Nĩguo. Yes. Smoking. Harĩ ha chemicals Dr. Mararo mwĩrĩ ndwendete anga chemicals ũrĩa njokete kũrora tondũ ta rĩu ũngĩcũngĩrĩria ũngĩrora maũndũ marĩa maingĩ wagweta rĩ, ũcoke mũndũ wĩna lung cancer igue tũgĩtarĩrio angĩciria mararia ũhoro wakwa no ti mũndũ wa bladder. In fact, itũmi iria nyingĩ itũmaga ũgĩe cancer ya mahũri nĩ cicũngagĩrĩria kũgĩa cancer ya thũngĩ. Citwaranaga haha kwa haha.
haya rä u koguo ndagätarä nä kuga mwä rä ndwendete chemicals kana yani what is the relationship The relationship nä rä rä nä atä chemicals ici ciothe kä rä a cithiaga igeka-rä ithiaga igacenjia å rä a mwä rä waku å rutaga wä ra å rä a Ngai ombire mwä rä waku-rä nä atä wagire gukorwo ugithondeka guo mwenyewe ati mwiri warwara wagire gukorwo ugika atia ugithondeka okay now ungirehe chemical iracenjia uria mwiri withondekaga ri kiria guthia na mbere ni atiriri taru nuona kindu ta tuge ta ngothi uguo uria ikoragwo ithondeketwo ni ati ni agire gukorwo ngothi iyo nguru ikoima ingigoka noguo niguo mwiri ucio agire gukorwo uri no kungiuka undu ugucenjia kindu kiu gitagwo equilibrium icenjie balance iyo ri kuria guthia ni atiri ni ati either ngothi iyo ri na ni mwiri wothe riu ugakora ati handu ha kuma ingiuke ri ugakora ino yagire kuma ri ndiroima igathie na mbere gukura kana ino yagire guka njeru ri igoka nyingi muno balance iyo yacenjia ri iyo niyo itagwo cancer yes so chemicals ici ciothe uria ciikaga cika affect balance iyo ugigwo kiugo cancer ni balance yo ikite atia ithukite we koguo nginya ria twiragwo horo igi cukari yes indo icio ciothe ci affectaga balance yo yes ya uria mwiri urethondeka either gukua kana guthondeka ungi koguo kiria yuka ni chemicals icio ciuka igatuma mwiri ukue muno kana ungi mwiri uthondekwo muno gukira balance that is cancer ni uri tuteithia rimwe uke tukorwo na topic ya riri generally twarie tu horo wa cancer yani ona not even in a medical term dio kana tondu ni heanaga namba yaku muno ni njui ni huragirwo no ngigwa shuri our viewers they are very genuine mundu ucio kuririkanagia nginya the exact date warehire ndagitari ucio rina warehire ndagitari ucio mweri muna ona ndiraririkana ni wari hathika kana yani ni urona mundu ucio is accurately yani me hungry for information na ni muraruta wira mwega muno by the way mura sambaza information ko ulu andu aingi ni matwikite aware ati kumbe yo ni thina na magakorwo makimenya ati o kumbe no uthondekeke na on top of that makamenya koguo no thi kundu kuna they know ni uguthondekeka you guys are doing a good job so keep it up haya tucoke hari risk factors ni twacirora ndagitari ni ndoka kana mundu uria ungi nioka hau nginya uria twiroreire akwira atiri ndagitari ndiraigwa murwaru wina dariri cia bladder cancer gugutariria maundu mariku good now gitumi kiria kinene muno gitumaga andu moke thibitari mena bladder cancer ni gukorwo marathuguma mathugumo mena thakame andu aria aingi muno gicunji kiria kinene muno gicunji kia 80 harĩ igana meguka tondu mathugumo mao mena thakame now undu wigi thakame yo ri ni ati ukoraga mathugumo mothe mena thakame na matiraturwo ni handu na kiu nikio gitumi kiria kingi gitumaga andu moke thibitari macereirwo ndu andu aingi mathia thibitari ndu wa ruo now guthuma uku gwa mathugumo mena thakame ri gutirirwo it is painless okay koguo ringi ukoraga andu ni maignoaga okay now iyo niyo sign iria ya mbere muno itumaga andu moke thibitari ukorwo mathugumo mena thakame na akoragwo ari painless now undu wa keri ni arikana ngikwira uhoro wa thungi ati thina wira wayo ni wa kuiga ki mathugumo maria na kumahihinya now ungikorwo wina kindu kirakura hare thiini wa thungiri ukoraga space area thiini wa thungi ni yakatia ni anyihanyiha tondu hena growth irakura hare thiini wa thungi koguo ukoraga andu ari mena urgency akwira mathugumo wona mokari ni maranjina muno ni marandengeria okay ni tondu hena kindu kirekatia kirakura hare thiini wa thungi so sign ya mbere mathugumo thiini wa thakame sign ya keri ni mathugumo ni marekatia ni maramutengeria now kuri andu angi nao mokaga tondu ni mathire thibitari mathimu mathugumo meru mathugumo makuri mena thakame riu iria itagwo microscopic rione ki ndagitari wa njira ya mathugumo itumite icora gweta nicio citumaga wone rimwe wa twirorera ri ugakora tutwarite mwiroreri practicals thiini wa mathibitari totaru no twende tuthie show ya laboratory turie kiuria kiwatira turie mundu wa laboratory atiriri niki gigutuma maundu mamwe tutikuona physically inywe muka kumona haha ri muroraga ati uguo rauga microscopic yes ni tondu ariri wa volume ya thakame iria iho ri ni rada irio turi mathugumo koguo agikorwo nduraura thakame nyingi muno ri ndukuona mathugumo mena ki mena thakame no arora thiini wa microscope ni kuona mathugumo cio mena ki mena thakame koguo ringi maita maingi andu acio moka ri kiria mekaga ni tukwamba tukamera thiucokera mathugumo maya ringi
uka compare ukona mario na thakame no buy time ugithutha wiki imwe kana igiriri cokera microme na thakame ukamenya hena thina ugathi ugetha ki gitumi kiria kiratuma mundu athie mundu akorwo ena thakame thini wa mathugumo so mwirori angikorwo wikindu kigite kunyita umuthi ni ati ungikona mathugumo ena thakame tugaga ni bladder cancer until proven otherwise. Urine in blood in urine is bladder cancer until proven otherwise. Koguo ni agire gwika atia kurorwo ndukamairirie thakame thini wa mathugumo. Now undu uria ungi utumaga andu moke thibitari wa Boire ni tondu ati nona angikorwo mathugumo maku mena thakame ri kiria mekaga ri ati thakame ri no imate imatire thini wa thungi na yamata kiria ikaga ri ni kuhinga hinga mathugumo. Koguo kora mundu ri ndangihota guthuguma mathugumo make tondu thakame ri ni imatire yeka atia ya block mathugumo maria. Koguo ni mokaga na urine retention. Kuria andu angi nao mokaga maurite thakame muno kinya thakame thini wa mwiri ni thirire. Koguo mokaga na anemia maoka thakame ithi muno wakora mundu ucio ni arahoma muno maguru ni maraiba. Okay, aria angi nao mokaga tondu growth area ri nona ithini wa thungi na nari kana hemifita ndakwire itagwo ureta ikurukaga haha ikagira thini wa thungi no kore growth area ihingite kana ikuririte haria ureta ihinga ikaga atia ingiraga thini wa thungi. Koguo kiria ikaga ni kuhinga mathugumo kuma higo-ini ugakora higo ni ciambirie gwika atia kuimba. Koguo he mundu gukana ruo guku kana oke tondu higo ni itiraruta wira wega maguru ni marambia kuimba. Koguo icio nicio itumiria maita maingi ituma mundu eke atia okay. Koguo ni thakame thini wa mathugumo ugakora mathugumo ni maragucina muno ni maragutengeria ni urathie maita maingi ugakora ati ni ithondekire gikumburu gia thakame kuu ni kiahinga mathugumo thakame yaku ni thire thi ni mahingire higo wina ruo guku higo-ini kana maguru maku ni maraiba tondu higo itiraruta wira. Maita maria maingi icio nicio itumiria itumaga andu moke ni undu wa cancer ya thungi. Na kiria gitumaga moke mena thakame thini wa mathugumo ri ni tondu growth area thini wa thungi ri none no ni thungi uguo ani tuma na bisha kuhiriria tukitari feel free. Yes, ino ni thungi ya kawaida. This is the normal bladder. Okay, yagira ukorwo ihana uguo ndiri kindu gikurite kuo thini. Now ino nayo ri ni growth thini wa thungi na no ngwire cancer ya thungi ungithie wikire kamera uguo ri ikoragwo ihana ihwa ni thaka muno. It is very beautiful. Yana cauliflower. Okay. Now ino growth haha ri nona hari ri ihangite icuhite thini wa thungi uguo. Okay, na wona yacu haha ri kiria ikaga ri ni kura yambagia kura thakame. Okay, wona ura thakame haha ri thakame yo kaingira thini wa ki thini wa thungi yaingira thini wa thungi wathie guthuguma ri ukoraga mathugumo mena ki mena thakame. Na nikio ni njui ni ngutari yo tuyuka guthondeka tutika kindu gitagwo biopsy. Ni njui ni wariti horo wa cancer maita maingi na maita maingi mandagitari makwiraga turafatara kuruta kanyama iru ino turuta kanyama ino tuthia tukamiruta yothe growth ino yothe tugatwara hatire kumairiria tondu kiria gikurehire thibitari niki ni kura thakame. Koguo tutingiruta kanyama tutige iweki tondu initially ni kuga atiriri yani tugaga ki common sense kana meciria tuona ma mundu blood efatarite gukorwo as clear as yagira gukorwo uguo. Koguo the time urona kindu gikuririire ndurafatara kwirwo ni murimu ndurafatara kumenya niki it is foreign hatire na trial and error acha ni nginya kiume. Yes na niyo kigituma ki ikorwo ina thakame thini wa mathugumo no na gutuika ri ni kuri hitari ngi gukorora uguo ihana kana kuri ngi gukora ina stages tugetari ngi kurite muno igihanini. Now ikiambiriria yabagiria ikanyamu kanini ni tuge haha uguo. Okay, yabagia ikanini no riu ri nona thungi yaku ri uri hana ri thungi ni ta baluni. Okay, oria mathugumo maroka maingirite ri no gwira thiikite atia inenehete o toria thia gukihuhagiria ki baluni. Now ka growth gaka ri kaingira mathugumo-ini ri umenye ni ta tubegu uguo kabegu gaka no kaume haha kaingire mathugumo-ini goke kenyitire mwena uyu ungi kana goke kenyitire mwena uyu ungi. Koguo ni no ikwambiriria ikamwe no ni spreadaga na ihenya muno ikaihura kinya thungi. Ni kuri andu uthiaga ukaingira ugekira kamera na ni njui ni tukwaria horo ucio tukimithondeka wekira kamera ugu ona drona handu hena normal bladder
yothe ihurite ki na haha niho ugire ati andu ani megũkorwo na kindu gitagwo retention mathugumo matirona hakumira mathugumo matirona hakumira na ona space ya thungi ni nyihite muno koguo ona mathi tumathugumo tunini twaingira uguo wakora no nginya meke ate no nginya mathie meteithie. Yes, gicunji-ini gia gatatu ni tuguka no korwo he kiurio igo itana kuhinyiria biu ngwiraga ni ndi mukami muge na ni ndigagiria njau ndikoragwo tingigwita njau no na gutuka hiko rimwe mundu ni igwikanaga tararumana no ni ri ni kuga atiriri ni nyendaga orona etarengi tondu he mundu turariria ni murwaru koguo mundu ena experience gutukira na he ciuria agikuria ni itegukuria tondu you know akivaya kiatu ajua kifanyacho kiumapo aturekirete kiratu kana ucio ikira kiratu niwe haria kimuturaga koguo no hote kuria ginya kiuria maybe ona kiga kungira no anyita and also hitarege experience ya kutarege no athirio kirigitwo he tumaundu tukoretwo tugikugia no inde kurumiriria kwi ndagitari kana mwena murwaru tarege ginya ina blood cancer no he maundu ngiona uge he na tareke njuri gakai 1 2 3 tuguteithania nikio tugutigagira open space ino itagwo 22488 watu aga hau jenzi na ndore makire digital ugagitukora kwa uria ndagitari Instagram ugatukora kwa uria ndagitari kindu gigutwo X ro dumwe no ginya hari thini wa TikTok na thini wa mutambo wa Facebook page ino TV official ni zikire blue tick koguo ni gutukora na aria mugiraga page ni aboi wa mutiroro ni tugacemania hau no na aria munyandikagira DMs nyingi tondu mutienda maundu mamenyeke no cio thende cithomaga na ngacihitukira tucemanie gicunji gia gatatu na no ho gukwirira uria ungihota guthi thini wa views aso twirorere ndugathi haraya. Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Roiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muri wega, igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali numete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindigira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tondu maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number 27 Fahari Homes twe sawa.
At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Angĩkorwo wĩna thĩna na ndũgũ ĩno, werekania nayo. Ambĩrĩria ndũgũ ĩngĩ. Ona ĩyo ĩngĩ ya kũgia rekania nayo wambie kĩ. Ndũkarie rĩngĩ Mr. Shah. Nĩkĩ ũrabundithia mũriũ wakwa? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mugoshei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba. Gitanagira na Jeshiro Ann gikurehera bathi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganite. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeninua. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ twĩna Dr. Patrick Muigai Mararo nĩ urologist. Anjĩrire atĩ nginya atumia nĩ marigitaga no mũno makĩria patients arĩa marakoraga nĩ athuri no nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ wa njĩra yake ya mathugumo. Good. Koguo ngĩkorwo hita rĩngĩ wĩ hau na kana kena thĩna kana ona mũndũ ũngĩ oro wothe ĩtĩkĩra gũthiĩ kũmuona. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cancer ya thũngĩ ya mathugumo na nĩ atwĩrire ngũririkane oro rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo nĩ hĩndĩ ya hingũrĩra gĩcunjĩ gĩa gatatu tarĩngĩ thuma hamwe na ithuĩ. Ndagĩtarĩ nĩ atwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ thũngĩ wĩra wayo nĩ gũkorwo atĩ nĩ igaga mathugumo na ĩgahota ningĩ gũmahihinya nĩgetha mahote kuma. Nĩ atwĩra mathĩna mamwe marĩa mangĩkora ũhoro wĩgiĩ urinary bladder na coka atwĩra nginya ndariri iria mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ egũthiĩ nacio. Atwĩra atĩ mũthuri na mũtumia no manyitwo nĩ bladder cancer kana cancer ya thũngĩ no ningĩ maũndũ marĩa megũthiĩ namo mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ mathugumo macio nĩ maragia mũndũ ũyũ ona ningĩ gũkorwo atĩ na retention kana ndarahota gũthuguma wega, thakame nĩ yumire mwĩrĩ-inĩ, ena thakame ĩroneka thĩinĩ wa mathugumo make na maũndũ marĩa hita rĩngĩ mangĩcũngĩrĩria kana risk factors. Nĩ atwĩra ũhoro wĩgiĩ kũgucia thigara, mũndũ ũraruta wĩra kũndũ kana kambuni cikoragwo na chemicals, mũndũ ĩkĩrĩtwo catheter ona nginyagia hita rĩngĩ ona andũ arĩa angĩ mena kĩndũ ta arĩa marutaga kũrĩa Mwea magathecwo nĩ gathambara kau watwĩra getagwo schistosomiasis. Kau schistosomiasis andũ amwe nĩ manyita schistosomiasis kakunyu kau kana gathambara kau gagũtheca kakambĩrĩria kũrehe mathĩna matiganĩte. Ndagĩtarĩ ĩtĩkĩra nĩgetha twambĩrĩrie gũthuthuria kana hita rĩngĩ mũrwaru nĩ oka nĩ agwĩra ndariri ici ciothe na nĩ waigua biũ haha na nĩ ũkũririkana mwĩroreri he handũ ndagũtigara nĩ atĩ nĩ tũkugĩte ndariri ici nyingĩ nĩ cithiaga kũhanana na cia lung cancer. Nĩguo twĩrire nĩgetha mũndũ ũyũ oke
weke kindu njigua mukinjira itagwo differential diagnosis. Yes. Umwire tamakati lung cancer winayo ne bladder cancer. Yes. Niki wekaga for you to rule out. Now risk factor kana indo iria icungagiriria kugia cancer ya thugiri nicio ikoragwo ikwaniririe muno na cancer ya mahuri no ti dalili. Na ungiuka na dalili icio ngutaririe wamboire mathugumo maku mena thakame unjire mathugumo ni maragutengeria wina ruo haha nda tondu mathugumo matiroima wina kindu gitagwo retention kana thakame yaku thiini wa mwiri ni guire thi muno ucoke wongere hau unjire ringi uruta wira makambuni macio ngurire mena chemicals, paints, dyes kana petroleum industry kana ukorwo ni ugucagia thigara maita maria maingi ni ngukwira iyo ni cancer ya thungi tutangieheria ki undu ungi no ti kuga ati thakame thiini wa mathugumo no nginya korwo ari ari cancer ni kuri maundu maingi mangituma ugie na cancer ukorwo na thakame thiini wa mathugumo na maundu maria mangicungiriria uguo ri ni ati no ukorwo njira yaku ya mathugumo ri itagwo urethra haria mathugumo moimagira kuma thungi netha mokenja ri ona no igie cancer ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati no ukorwo ina infection okay bacteria thiini wa njira ya mathugumo na no itume mathugumo makome na thakame igikorwo ni theremete muno no ukorwo wina mahiga ma higo either ukorwo wina kahiga thiini wa higo thiini wa mubiro witagwo ureta kana ona ihiga thiini wa thungi macio ni maundu mangicungiria kugia thakame thiini wa mathugumo no ukorwo wina cancer ya higo okay kidney cancer na ni njui ni murimu ugitureriria haha no ukorwo wina cancer ya higo na no itume mathugumo makorwo mena mena thakame kuri andu makoragwo na prostate cancer na prostate cancer onayo no itume mathugumo magie thakame na ni kuri andu aingi muno mokaga mathugumo mao mena thakame ni undu wa prostate cancer. Na ni kwendete gukuria kiuria kiu no ikaiga ni kunjokia hau nguria atiriri gacira gaka gaceke ka ndagitari kuhota gutofautisha especially hari athuri to muthuri no kena dalili cihana tari prostate cancer kana ni bire muthiori uria maibaga ndego kurituhira gutofautisha ati ni bladder cancer ni hakohe harito hanini no ugithikiria mundu uyu muno ri angikorwo ringi ni muthiori kuiba ri ni ukorwo na dalili muno na dalili cia mathugumo okwira mathugumo ni makoretwo ni ngoretwo ngithuguma muno utuku matikoretwo makiuma wega makoretwo makiuma haha ndironire thakame ni ukamenya muno maita maingi no kwatwari uhoro wa muthiori no kuri uyu gukwira ni ndina thina ungi no mathugumo tu mena thakame na thakame no maita maingi ri andu makona bladder cancer kana cancer ya thungiri makwiraga thakame no ndikoragwo ho hingo ciothe no ingithie mugunda ndute wira kana nyambate karimo uguo ri haria ndithugumira mathugumo macio meko na thakame mathere ningi next week ndathie mugunda ndacimba kana ndakua mahuti ma ng'ombe hindi ria ndiriambatia mathugumo macio marikorwo na thakame yao ndikoragwo na ruo ona hanini so ungithikiria murwaru ni ukorwo ukimenya acoke agakwira nie ngucagia umuthenya no nginya ngigucia bagiti icio no ni ukoragwo ukimenya ugithie muno towards cancer ya thungi ukira cancer ya muthiori na maita maria maingi nayo cancer ya muthiori gukwira ni na ubaba witu ni mari na mathina macio kana agoka na kindu gitagwo PSA gakorwo iguru so no wega wa icio ri ni ati ituhea kindu kiu gitagwo differential diagnosis. Yes. Haya maya mothe mwekari ni wakorwo watwira thiini wa gicunji gia keri ati inyuĩ mutibahatishaga gutinda mugithie biopsy kana kuruta kanyama gaka kamwe ati nigetha muhakikishe ati niki ni bladder cancer mukurigita atia so kiria twikaga ri ru woka na dalili icio ciothe ri kiria twikaga ni ati twamba gukuhura mbica maita maria maingi ungigakinya kwi urologist ukoragwo ringi utumitwo ni ndagitari ungi handu koguo maita maria maingi andu moka na kindu gitagwo ultrasound ni mbica andu mahakagwo tumauta haha makahura ukerwo haha ari ndona ta hena kindu kirakatia kirakura thiini wa thungi thione ndagitari wa njira ya mathugumo na moko ria twikaga ri tumatogomaga mbica itagwo CT scan. CT scan yo ni gutwira atiriri niki kirakura thiini wa thungi ni growth cigana ci thiini wa thungi cigana atia ni ra affect kundu kungi ni ra affect higo ciaku ihana atia naona matwira uguo ri tweka kindu gitagwo staging na staging ni kuga atiriri ni gukutariria horo wa mbica yo rori wona tweka staging ri igatwira murimu uyu ri ukinyite ha kuma hau uria twikaga ri mundu wina cancer ya thungi no nginya ngithie theater
hatire kubahatisha tondu kiria giatuma oke thibitari ndu wake mathugumo thiini wa thungi na ona twathie ri twikaga atia ngutaririe mbica ino ria iroiga no ria twikaga yes now ungiuka wina ino ni thungi okay neno ni growth ino ni growth ni cancer thiini wa thungi no ru hindi ino ikinyite haha ri tutimitaga cancer for a fact tondu cancer no nginya itwarwo laboratory no nginya growth ino tumirute ni laboratory irorwo twirwo riu ni cancer muthemba uyu na ni aggressive kana grade yayo ni ihano okay uria twikaga ri wona twathithie tari tutitemaga andu mena cancer ya thungi maita kawaida tutitemaga haha uguo tondu tungitema haha ri cancer ino no yume haha yuke haha icenjie yuke haha ndaine koguo tutingitema haha ukoragwo ari ti practice njega kiria twikaga ri wona twathithie tari twikiraga kamera okay nona ino aka ni kamera thiini wa thungi now kamera gaka ri ni kanini gukira ka pointer gaka no haria riu ironeka iki inene muramita te electric scalpel itagwo cystoscope kana endoscope okay endoscopic wona twekira kamera ino ri kamera ino iconnectedwo na TV igana ruta ino uguo koguo maita maingi guthondeka ri ni ndirarora ki ndirarora TV yakwa no moko meka atia no moko marahutia riu kamera maracenjia uria kuringana na haria growth iri now kamera ino ri ni koragwo na kindu gitagwo tumitaga loop loop ni ta kawaya ke hari uguo kahana uguo gekunjite uguo no loop iri ri ni connected na machine iria nayo itagwo na githungu itagwo diathermy nio itumaga energy wona twame activate ri igatuma energy haria thiini kawaya gaka gakagia thitima kana gakagia na mwaki ucio ri ukarenga growth ino haha yothe okay wona twamirengera haha ri tukamiruta okay na ikugera thiini wa kamera gaka uguo wona twamiruta tugatwara laboratory mundu wa laboratory agatwira ni thina uriku now maita maria maingi wa boy no ngwire ati nduthia ugakora gatiuma gaka gegaiki uthia ugakora hene ino negi na tungi na no ngwire muthenya wa ira ndaina mutumia athieta andari arainuka ari thibitari thaa ici araina na cancer ya thungi arokire na biambiririe kuona mathugumo mena thakame mieri 6 mithiru imagine 6 months ni agucagia thigara gikwira asa mwenda gucagia thigara okay no andu ake bagucagia thigara na ni utwirire passive smoking yes riu athire rita ria mbere akimairiria agathie dispensary kana agathie tu thibitari tu akerwo ni infection inayo akayo tutawa kainuka riri giakona hi agatha thina uyu ri ni wikire atia ni unenehire muno agithie kwi ndagitari ungi ndagitari ucio ni wamutumire mbica itagwo CT scan akioneka haha ena growth akirwo riu eri nione urologist niguo kire kuri nie ira twamutwara thietari biceria ni iratwirite ati hena growth no twaingirari twakoirira ina growth nene muno haha uguo na haha niho higo ciaku ciekaga atia cihinguragira mathugumo koguo higo imwe ya mwena wa right irabitie kuimba muno no twaruta growth iyo ri urete yo irahinguka kana mufiro ucio kuwa mathugumo reka atia urahinguka ni arari na growth ingi nene muno hau na yo turaruta na tungi tunini guku uguo thiini wa thungi turaruta wona twaruta uguo uria twikaga ri ni ati heda watuka tugagwikira una ru twaruta kamera yo tugucoka twikire katheta tondu ru nduri na hinya wa maguru thaa icio tondu kiumite thieta twikira katheta hau kana mufira wa mathugumo ri uria twikaga heda watwikiraga thiini wa thungi nigetha hangikorwo hena tubegu tungi tunini tutanona ri tutigeke atia tutikariuke tutikambie gukura all right so procedure yothe ri na githungu tumitaga TURBT okay basically ni kuga we are resecting bladder tumor no ni endoscopic tondu turahuthira endoscope kuma hau abo iri wona tweka uguo ri uguo ni kuga ati uhoro wa kura thakame ni weka atia ni wathira hindi iyo yes no kanyama gaka gathira laboratory ri githira ati gugithimwo nituguka twirwo atiriri murimo waku ri ni cancer ukinyite ha
Wona wacoka rĩ tũgũkũhũra mbica ya gĩthũri nĩgetha tũmenye rĩu nĩgetha tũrĩkie kĩndũ gĩtagwo staging. Tũmenye kana mũrimũ nĩ umĩte haha ũgathiĩ handũ hangĩ. Kuma hau tũthondekaga gũthiĩ na mbere rĩ tũthondekaga kũringana na stage ũkinyĩte ha. Now maita marĩa maingĩ cancer ĩno ya thũngĩ rĩ tũtimĩthondekaga ta cancer iria ingĩ ciugaga stage 1, 2, 3, 4. Ino tumigayanagia maita matatũ. Tukauga atĩrĩrĩ hena cancer ĩ haha ũguo ndĩkĩrĩte kaingĩra na gũkũ ũguo. Okay, angĩkorwo ĩrĩ o haha ũguo rĩ tũmĩheaga ndawa ĩtagwo BCG. BCG ta iria ciana ithecagwo. BCG ĩyo no ĩhũthĩke gũthondeka cancer ya thũngĩ. No rĩu tiga cindano kamwe ũngĩcinyitithania ituĩke cindano 1,000 rĩ ĩtuĩkaga dosi ĩmwe. Okay, in one yes. Rĩu ndawa ĩyo rĩ tũkagwĩkĩra. Okay, ona twekĩra hau rĩ ĩgaikara hau thĩinĩ wa thũngĩ ta mathaa merĩ tũgacoka tũkamĩruta. Ona twamĩruta rĩ nĩ ũguo tũthiaga tũgwĩkĩraga ũguo rĩngĩ thutha wa mĩeri 3 thutha wa mĩeri 6 kinya kĩndũ ta mĩaka 3 ũguo tũngĩkauga nĩ twarĩkia. No yo angĩkorwo ndĩkĩrĩte haha ũguo rĩ thĩna ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthira no hone. Angĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte haha rĩ nĩ yumĩte haha rĩu ĩkaingĩra na gũkũ ũguo rĩ iyo tũthondekaga na maũndũ merĩ either tũke tũrute thũngĩ ĩyo yothe. Nĩ kwendete ũkũria nĩ mũrutaga thũngĩ. Yes. Na mũndũ no survive atarĩ na thũngĩ mũno tondũ angĩkorwo you see angĩkorwo cancer ĩno ĩkinyĩte haha rĩ nĩ kuga atĩ ndĩkĩrĩte hau ndiumĩte hau ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ. Okay, koguo nĩ kuga tũngĩũka tũrute thũngĩ ĩyo yaku yothe rĩ cancer nĩ eka atĩa nĩ yathira. Na nĩ njũĩ renda kũnjũria mathugumo twĩkaga atĩa namo nĩ ndĩroka hau ha mathugumo. Angĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte haha ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka rĩ nĩ atĩ no tũgũtware ũthiĩ ũcinwo na tũkũhe ndawa ciĩtagwo chemotherapy. Ĩyo nayo nĩ option ĩngĩ. But the aim kana goal nĩ ĩmwe nĩ atĩ tũrenda gwĩka atĩa tũgũthondeke ũhone. Wanyita so harĩ ũrĩa thũngĩ mũrimũ ũkinyĩte haha ũguo harĩ ũrĩa ũingĩrĩte haha. Now harĩ ũngĩ cancer yake nĩ yumĩte haha ĩgacera ĩgathiĩ mahũri-inĩ. Ũcio rĩu tũmwĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo palliative care tondũ rĩu ũcio tũtingĩ achieve cure. Tũtingĩmwĩra atĩ nĩ wahona atĩ biũ no tũgũkorwo tũkĩmũhenia. Rĩu ũcio athiĩ akaheo ndawa ciĩtagwo chemotherapy. Yes. Ũria kĩũria Wambũi nĩ ndamenya ũrenda kũũria ũyũ twaruta thũngĩ twĩkaga atĩa. Thank you mũkũmwĩkĩra kĩ nĩ kĩ gĩkũnyitĩra mathugumo marĩa nyitagĩrĩrwo nĩ kĩ now kana nĩ mũrĩ ya plastic. Ũũ wona twaruta thũngĩ rĩ ũkorwo na njĩra nyingĩ cia ũrĩa mathugumo macio megwĩka atĩa tũkũmacenjia tondũ nona githĩ ndwĩna higo igĩrĩ na o higo ĩna mũbira wĩtagwo ureter ũrarehe mathugumo thĩinĩ wa thũngĩ na nĩ twaruta thũngĩ koguo mĩbira ĩno yaku rĩ ĩhang'ĩte atĩa ũguo. So kwĩ njĩra nyingĩ tũngĩka. Ya mbere no tũcirehe mũbira no ũtũrehe haha ũguo ũnyitane na ũyũ ũngĩ tũgũthondekere karima haha wĩkĩrage bag haha ya mathugumo maumagĩre haha mwena. Okay, he bag ĩtagwo urostomy bag ĩkorwo atĩ mathugumo mekaga atĩa maumagĩra haha. Ĩyo nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ no tũgũthondekere thũngĩ njerũ. Okay, kuma mara-inĩ no tuoe mara maku tũmanyitithanie tũmatume matuĩke bagi. Manene kana manini? Mara manene. Okay, large intestine. Tũmanyitithanie tũcoke tũrehe tube ĩno na ĩno tũnyitithanie hau tũcoke tũmanyitithanie na njĩra ya kawaida. Mathugumo nĩ mariumaga. No tũcoke tũke tuoe tube ici tũcinyitithanie na njĩra ya kĩoro mathugumo mathiage njĩra-inĩ ya kĩoro. Koguo option akoragwo arĩ nyingĩ idipendaga na mũndũ nĩ ĩrĩkũ kũringana na mũrimũ waku harĩa ũkinyĩte rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ njega nawe. So options ciĩkuo. Mathugumo matigũcina njĩra ya kĩoro kĩnene. Aca. Mũndũ athiaga kawaida. Twaranaga ũrĩthiaga o kawaida kĩoro kĩnene. Agency watu kũigua nĩ ũrathiĩ kahinda. Rĩu ndũgũkorwo rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ atĩ nĩ ũrĩthiaga maita maingĩ tondũ nona rĩu nyũngũ ya kĩoro nĩ ĩrĩihũraga na ihenya. Yes. No option. Yes. Tondũ rĩu nĩ either ũcagũre gũkorwo na cancer na cancer ya thũngĩ nĩ cancer ĩrĩa tugaga atĩ nĩ most expensive to treat tondũ nĩ yũkaga maita maingĩ mũno it keeps recurring nĩ ĩcokaga maita maingĩ mũno. Yes. Haya nĩ twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ cancer ya thũngĩ ya mathugumo.
Githomo kia umuthi, kansa ya thongi ya mathugumo. Murimo wa kansa ya thongi ya mathugumo unyitaga thuri na atumia. Imwe cia ndariri cia murimo uyu ni thakame mathugumo-ini, ona gucinacinwo ni mathugumo, ona guthuguma maita maingi. Kugucia thigara kana kurigania na mundu unyuaga thigara ni gutumaga mundu akorwo hatika-ini ya kugia murimo wa kansa ya thongi ya mathugumo. Ni wega guthimagwo kaingi ona akorwo nduraturwo niguo gikorwo na murimo uyu umenyeke tene. Aya tugicoka gwiciria ni kahinda kega nigetha turi Dr. Patrick Muigai kuria tungimukora na kuria tungimunyita. Ego aboy agikorwo mundu ni arabatara service ya urologist kana ndagitari wa mathugumo no ajerere ofisi yako ikoragwo haria mwena wa Upper Hill nyumba itagwo 40 suit ni nyumba nyitanite na thibitari nene ya Kenyatta National Hospital korofa ya kanana rumu namba 9 itagwo Mirazi. Ugiuka hau every Monday morning and Friday morning koragwo hau na no tucerere andu aria me mwena uyu wa Thika. Ugiuka ku thibitari itagwo Equity Afya Medical Center mwena wa Thika every Friday 2 p.m. Omuthenya wa Friday 8 koragwo ko na ni ugutukora wathi ugeithanie na ni ngatho muno makiria na no nyende hindi mwe Dr. Muigai uri twethera riri murwaru ikirite catheter okay atwaririe the experiences side effects morito achunenge ni gutwethera mwe patient me kwingi muno mena catheter ni magetekira gwitikira na ndejo na hari ingi muno maraguthikiria tha ici. Yes, thank you Dr. Patrick tikuga ni twarikia ona hekireko hegithomo githiraga kweri hatiri itithiraga ona gitu gitiganaga tugutiga hau thank you ututiga ndakora na gugima mwega wa mwire nitukwiraga ni kirathimo QR code wona wa scan kuma haraya igugutwara nginya thini wa view sasa werorera ni ukuhota kuona tabarira citu hau na nigetha ciguteithie ugima mwega wa mwire ni kirathimo winaguo cokagiria Ngai ngatho tondu winaguo ona ni ukuhota gwetha. Bye bye. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Muthenya wa keri tariki 9 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni wa Njiko Njoki kuma Milescoop Ventures Limited deretini ya wendia wa migunda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Ayuranagia
twaigeirwo. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Enetolelete matuko mainge, detoete matuko mainge. Inore winda litone ikinyu, ewona wamona meresi uoisi. Kore siarito matakinyire, kaine goto matokinyeko. Indo irando ito matare maria, ewamona mere nive twaigeirwo. Yeya kiurite mwathani aroiga, egoturea kindu na kingi, mawira maitu matwangirire, ona wamona mere ciugo ici. Kuria ciari itu matakinyire, Ngai niegotu matukinyekuo. Indo iria ndoitu matare maria, ewamona mere nive twaigeirwo. DJ Mac George in the mix. Ni mwene iruga nake oimite kuri ithe witũ, anyitĩte njata mũgwanja ci guoko kuorĩo, ogatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ya thahabu, ogatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ya thahabu. Ĩni gwothe tũtikoima, ĩni na nĩkĩo tũroiga, twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya, na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire, na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire. DJ Mac George in the mix. Aratwira ni cia thayo, okire ta ihaki nigetha tuture muoyo. Thayo twenaguo wothe umite gwi Kristo, thayo twenaguo wothe umite gwi Kristo. Ni gwothe tutikoima, tunyitanite wega, ni na nikio turoiga, ni murithi mwega, twihunjagia wega make tutari na guoya, na nikio turoiga kaboguo tuhonokire, na nikio turoiga kaboguo tuhonokire. Ciana citũ roho wake, one njiarwa citũ cikũrũkĩrio irathimo. Nao andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ, nao andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ. Ĩni gwake tũtikoima, tũnyitanĩte wega, ĩni na nĩkĩo tũroiga, nĩ mũrĩithi mwega, twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya, na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire, na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi.
DJ Mark George in the mix. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka ukuririkania ati turi na mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town. Thitima ni uraciona haha, mai nimo maya, kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima. Plot ni cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895. Twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Binti kicha mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Ni shesheni ya Inoro TV. Mzee. Munene. Gatonye ki uraiga. Muthe ndurangwaragiria. Kakwira tigaga maundu ma magwiciragia. Riu mbica ici ndire turanguona nacio muthenya. Gatonye no uyu ari u. Munene ndwagire kwiciria maundu ta macio. Ini reke ngwira andu angi makuaga ni undu wa depression. Gatonye uyu uri ari mutumia wakwa wa mbere. Ari girlfriend iria ndendete muno. Na ndiu kuri athire. Akindiga. Na gutiri ungi ndaturite ndiciritie. Tiga we. Riu athire oguo. Ndimenya kuri athire. Riu we ngoragwo na kiha muno. Ona mbica ino twahuritwo nake. Ndurite na kiha muno. Ndimionaga ritho rigaitika. Riu ri Gatonye uranjira atia. Niĩ rĩ nĩ ndĩraturwo mũno kwanja ngoro yakwa ina thĩna mũno to ndigagwo kũrĩa ngamuruta ndimenyaga kũrĩa athire. Muthe horera. Ai. Hoa mati fresh.
Ai. Mama akira kata mahade tu ira kana omu. Horera. Eke ngwire. Munene kuma uko ndokia ndeka mundu kanyinyi muno. Nethe ci ndi mundu mugima. Koguo ndi guko tia guhoro wa gwiciragia muno. Ndi guko guo ni ndihota gukuhorageria ati ngoka ngakuhe story tukaria. Maundu ma gwiciria makamba magaguthirira. Atonya riu ri. Ona ngoro yakwa ingika atia. Muhiki uyu ni ndemwendete muno muno. Ari kiungo giakwa thini ona tura kiongo-ini giakwa. Ta njira atiriri uguo uraiga ri ingika atia na ari ngoro-ini yakwa ni kuheria mwendu uyu ngoro-ini yakwa ni undu munene muno muno. Ni ni njui no hote gwiciria kukuheri maundu maya muthe wina mbeca na niwe mundu ena mbeca ati undu utangika kutagitigana maundu ma gwiciria ria we free ta ici we ukirite uhoreire haho ni mawira mothe ni ndutite ni heire ng'ombe irio mburi nacio ni ndiciire ona gucio bado kutangiumagara kumagara ugathi na hau na hau no hothi ukona mundu ungi utige gwiciragia ati mundu makuheage no ri kuhe etuma wiciragia hingo gatonyeri mbeca itingigananio na mundu uyu ona ingikoi milioni cigana ndirakwa mundu ari ngoro-ini yakwa muno ona ukinengera milioni ona 10 ona iria cietagwo bilioni uyu ndarima ngoro-ini yakwa no niwe mami ndungiaga mundu wa kwendete ona andu anyu no magikwendete ona tukwendete o uguo amiona ino eti hahuthu gutura riu tari muciari na noe muciari uria twari nake muciari uria ndendete my mom niwe ndakwendete muno mami Ngai no augire akwende muno makiria na riko mami wanya na muthenya umwe tuma ona uria Ngai andathimire ona uria njikire maundu mega akihe mucie itanda iria twakomagira itanda itari njega komagira itanda njega thabari iria itathiaga riu thiaga nginya na ndege mami niwe ni ndakwendete mami niwe ni mabiu ni ndakwendete no riu nake Ngai no Ngai ndarutagwo mahitia my sister nake mami ko ni wa muigua muturire nake wake no wagerire ni twahotire gwithondeka haria watutigireire ndirakwira kuheria uyu ngoro-ini yakwa ri ukorwo undu muritu muno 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 ni njugaga uu riria ukahe rutha ati nyinge nyumba ino yaku mbica ici ciothe mwahuritwo ka ngina yake uhe rutha ati ndiciunangi njoke ndicicinange ma ingika uguo kindu kia andigamba gutwira ng'ombe mahuti yakwa gatonyo no ngeheria mbica ino ri iri ngoro-ini yakwa thiro kiria thina ucio wa ngoro ri no uturaga umuririkanaga ona meciria makwa akiri ciakwa na mago guthi kundu ndathi na guku ngiona ndiraikuruka na guku akiri ciake ngiciria ku o kuri athire dina idea tugwika tiri bici tucio tucicinake ati nani ngekaga ati ngatuagira ng'ombe rucini mahutirwo tene ngoka andu agwiciragia ugiciragira ri ngoka tugatinda tukiria kirira atonye tagicine mbica ici nyone kana riri thina ucio ni uguthira ona wacicina ri torekana ngoro yo ni gwika atia ni gukiehera thini wa maundu ucio ni kwenda thini wa ngoro yako riu ni hingo ya munene wakwa ici ngucio ndicicine ciothe nigetha utige kota gwici we ungetio cina ici ri nginya na gukuraga no ngurage ni wira ngwandikite ndakwandikire kamundu kanini tathie wira-ini waku ici mbica ungetio cine ona ni gugucina ingigucina na nokio muthenya ta umuthi ndingeriganirwo guka haha nundu wa wendo uria ndinaguo ngoro-ini yakwa wendo ngoro-ini yakwa kuri we mami ni ciugo wanjiraga mami ciugo cia kunyumiriria ukanjira wa kahiti wa kairitu
no kinjira ndorage muiritu witu ikanareke ore mami ciugo icio ciothe nĩ ndaciguire ukinjira ndathie ndikanehingĩce na njohi na indo njũru mami ciugo icio ciothe nĩ ndaciguire na no kĩitangĩriganĩrwo gũka handũ ta haha gũkũririkana tu mami nĩ tondũ Ngai nĩ ekire ũndũ Ngai nĩ anjenjeirie mũtũrĩre mami nĩ ngoro citũ nĩ ikwendete mami nĩwoĩ ngoro citũ nĩ ciakwendete ona cũcũ no atũraga ugaga no arĩ mũirĩtu wake ũrĩa mwega akenagio nĩ ũrĩa watũrerete akenagio nĩ ũrĩa watũroraga ona wĩ iko ũguo tũtiagire gũthoma mami ndaigĩrĩra ihũa rĩrĩ rĩta kĩririkano kĩa wendo wa mũciari na mwana Rest in peace, Mom. I love you. Eterera hanini nĩngwaria nawe. Nĩkĩ rĩu we nawe? Karĩ kĩũro kaha ũkĩrĩra gakinya ũratũma ndinye thimũ ya bata. Nyoka bini mami ũtendete kana nĩkĩ we? Nĩ ndendete mami mũno. Ona thaa ici no ndĩmwendete no ndũkanjĩre uma gaburi-inĩ ka mami rĩngĩ. Mami no kinya ngathiĩ kũmũroraga hĩndĩ nenge niĩ to kinya njeterere mwaka. No athi kũmũrora ti gũtinda ũkĩrĩra. Thaa ici nĩ ũgimarĩte. Thaa ici nĩ ũgimarĩte. Nĩkĩ ũtarĩ nakĩo thaa ici? Ũkũgimara nĩ kuga ndũkende mũndũ. Niĩ ndirauga ndiendete mami nĩ ũĩ nĩ ndamwendete kinya ona thaa ici nĩ ndĩmwendete. No anyita. No ti atĩ ũtindage hau hĩndĩ ciothe ũrathiĩ hau kũrĩra aca. Mami niĩ ũmenye nĩ anyendete mũno na nĩ twendaine mũno. Thikĩrĩria gatoto. Tiga gũtinda ũkĩrĩra. Tũkĩiguithania atĩa na mami ndangĩ replace ka. Hatirĩ mũndũ ũngĩ replace mami na ndirarega. Rĩu ona wandĩra mami ndaracoka. Ndegũka. Nĩ ũraria ũru rĩu. Nĩ ũgũthikĩrĩria kana ndũgũthikĩrĩria? Asa tu shualile ona waigĩrĩire mahũa rĩrĩa mũico we. Nĩ rĩrĩ reke mami ahurũke. Nĩ njikara kinyona ngamwĩciria nĩ wanyita. Arafu ona ndathiĩ hau rĩ hatirĩ ũndũ ũgũcenjia. Hakuna kitu ita change. Na no kinya wĩtĩkĩre nĩgetha ona spirit ya mami ĩhurũke. My dear, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno wandigire. Mĩaka 20. My dear, nĩkĩ ndagwĩkire. Ũgĩthiĩ kĩndiga, ona atarĩ saini ona ĩmwe. Ona tũrũa gũkĩnyandĩkĩra. My dear. Rĩu rĩ. Nĩ kahinda kanene mũno. Ndũrĩte ngwĩciragia. Kahinda kanene mũno. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, mwenda wakwa rĩ, wathire kũ? Ona ndathondekete nginya ũhoro wa ũhiki. Ũrĩa tũkũbanga ũhiki. Ona ngathondeka ũrĩa maũndũ maitũ mothe megũka thutha-inĩ na ũrĩa nginya mĩikaranĩre itũ ĩgakorwo. My dear, wathire ona gũkĩhe ka ũhoro kanini kana ũkĩhe gacaini kanini atĩ my dear no wathiĩ rĩ. Rĩu rĩ. My dear, ũtũraga ũrĩ ngoro-inĩ yakwa. Asa niĩ mami rĩ. Niĩ mami nĩ nyendete mũno. Na mami nginya ona nguo iria ndekĩraga ciothe angoragĩra nguo ĩrĩa yauma. Thukuru nĩwe wandwarire thukuru. Ona na mathĩna maingĩ ũguo. You know ithuĩ tũtiũĩ dad. Hebu ngwĩre thaa ici rĩ
Mami ndari ho. Tahe option ingi ya mami. Tahe option ingi ya mami. Witikire ahuruke nigetha nawe ugie na thayo. Ai. Ugie na thayo. Thaici niki utari? Wina ngari, ni wakite nyumba. Indo ti maundu mothe, ndu ngenyita uguo. Ni urandakaririo nawe thaici tiga kundakaria. Ona hathi hau ona. Ngari ri nyumba ri icio ciothe no ci replace kana mami. Surely. Thikiriria. Ta thikiriria ni ugutuma jigue uru. Nanyita. Nanyita. Witikire mami ahuruke, tiga gwitwa ta mwana. Ndona wi munene riu. Kunene hati kumaanisha ni mwatigana na mundu wina nderu thaici. Kutinda okirira. Ona kwa ni wacamania na mundu bare wangiuga atia. Ucio ranyona. Ndoiruo ruria ndina ruo. Ndakihota ku understand ruo rwakwa. Nikio na ndura understand ruo rwakwa. Riu na warira mami ndaricoka. Hata rudi. Aza ruona ni hapana. Tondu hariri wona ni takinyo utendete mami. Yote kate ni ona no ni tia kuigirira mahua. Nduragwo ndiwe. Na yako my dear. No ajirite atiriri. Na no ahete gacaini kamuka jira atiriri. No hathie. Haria wathie ri. No ekatia. Nui ni kiundu kinene yokire gikimakia. Ti riu ndiroka kaburi-ini. Kaigua ati no atwehanĩrirwo nawe. My dear riu ri. Ti ona dini ati ingĩanjĩrĩria, ona dini ati ingĩka. Tondu uhoro uyu turite wikoro-ini yakwa. Ni ndamakire muno. Ya ndaiguire ati wi mbĩrĩra-ini. My dear, rest in peace. Nitwe ndikakinya handu hangi no ndaturite jeterire ona ndikahikania ringi. Uruturaga uri ngoro-ini yakwa. Uruka horo ucio muthenya umwe no tukonana. Rest in peace, my dear. Gatoto. We athie kuringi. Nako kinya coka hau gaburi-ini kau ka mami ringi. Atinda hau akirira kurira. Tangireka kinya mami ahuruke na thayo. Nyoka fu. Ndira kuigua nginya ndirio kuguo kiaria. Muthoni kuhana atia? Gutire na uru. Madira kukurira gakora ndire credit. Hati na thina karibu ikara hau. Kageri kuku reverse kumbe nayo hana tani. Ni wawe reke nguire. Tamba wikare thi. Tondu he kiria kia ndehe. Niki? Tamba wikare thi. Tanjira niki riu? Nyoka figurie ri. Brother yaku ri. Kuma mamu wanyu akweri. Tariki giathire na mbere nake. Ni ona ni amaketie. No imagine ni miaka ena riu kuma mami atutiga. Na no kurira atindaga buri-ini hindi ciothe. Ona thaa ici uma ona ndio athie nako. No kurira ararira. Riu ngimwona nginya bara ndegeithagia andu na niguo aragia na andu. Angikorwo ni ahitukaga. Akuhituka? Ni ndanjaragiria. Akuhituka? Abatiri icio piu. Ungimurugamia ni arugamaga? Ndimurwe no wariri mundu tarakwariria. Mami no hurukite. Ai. Iri ihua ari. Etiana tari hindi rigirirwo riri. Ai. Tonu ngikwa roka haha tu ndauma haha ngakwa riri igirirwo.
juzi ningĩ ndĩrokire ndĩrakora mahũa mangĩ haha rĩrĩ narĩo nĩguo rĩkĩrĩ ihũa ithaka karĩu angĩkorwo aroka haha kana my sister we hapana tiwe my sister na mũhahĩra angĩkorwo atanjĩrĩte ne bugi gĩkwĩre kwanja gũkũrĩa andũ maramucuka inyuĩ marauga atĩa ame kwanja we ndikuonaga wega na ni ndĩronaga tarĩma takorwo nĩwe wahikirio nĩ brother yaku ĩyo kĩrĩ mũgũrũki tarĩ ndĩrauga we no hikio nĩ brother yaku ona kandĩratheka niĩ we tamba ũtige ndeto icio we rĩu we kwaca wagĩrĩirwo wambe wĩcirie ndũ brother yaku bugi gĩkwĩre mufati mumucaririe mundu amuikarie thi amwaririe takorwo ni giateire na mutimenyaga we niwe kwamba guka kumwaragiria riu kuma tha ici ndita mamu wanyu ani kwa dia uru we nawe na minye bugwire mundu ni agurukagira thiini takorwo ni kwagurukiire na ndui niyo ndrona te murwaru depression by the way ni ndirenda wabi kumwaragiria tarau mahaha ona acokana nayo na ningumwira wi guku ambe uke ndirakuri ndiramwariria nditau riu rege mwari aratai it's just a 1 minute power of a woman eke ngwire thaa ici ndahurira tagesi ndahurira urageria kuga atia urenda kunjira brother yaku ingĩhũthĩra power of a woman ndĩmũrĩgĩrĩre ngiri 20 thank you no ndirakwĩra ũguo atĩ wambie kũrĩa mbia cia brother yaku ũguo no itherũ nyuma narĩo tarũ niĩ ngĩkwo nĩ haha ndatũmĩrwo ngiri 50 ngiri 50 ona ũgĩũka haha ngwendaga kũrĩkia handĩ harĩ tondũ na gũthiĩ ngũthiaga niĩ ndirenda wa babas ona ti wa babas brother yako mwĩnake ndirakuringi mwira njigirire ngiri 20 hano igirire nie kuigirira no ndirakwira uria mbia ciake na ndingĩkorwo nĩ cũcũ ningĩ tondũ ningĩ nake cũcũ rĩ cũcũ magĩkĩ nake nĩwe wagĩpacĩte tene kawina anyway mami no ũgĩkorwo wakĩrĩ na aratega no nĩ arĩ kwa citakiũĩ kari murato ucio uriko ucio wari wa hakuhi uguo ucio wagikoigĩrĩire ihua rĩrĩ uguo nĩguo rĩkĩrĩ ihua ithaka ihua rĩega na no ũrokĩte araigĩrĩra mahũa maya kana no andũ angĩ kama akĩigĩrĩrwo rĩrĩ itarĩ ho kama akĩigĩrĩrwo rĩrĩ itarĩ ho rĩrĩa ndahera haha nĩguo maraigĩrĩrwo nĩngũtuĩria menye no maya mahũa no nginya makohe mũndũ ũroka agataima rĩrĩa tũtarĩ kuo rĩrĩa itarĩ kuo agoka akaigĩrĩra na tiũ kana nĩ wendo angĩkorwo naguo kana nĩ ngoro njũru angĩkorwo enayo igũrũ rĩa mami tondũ ũguo andũ nao nĩ mathũkire mũno na nĩ wakũrĩa ndĩrari ũhoro wa kũrĩa mbia ndirakuona wega we anyway brother yaku rĩ niĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno rĩu nona kũmũiguĩra kũ ũramũiguĩra tha mwagĩrĩrwo rĩu ũmũikarie thĩ mwaranĩrie we tambotige nĩ icio tambe tũkahũthithio icio tũmĩirwo kohanaga atĩa nĩ wambie kwarĩ na brother yakwa na tũtũ nĩ arĩrutaga mbia ona wenda ngari nĩ egũkũgũrĩra rĩu ũramũcarĩria wĩta we ti kũmũcarĩria githĩ mũtiarĩ arata ĩgĩkorwo ndaranyenda ndagĩkwenda atĩa nĩ ma stress mau namo mami na rĩu ũmenye maũndũ macio areciria ũguo wambie kũingĩra thĩinĩ wake wambie kuoya nona kiwendo kiu enakio kia mami ambie ariganĩrwo biũ ambie gũkwenda nona we ni mũndũ maku ndihotanaga namo tiende ndĩraga ũguo makaritũha matiraritũha twarĩria ũhoro wa brother yakwa nĩ njũĩ gatotó brother yakwa nĩ timwaganu we nĩ wona ũrĩa acenjirie thaa ici nginya hana tangĩũraga mũndũ ũrĩa ikaraga arakĩũraga mũndũ nĩkĩo we nawe nĩ ũrĩa ikaraga mũndũ mũkiri mũndũ ũrakũhe turitho niĩ ndirona ye haritũ tondũ mwarĩ arata nĩnjũĩ ti haritũ no nĩ ũratara mĩaka ĩyo yothe 4 good years tũtarĩ twaria na mũndũ ũcio we ndũkaigua ũkĩmaka githĩ ndirĩ haha nginya ngeithi we no me nĩ rĩrĩ nĩ akoretwo na maũndũ macio no matigakũmakie I'm here for you mũtarani he advice biũ anyway nĩ tũkũmenya sawa rĩu twĩke atĩrĩrĩ tũthiĩ ona ngũhega cai gũikarithie thĩ tũtindaga tũkĩaria ũguo arenda gĩthũke aca we nĩ ũgwĩka atĩ maũndũ macio no kinya tũbange brother yako is one
in a million, you know that. My dear, ndironire mbirira yaku ndiria ndirathire mbirira-ini ndiraturirwo muno ngoro-ini yakwa arigwo rĩu ingĩka. My dear, rĩu tukonanĩra muthe nĩ kĩwenda kwĩyũraga hingo ciothe no gũtinda ũgĩciria nĩ kĩwenda kwĩyũraga ũguo kĩrĩa na ihenya na ti kũrora ningĩ mũthĩ ũrwarĩte ĩno mbica nĩ tũgwĩciria ũhoro wayo biũ tondũ niĩ hingo ciothe ngũkora hana ũgwĩciria ũrĩcirĩrie kĩna depression nĩmenye depression mũthĩ ũkwĩkĩra nĩ kwanja kĩndũ kĩrĩa ngwĩka niĩ kwanja nĩ ũhe namba ya andũ anyu tondũ niĩ kumia niĩ ndoka gũkũ ndiũ ndona ũkĩte gũcererwo gũkũ ũguo nĩ andũ anyu nĩgetha ũngĩgakua niĩ no kũhũra ngahũra thimũ na nĩguo tũgwĩka ũmũthĩ nĩ ũmeketie mũno hingo ciothe no gwĩciria rĩu handũ ha gwĩciragia mũtherĩ ũngĩthiaga kiugũ kĩa ng'ombe ũkĩrora ng'ombe ciaku cihuana ũkanjara gũthondeka angĩkorwo hathũkĩte kana ng'ombe ciagĩte kũhũna ũkanjia ngongera mahuti no handũ ha gwĩciria nĩ ũndũ wa mbica rĩ mbica nĩ ũrĩkaga atĩ ũtũromĩragĩrwo mũthenya na gwĩciria Nĩndaigua no nĩ wangenia no mbugwĩre ũngĩmenya ũrĩa ngoragwo nyendete brother yaku nĩ harĩa thire ũguo agĩkira aĩ ndũkamake brother yakwa ona ũguo ĩ na kairĩtu I hope ma nĩ agwĩtĩkĩra nĩ ndĩramenyaga tondũ ndagĩkũrega nĩ ngwaria nake ngomba ndĩnjarie nake arabu nawe no noguo ũkaga gũkũ tugatige ũkage ũguo tũgaceranĩra ũguo maita maingĩ tũgĩthiĩ au tũrĩthiaga kinya nawe rĩu ndindage kwanyu we tiga maũndũ ona ithe ndũramwenda no tambo tige nyoka bite mbungũrie what if brother yakwa akorwo ena mũndũ ndai mũndũ ena maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo ndĩrenda ũmũkuhĩrĩrie wĩcua ndai na mũndũ njoke niĩ ngacoka njĩkwa matharau mũico-inĩ ingĩkũhenia nĩkĩ we nawe ndũnjĩtĩkagia we kĩarie nake nĩ ngwaria nake na ndikuona ũrĩa agwĩtĩkĩra na weekend ĩno menye nĩ ngagwĩta tũthiĩ tondũ tũrathiĩ out mũthiaga nginya na brother yaku nawe ũgĩthiaga na andũ aya nene kwĩna maũndũ ma family na maũndũ makwa nĩ kando sawa na rĩu andũ angĩ marakua nĩ ũndũ wa gwĩciria kũtakĩikara wega na wĩna mbeca wĩkahe tũmaica twega we hati mũndũ ũragũthĩnia arakũhoya aragwĩka atĩa na niĩ ndigĩkũgiaga ng'ombe wĩna cio nĩ cirahota gũkũhe mbeca iria wagĩ ũkauma ta thuri arĩa angĩ na kũu kambĩ ũgekenagĩra no gũtũraga gwĩciragia nĩ maũndũ mamwe rĩ na nĩ kĩndũ gĩtarĩ muoyo rĩ nĩ ũngĩgetie mũno nĩ mũtumia akwa nĩ akuire korĩ mũtumia mũtherĩ ũkwambia kũmakia kwanja kĩndũ kĩa mbere mũtumia kana girlfriend kana mũrata tondũ ndindona wĩna mũtumia na hanyĩ ndũranyona wĩcũragĩra mbica haha ũguo na hĩndĩ ũkĩrĩ wanjia kaũ nĩ mũtumia kana ciana ndingĩrakĩona ũkĩgweta mwana gũkũ ũguo na hĩndĩ ũranjigua wĩtagwo Kamau ndindaigua ũgĩtwo ithang'ania nĩ ũkwĩyũraga mũthe na handũ ũguo gũtũra wĩciragia hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tumĩra tũthiĩ nginya kwĩ ng'ombe njoku wone ng'ombe wone kiugo kiuga kĩhuana na ũmenye bado hena ng'ombe mwenda kwĩhingũra suni tũraitwaraga iria rĩingĩ na ningĩ tũuma hau ũguo ndĩra tũituone kahũa ta kahũa kau ndenda ũmenye wa tũgathondekera na namenya mbeca ũracikĩongereirwo thaa ici tokĩra twambe mũthee twambe tũthiĩ tokĩra tondũ ndienda wĩcirie na ndirĩ gĩũkaga gũcera maingĩ nĩguo rĩu ndĩrakĩenda nawe play part yaku ndĩ niĩ hau ndingĩremwo gũthaka piũ nĩ ngũgeria gũthaka tũrarĩria brother yakwa nĩ njũĩ ũkorwo wĩna mũbango mwega ndakone tarĩ kũmũcheza ũramcheza no menye rĩu we nĩwe wĩna handũ haritũ ũngĩkamũiguithia hatirĩ ũndũ wa kũmũiguithia no menda na mũndũ thaa ici na nĩ njũĩ nĩ arabatara mũndũ wa kwaria nake kũmuonia wendo nuona ndokiuga ndarĩ na mũtitindaga nake ndarĩ na mũndũ nĩ ngĩiguĩte ona akĩaria na thimũ ndarĩ na mũndũ
Na wishua. Ndugithiuke na ngui igire ikaikare guku. Asa kwanyu ndingeikara ni andu maratindaga buri-ini makirira ringo rahota kurirania nao. Asa tire korera. Ni uthia kikaga ati. Ni ndirageria kwaria nake no haria ataranjigua. Ni mungimenyora nyendete brother yaku. Ureciria ngitikira ingigua wega atia? No ngithura kuhikio ni mundu wina mbia. Ukoragia niri? Ana kurasa ona tibia ai. No we no uthure. Hey brother yakwa ni mwega na nita ko ti witu no ndimuhikire by the way. Ni bana nikio murashukwo ni muhikanitie. Ake matushukie. Maradirio horo wake. Ni umenda na mundu na brother yake na tikabangire cousin. Anyway, uso ni wakwa. Oh, girone tidaga thimo-ini we. Ndio jeki atia. Rera gukuria atiriri. Kaburi-ini ri. No. Taboti ganini. Kaburi-ini. Ucokire hau ringi. No akwenda rutha rwa kunegenagia. Umende mukuru gugukira. Wagiriro menye uguo. Ni hana ta mami hari we. Ndirakuria atiriri, kaburi-ini ri no handaga mahua ho tondu toni handaga. Utinda hau kaburi-ini. Tha ici ngi nigukwirite horo wa kaburi ambe utigane nako. Niki kiuru nawe? Ni tukunegenia ringi. No igua kiria kire ndirakuria. Riu wenda tutinde guku no manege tutingiaria wega tuhorerete. Ndirakuria atiriri, ko taranyitore ndirakuo ni urethikiriria. Ndirakuria atiriri. Kaburi-ini ndathie ndirakora atiriri, he mundu ungi urahanda mahua beside ni. No ucio urahanda mahua. Tena ucio urahanda mahua. Kaburi-ini ka mami. We thina waku ati ndathimo-ini nginya kunyita ni unyita kahora. Ndirakuria atiriri, ndirakwira atiriri, nie ndathie kaburi-ini ri. Ndirathie ngakora hena mahua mangi. Hai? Na tiga oguo mahua fresh. Karigwa atiriri, we ndugithiaga. Ni ure no ucio ngikora githia kaburi-ini ka mami. Hai? Na tumadeciri mami kare na arata mundu ngithi kumuhandira mahua no kone yake. Nire na arata ingi ndirarega. No no ucio wa hakuhi uguo tondu ariri. Orita umenyanie ni thia maita maingi muno nginya ni thia ndaikaraga uguo ngathie nginya gugathondeka. Mundu ona iteciragia ati no tuthie tutigane. Kugu ningio uturawiragira mbica guo ugatinda wicirĩtie ũhoro wake. Arĩ mũndũ wakwa wa ngoro biũ ona ndingĩamutigire. Ona maica marĩa ndatũrĩte atĩ ndĩcirĩtie nĩ tũgũthondeka nake rĩ marĩ maica manene tondũ igua nginya ũhoro wa mĩbango ya ũhiki nĩ twabangĩte ũrĩa tũkwandĩkithia kandi na tũkĩandĩkithia kandi 500 iria ciarĩ cia ũhiki iria twabangĩte cia ũhiki tondũ nĩ andũ anene mũno mokaga. Ona makĩria ma ũguo rĩ nĩ njari athomaga na haha na nĩ ndaruta kawĩra na haha kĩanda. Nĩ twaikaraga tũgathiĩ tũgacema, nĩ twaikaraga tũgathiĩ tũgacemania. Ona hĩndĩ ĩyo rĩ twaikaraga na twaikaraga kanyũmba gaka na kanyũmba gaka rĩ noko twathiaga no gũthiĩ gwake rĩ gwokire gũkĩmakia tondũ athire ũguo ona itekũmenya atĩ ndiacokire gũka kuona mbĩrĩra yake. Na muthee kĩndũ kĩndigithagia rĩ kũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe arĩ hamwe na wendo nĩ wacikĩte nginya atĩ nginya ũmwabanga ũhoro ũiki acoke agũtigia oro ũguo oro rĩmwe. Mũndũ ũcio arĩ mwega ona hanini. Mũndũ ũcio rĩ arĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ũcio nĩwe warĩ mũtumia wakwa na nĩwe ndendete tamenya tarora atĩ ndũraga nyitĩte mbica yake haha ũguo ũmenye mũndũ ũcio wendete atĩ ndagĩka mũico ũgacoka ũkaigua tie kaburi-inĩ. Kana mami nĩ arĩ na mũrata. We Tumia. Wenda kuga mũrata in short urenda kumaanisha atia? Tondũ ndangĩendana. Ndangĩendana mũndũ ũrĩa endete it's me. No gatoto the sun mũrũwe. Ni thina waku ni ndimenyaga kana watindire ũgĩtheka. Horera. Thina waku nĩ rĩrĩ. Nĩ gũtinda gũkũ ũthiĩte. Ĩno nĩ nyũmba. Handũ wambe ũmenye ũrĩa ũkũrĩkangia. Rĩu we ona nĩ ndĩkie nyũmba na mitirakĩmuona. Rĩu ona tambe ũtigane na ũguo ndenda kwamba kũmenya atĩ kaburi-inĩ to nĩ karahandwo mahua rĩ. Na nĩ mahua fresh. O ndathiĩ ngakora mahua mangĩ meru. O ndathiĩ ngakora mahua mangĩ meru. Mũndũ ũcio ũngĩkorwo akĩhanda rĩ kana nĩ mũrogi we. Tondu gũtakĩ mũndũ ũngĩnjũĩ. Mũrogi agĩthi kũhanda. Ndũĩ ta thaa ici ũrona twĩna indo ũguo no ũkore nĩ mũndũ ũreciria gũtũroga. We tiga. Mami wakinya arĩ akora nĩ arĩ na mũrata we. We nĩ wamuonete we? We tiga maũndũ mau. Nĩkĩ we? Enda kuga taumire mĩtĩ-inĩ igũrũ. Ha? Nĩ ũrahũrwo hĩcie njamanio we? Nĩ ũrahũrwo hĩcie njamanio?
akani ukuhura muda ura sister yake we tiga wana wacha wewe ati na murata mami ndari ahenania ai ageka kuhenania niki kaumire mute iguru we baba witũ rĩ we arĩ gangster no igua na wanyu nake nĩ agĩkuire ndubati kuguo na hanyi tatiga kuguo to ni wanjira uguo muthe ndigua ngirakara ngimenya muthe wina mbeca stara mbeca ta nginya nyumba warugamiria kiria urugamitia uturaha nyumba no wikaraga wiika ati ni no wa nyumba ka ndiraikara haha uguo no we muthe wina mbeca okumira kambe wethe muhiki mukuhota guikaranagia nake na avu ningi tha ici kiria ndugu atia uhoro wa wendo wina mbeca muhiki akumenya akuona uguo no ukure ukwira muikarani uthondeke family niki ngiureterera irokone ni muthe athiri uguo muthenya uyu ungi no kangi ngiarehire Nderi ndungiamuigananirie na mbeca mundu ucio ari muthaka ari nginya na njarumi ndonyici ngiamuonire riu ni wakiuga uguo horo wa ndonyire na tariki kuria thirathiri akio ni mundu rumi ungiri ukiuya atia na kumia hingo wanje ni miaka igana miaka gatondiki agatonditwo agatondify tataingi matikio na murumi ungi na nikio toka gukuona na gicoka kigia taringi ciana kuu uguo ti ameciria maingi muthe umira kambe ume urugana ungimuiganania na airitu ungi ona gutire mundu angiigwa level yake uzi jadi ndamwendete gutire mundu ungiigwa level yake ndirokone die ona mangioka maroraini haha ucio niwe wari ngoro yakwa na niwe wari mwico wakwa ndirokone ni na rugari wa mbeca icio ciaku baithe gorie katoto ati we hindi ciothe we kwa ciuria indi ti ciuria yana makangarigwo ni kiuru nawe no hindi we he kinjurie kiuria mwina muthoni tariki mwekanire niguo mwari arata hamwe thina wanyu niki ndete kiwaga ateke ndete kiwaga ni ndiramenya maundu maku gatoto thaa ici ni thaa ici ni totarecire kinya wega biu we nawe nyoka biu tiga gutinda ukinuma we ndaikuruma niki ngota ta ujete direciria wega shwari gutikunuma aca ndirakuruma no ugeni urarumo shwari ona we no ugeni kurumo ararumo mundu angiota ati akwira muthoni twari uhoro wa ma ati ndureciria wega kuri gukwira ati we ndona wacenjirie imagine wagiriro kumenya thaa ici imagine kinya thaa ici ona guria atiriri nyoka biu ona kuja urehire mugeni nigetha riu muthomere mukinumaga muthoni ni mugeni riu hewe riu nginya ndatuika mugeni hari bei muthoni ati atakui na thaa ici kinya guku faraine riu imagine andu makuonaga urathie ndurekondu no reke ngurie ira urari tuthii nawe ruiru uthi ugasaine agreement nigetha taitu ira yume nduroneka gakuri-ini riu ri ndiehota guthii gusaina maratathi ndina ma pressure ebu ngoro ya behone ngoro ya hona ni ngeka atia ni ngathii gusaina maratathi miakena miaka iyo yothe ta makaona inyu ni nyumura tumagia mundu akona ma stress maingi iyo ni miaka mingi muno fati gukorwo horeretie ngoro no kareka mamu anyu ahuruke na thayu riu we mundu ari kihorera ri inyu riu tawe we ni gutinda ukinegenia no na nginya twina mugeni no gutinda ukinegenia muthoni ti mugeni muthoni na wekire wega muno ni guka wa mukora guku ndonekaga tinda agithii ona ndonekaga guku riu ni maundu mari kuru uranjia kuga riu ningi muthe taboruga manini hena kindu kingiite ona giuka kuhoya muhera ati ni mutheri nyona ukirora mbica hari uguo ni ndikiu tigigeno yakwa ati ukinyitwo depression na kiu ni kiundu giko kingiite muno na ngagwa no makandiri kuria mutumia ucio wari borata waku etagwo Njeri ri agituguthina thire na mwana ndathire na mwana kakiri kahinda kega kanya kega waumira kambe ugithi kunywa cai na athuri aria angi ta athuri aria angi kuu uguo ukiarangagi nao ugiteretangaga nao ugigicamaina mundu hau no muringe itheru mwarie na ndugu inenehe ukora muthe ati ni umuhikirie ati
kindu kembere utongo uyu waku manyumba ma mothe mabroti maya ati nyona mbeca ciorogotaga no bengi ucikagia ndiona ati ni wakena wathi ura mundu ya ati family yake agathi gwikenerera nayo Mombasa we ndi ndona muthe nyona umaga tu urio wika utinda ukurio wika tutinda naye kume miaka yothe miaka 10 miaka 25 ni sawa we guku ndagika ingi ni uthire wagirirwo at least you cool down onayo menye niki urenda Thaisi ni nduramenya kirorenda thaisi by the way riu we no igwa miario ria we nayo ni ndamenya muthoni ekundeithiriria twithe ona ko ni cancer tondu ni wagirire kwarithio utamenya ndie ndi mwega tondu ndirauga nduri mwega ni maundu mari ureka matimega ona hanini nduri sawa mentally nduri sawa no one we mwega mwiri no mentally tamakamso riu nawe riu muthoni ona riu taroro na riu utari ubungurie gatotoi ni tuwaine nawe kuma tene no kuma mamu anyu akweri turi tucemani nawe fara uguo kangeithia uri wangeithia ne maundu mariku nawe na tutigicamanagia ri hatiri kundu nyonaga haya na dress muthoni gukuigira arakuigira anjirite uguo saru nake muthoni uyu hatiri mundu aragiri fara itura ri niki nawe riu ne maundu mariku maya nawe gatoto kahetuka muthoni tamaka kahetuka muthoni fara ona haria ona no gatucamanitie out of all people ni no igwa you not thinking well riu we na ndirakimwira ri ni atutigicamanĩtie ni hatũrĩga gucamania gakwĩyũrithia ũguo tutari warugamiri maundu maitu mothe thimu ndahũra samombolezi ndwanjoyagira riu tiga gũkĩarĩrĩria maundu maya mbere ya ũrĩa nyoka biaha nawe no nĩ my sister na maundu makĩrĩ maitũ nawe aca reki amenye tondu namenya nĩ wahĩtĩirie nĩ ma nĩ ndakĩhĩtirie no rĩu nawe tũgũkĩarĩrĩria haha mbere ũyũ muma na ũhoro nĩ ndĩragiria mwarie tigwo twakiuga ningi no riu tigwo ndiragikwira muthoni maundu maya ndukireke tutikiaririria handu hangi asa mukwaria thaici tukahe muthoni niki ndire hau ni ndiroka Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi wina kiroto gia kwigwatira broti hakuhi na iria ria Mombasa? Farm Limited twihotorete gutigirira ati kiroto giaku ni giakinyanira. Tuharurukite gicua-ini gutigirira ati ni twakunengereria broti ici kuhitukira project itu njeru ya Tulivu Meadows, kuria tugukorwo tugikunengereria gacunji ga paradise thiini wa Vipingo. Either vaneka tugakunengera na thogora wa 3.25 million, quarter acre 6.25 million, na sio commercial plots ya quarter vaneka tugakunengera na 6.95 million. Wareha 10% ukaheo mieri 6 kurikia marihi. Guku uriukiragio ni thauti horeru ya iria na Cabriz utagitigithia. Tulivu Meadows, wigwatira gacunji ga paradise. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Back
to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Mundu anakuwa dai control over property yake. Property wana kote yaku. Wana uma thino mugunda te waku, ngari te ciaku, mbia te ciaku, mutumia ti waku, muthuri ti waku. The list of priority they know succession act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite urakorwo na bemwe demwe ni mundu retwo ke spouse. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na hoduraina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tukana na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki go that tell each and every Saturday jiko hada binashara na rudhugo kwa session your number 1 TV station. Atagati ni gaito na Njeri ucio akoragwo ngoro-ini yakwa muthe kiu ni kindu ni kindu kiradura muno kingoro-ini yakwa. Please igiria ikaju chini uria ukuhota kurehe mutumia ungi guku guo ona ciana akugira ciana icio cihota ati nicio cirihotaga kunegena guku gwaku igai no ugastigira igai handu hagukirehe mundu na kuu na mundu ta muiri uturaga na ndoi kuria thire ri na ndoi na ninge ndoi ka mundu cio kana agire muthuri ungi na kuu guo ri na ninge atagwiciragia guka miaka 25 ti miaka manyinyi muthe tiri mundu ngihota kuingira yage ngoro-ini yakwa ona Njeri ndangiuma ngoro-ini yakwa yage koni ahikire ona ngikona ahikire ona kaba njikare uguo itari na ahikanitie asa muthe geria korora kabe no me miaka no irathi miaka tutigucokera coka na thutha thondeka kaundu hau uguo kaba njikarite uguo tathi na gukua ng'ombe uthi kurutire ng'ombe icio ri tathi na gukora muthuri ungi Haya, wamaitu Ati haya. Oka na. Tare de wakia ni umakagia wewe. Ugethi no akudaire uka da bana. Ngara wakiro je. Zera, kurathi atia. Guess what? Guess what? Zera, wina maudu. Na maudu maraka no guo. Moto. Mwaki. Thiri kwa nani ngutambulite? Zera? Nilifikiria maneno yako. Mariko.
no gutire ukinjira hikania ni ukurire aha finally ndagire wa ngoro tambotige maundu mau we nawe ndakora maundu mega na ino kunjira ati ndigana maundu mau ni maundu mega ta njira urahikia u ndina karitu kaka karitu kega gatheru kairetu gatheru kairetu nikio rathaka we kairetu kega fiu okay na rĩa kwa wĩkirithĩtie haha wĩna mũndũ ai we ũnyonaga ũguo taitangĩka atĩ taitangĩona mũndũ ũguo kana ndihana kwendeka aca ti ũguo na ti ũguo atĩ ũhoro wake ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũrahikania ũrahikia okorwo ti mũthoni tiga kuga mũthoni tũrerwo nake haha ũguo njoke atĩ ndĩmũhikia konayo tamenyagia maũndũ we ndikwenda ithako rĩu tiga gwĩtĩkithia hau tondũ wa rĩrĩ muthoni kinya rĩrĩa atũraga haha ũguo ũkagakinya kairĩtu kanini mami muoyo tiga na muthoni we thikĩrĩria na no rekaga ngaria we sawa kĩarie rekaga ngaria kĩarie mami auga kairĩtu kau nĩ kega muthoni okaga kwagatũrutithia wĩra ndina kangĩ kahĩu gũkĩra muthoni we tiga kuga kahĩu karahĩa kũ niki we thikira uguo muthe ni hete ngũkũ irio ona ng'ombe ni hete ciothe ng'ombe ndĩciheire he mũthuri ũgũka ũrĩa ũkorwo na mbucĩrĩ ĩrĩa ĩna harĩa kĩanda nĩ ũka kũiyĩra nĩ wamenya mbũri iria tũramakĩte ndaririkana mbũri icio ciothe rĩ mũthuri ũcio nĩ ũkũiyĩra nĩguo hena mbeca gũkũnengera mbeca icio rĩ ũtware bengi mũciĩ kũhuana atĩa mũciĩ gũtirĩ na ũru andũ othe no wega andũ othe nĩ wega ndakoretwo ndatũma mbeca harĩ mbeca icio rĩ nĩ kuoya ngiri 20 icio ingĩ ũtware bengi ngiri icio 20 rĩ ũtũme mũciĩ nĩguo nacio ngiri 10 rĩ ndũgwĩka shopping ĩrĩa tũgĩkaga ũgũre mĩtu ũgũre cukari ũgũre indo ciothe ona ũthiĩ thoko arabu nĩ ũkũgera hau ha mũthuri ũcio wagera mũthuri ũcio rĩ ũthiĩ ũgũre nyama ĩrĩa tũgũraga nĩguo agũtinangĩria tũnyama tũnini tũnini ũke wĩige fridge na tũu tũngĩ rĩ ũtũtherũkie ũrĩa twĩkaga mũthenya nĩ ũkũrathimwo mũno nĩ ũkũrathimwo niĩ kĩndũ kĩrĩa ngũkũhoya indo ciaku ciothe ngũkũ na mbũri na ng'ombe hatirĩ hingo cigaikara cihũtĩte maũndũ mothe ũrĩkora ndĩmathondekete wega we ndũtige maitho nĩ makwa nĩ ndĩrakenirio nĩko ndũgakorwo ti mũthoni ndũrahikia mũndũ ũngĩ gũkũ tondũ onakomamie muoyo thaa ici ndangĩtĩkĩra ũhikie mũndũ ũngĩ haha burudia senyorita ehera na senyorita waku nĩ mũthoni arahika gũkũ ndingĩhikia mũthoni nĩguo regetagwo nĩguo nginya mũthoni ũrĩa rĩragwĩta senyorita wera hawe nĩ wetiga tigo tũingĩ kũhũra we tondũ ũthikagĩrĩria we nawe nĩ kĩĩ kĩũru nawe maũndũ marĩa mega ndũhotaga kuona mũthoni kairĩtu mũthoni kautona kairĩtu gathaka kinya pale na gũkũ no ũtangĩenda mũthoni ndao nĩ andũ othe guo mũthoni nĩ senyorita nĩ we nĩ ngũkũringa we wakĩngũthĩra kĩ na nĩ ndĩrakenio nĩ njĩra ma nĩ mũthoni ndigakwĩra nĩ mũthoni ndakwĩra ndũ tiga kũndakarĩra na nĩ ngũthiĩ we we nayo kĩrakaragio nĩ tũmaũndũ twa wana we ũrona karĩ ũngĩ ingĩhikia nĩ mũthoni obvious of course yes of course lazima ikuwe ni thank you na nikapendete tondũ niĩ ndingĩenda ũkĩhikia mũndũ ũngĩ muthoni kuma tene nduire nyendete muthoni arabu no muthoni ahotaga kinya gũkũ understand nĩona nginya hĩndĩ ndĩrarĩ na maũndũ moru nĩ kinya agakwĩraga kinya haha ndũreka wega haha ndũreka ũguo tarĩ mũthenya ũngĩ aranjũragia ũhoro waku na ndona muthoni ena kaũndũ wa ũguo ni by the way no menya by the way nginya mami nĩakoĩ muthoni nginya mami nĩamũĩ muthoni nĩwe no kinya ndĩmũhikia na nĩ understanding na mĩtugo mĩega kinya gũkũ no ũtoĩ muthoni by the way gũtirĩ mũndũ ta mũũ sawa rĩu arĩ kuma ngumaga we nawe ndakũhe ndiuci njega nawe ndĩkũindo gwĩciria wĩikare hau na ndathingi basi to ũkĩnjikaririe rakĩenda gũkĩenda sawa reke thiĩ njũke we hũre muthoni ũke tarĩ itarĩ kũmũgĩa na time yanyu by the way na ngĩũka ndĩmũkũ no haya idea by the way bude mũhũrĩre by the way nĩguo kĩburo sawa haya ndo gũikara
What? Mso? Ngai wakirwo atia ma? Gutire na uru. Ndujigite muno oi. Tigo kwa ni mathabu me haha gwĩkangaga ma biacara. Ona nĩ ngũnyitanĩte nĩ busy. Ngai akingakena ma. No ndinacererwo muno. Ndunacererwo ndugakĩmake. Alafu naona nyuma busy ngĩkanga tũmathabu 1 2 ũguo. Iyo na nĩ ngũnyitanĩte mũciĩ nyuma ndĩika nyuma very busy. Kai na ndagĩũkaga gwĩ company. Finally. Anyway, gwĩciria mandũ ndakarĩire. Ngwaga kũrakara nĩkĩ? Hena menya gatoto ũrĩa wanitesa we? Mso nĩ mane 4 years. 4 good years. Na koragĩtaraga. Njetereire mũndũ itoĩ kana agacenjia kana nĩ mũndũ onire. Kai rĩu ningĩ no nyone mũndũ ũngĩ. Ate kana ndũngĩkĩona nĩkĩ? Ai we hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakĩrĩ mũru nĩ no ngĩone mũndũ shwari. Ndũrarĩ mũru nĩwe ũreigĩte ũguo. We ũrenda kũnja ndũnona mũndũ. We na ndĩramuona na nja munguzi ũguo ngona mwĩgĩtindania hamwe. Rĩu ũcio no mũtarĩte Haruna nĩ wĩra heaga. Kwa ya wĩra na njĩra ĩrĩ kuona Mso. Ũcio tuthiaga acting nake anjĩtagĩra shuti. Ndirango nake. Ndirango. We ndirango ona atakoragwo biũ. Anyway tũgĩtigane na maũndũ macio. Maũndũ marĩa ũndũ ũrĩa wĩho ngoro yakwa thaa ici nĩ theru. Na ngoro yakwa mabiũ nĩ ĩraigua ĩhehenjekete mũno ngĩkwĩra nĩ sorry mũno. Ũkwĩstĩra mathaa maku mahinda maku ũnjetereire ũrigagwo kana mũndũ ũyũ ũrĩ nĩ agacenjia. Anyway nĩ njenjetie na ngatuĩka mũndũ mwega. Ngoro nĩ honete nĩ ndahindire kuma gĩkuũ kĩa Mai Martha. Yani ndĩ sawa thaa ici na ngoro yakwa yothe ĩkũnengerete kũrĩ we Muthoni. Maidiarĩ ire na mũkĩndiga ũguo ndaririkana mĩbango twabangĩte nawe, ndaririkana maũndũ marĩa mothe twatũragia nawe, twatũraga twendanĩte, ona mĩbango twatũraga ũrĩa tũrĩthiaga outing hĩndĩ wathire ũguo turamenya ndathiĩte ona ngeciria ũrĩa twabangĩte ũhoro wa gwĩka ũhiki nyona tũgĩthondeka ũhoro wa kandi ndũragwo mũno kana nĩwakĩriũka rĩngĩ tũcokanwo nawe korwo maũndũ mau nĩ mathiaga makahapeni Ngai ingĩmĩkena mũno idea ikorwo na ũcoke ikorwo na ũnjũ no coke tukorwo no ngĩmenya ndoka gũkwĩra atĩ mami ndĩrĩ gũkwĩra kuma mĩaka ĩna gatoto ndarĩ ahil no rĩu nĩ ahirĩte mamu nĩ akũrekereirie biũ mamu you rest in peace. Nĩ ndĩramenya mamu nako ndũranjigua spirit yaku nĩ ĩraigua mamu you are and you are a grateful mommy. Mami nĩ tũkwendete mũno na arĩ korwo mami wamenya ũrĩa gatoto athiĩte na mbere na mũtũrĩre rĩu. Mamu thank you mũno ũhurũke ũhoro. Ngoro yakwa yothe nĩ sawa ukiuga atĩa? Thank you. Tũtigaikarire mũno ona ndirĩ ndakũhe nginya narĩ gacai. Sawa. Mbembe ngũrehere gacai. Aya. Nginya nĩrorire biacara. Anyway nyua gacai. Nginya nĩ ũkũharĩrĩirie. Ndakwĩra. Tũraka mũgatema. Kwĩrĩte mũno no na gĩkĩo gĩatũma nginya ndĩcirie. Ndingĩenda maũke gũkũ wage kĩndũ ngĩkĩrĩa ma. Gacukari nĩ kega? Hewe na wĩkĩra cukari ta kĩrĩa rĩ. Kai nĩ ũmenya nyendete indo ciĩna cama ndiendete irio ihana ũguo na alafu mũgeni wakwa ndingĩmũhe kĩndũ kĩhana ũguo. Muthoni. He guoko gwaku nĩ ũkũhikĩra. Oh my God. Muthoni. Ngami ũrĩa mandũire njetereire mũthenya ta ũyũ. Muthoni.
I can't wait to show my friends. Kinegwendete muno. Nigwendete onani. Wendo tule ma. It will last forever. Thank you. Ai. Utina oru. Tukiorete muno. Tukiorete na oru. Ukono kwa chiria wandikiro. Ujika huko thiko ici. Nani tukire itora. Eni. Tora ni wokire guku guku. Nani ngoragwo guku hiki ndahikire guku. Wahikire guku? Ndahikire hia. No esire. Hau ndarigo ni atia tano. Nami ndakendaga ndekathe ngoka Batakiaragia. no me amuda tengagire oro uguo no kahora. We kabako yaria. No botige na macio. Tau no gwakihanikia uguo gwakihanikire. Na kuri andu mahuana atia? Andu ni ega no aganyu. Mokire atia guku? Nie muthuri watagwo wake mama he wira gwake ri. Ngiona ndikuruta gwake. Wira wake ukirituha. Gikiuga tugicamani na muthee. Riu guku gweta Kamau. Agikihe wira. Ndani turutithanĩtie nake wira wega ito ni ndaherithagia ri. We nĩ weu nĩ ona njagĩrĩire gũkũria we nĩ weu tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ Gatoto nĩ akoretwo akĩnjĩra ũhoro wa mũndũ ũkaga kũhanda mahũa gaburi-inĩ ya kamami kaga kũmwĩtĩkia tondũ nake atindaga haha na nĩ me nditinda ngĩũka maita maingĩ ti kuga atĩ ndiendete mami nĩ ndĩmwendete no mami nĩ njĩtĩkĩrĩte ahurũke Gatoto nĩ ũtarĩ areka atĩa aratikira ona njigaga free riu tau ici ni ndarikia we ndahe ng'ombe mahuti riu ni kumio ndaume urathi kambe guceha hanini koguo ni wiganĩire guku guku ndingiuma na ihenya haiya guku kumani na hau ana ni ndakĩhikire na ngĩkĩya kawĩra gakwa ni kega take itwana twana nwakĩgĩire ndĩna kamwe haiya ni wega ũguo no turio hia no pirika pirika kuthiĩte na haha nduka njokererie mũciĩ rĩu njoke ngũrie rĩ mũitura mathoma nake etagwo Wanjirũ rĩ atĩ ndĩigua atĩ nĩ athire ng'ambo tene tiga kawe thutha atĩa ego mũitu cia tati hai gĩthomo reke ngĩkwĩre thikũ ici wĩna ndauga atĩ hatingĩtigwo atĩ kũndũ kĩngĩthiĩ koguo mũico nĩ gĩacoka gĩkĩ atĩ eni onawe rĩ ndwĩbange rĩu niĩ ndigũkiuga na inaiĩ niĩ Kenya ngindagirĩri gũkwa mũtheta gũkũ niĩ ndakĩkĩheaga pressure ona hanini mamu wanyu rĩ arĩ mũrata waku mũrata wakwa wa hakuhĩ twamenyanĩte nako makĩria ma mĩaka 20 mami arĩ na arata aingĩ mũno no we na ndiaiguire agĩkũgweta handũ tokorwo rĩngĩ hĩndĩ ona hĩndĩ ĩyo tokorwo rĩngĩ nĩ waciarĩtwo rĩngĩ kuonana tũtekĩte atĩa tũtonanĩte na no akorwo hena ũma hanini tondũ niĩ ndũraga gwa cũcũ kuma tene Mso aya gatonye miaka mĩingĩ aya miaka mĩingĩ kaworĩire kũ ndĩrĩ o gũkũ ai na ndĩroragĩrĩria nginya kwanyu kũrĩa wathire niĩ ndĩ na mũciĩ ho gwa gĩtonga kĩmwe kĩnene mũno haiya Gĩtagwo Kamau wa Gatoto atĩ Gatoto ĩni haiya ona mũthuri wakwa gĩtagwo Gatoto hai atĩ Gatoto ndoka mũthuri ũcio ndarĩ na mũtumia aikaraga tuikara nake nĩyo wanjoire kũu ndauma na kũrĩ ngĩũka nginya gwake nĩyo akwa nyandĩkĩte wĩra mĩaka ĩyo yothe tũrĩte kwa mũndũ ũmwe nĩ ndũire kwa mũthuri ũcio mũthuri mwega atakona maũndũ maingĩ ĩkorwo na mũtumia twatinde nake kũu ũguo rĩ na ngondĩ free atĩ ũndũ anjũragia rĩ ngũgĩka atĩa kũu itangĩkiuma ũngĩona ũguo ũcio nĩ mũthuri mwega gĩtoka kĩnene mũno ikara angĩhota gũgakũhe kĩndũ ena ciana ciana rĩ hacia ndingĩaria mũno no nĩ enjea mũtumia kĩauma no kumaga ũmagarire nĩ arĩ mũtumia agĩthiĩ gĩikare kũu no nginya ũrĩa wagĩrĩte nĩ Ngai nĩ mwatha nĩ kũhumbwo riri akĩrĩ gĩtũnga kĩnene ngũgĩka atĩ ũndũ ũngĩ kũu nĩ kũrĩ na ngahũ na ngoma pa kũu nĩ kũbahatika wega nawe nĩ kĩ ũkũ ndakwĩra ndahikire kũ ona haha kĩanda tu na nĩ kĩigua rĩu nĩ rĩa nichanganya tondũ ndahikirio nĩ mũthuri wĩtagwo ũguo mami mũgĩ kwao haha gũkũigĩrĩra mahũa haha o hĩndĩ rĩu ũcio mũngĩkorwo mwarĩ ndũgũ nake ũguo nĩgetha oka ikaranga akaigĩrĩra mahũa
Ngai, ningĩ no no woka. kumenyaga ndũngĩaga haha. Na imagine atĩ ingĩenda gũkuona haraka no nguonire haha gaburi-inĩ. Njũkire kwĩ mami witũ. Na ndĩrarega. Hey, by the way, no nĩ nyonire nĩma ũrĩa ũtinda ũkĩnjĩra atĩ he mũndũ ũkaga haha. Ithe ndikwĩraga tarora nginya na mahũa maya. Mahũa maya irĩrĩa takĩrĩa njigĩrĩire haha. Ĩno ndĩciragia nĩ kũhenia ũrahenia. Nĩ wewe gũti ũndũ njĩtĩkagia we. Nĩ weterera ngwĩre. Nyuma haha. Ndĩmũkorire haha akĩaria maũndũ. Gũbogotha kana. Ehe. Nĩ ndakwendete. Anga kinya ũmũthĩ ũtũraga ngoro-inĩ yakwa ndũndũ. Haya, nĩ we kwĩraga? Aca, ekwaragĩria kaburi ka mami. Rĩu ndagĩcoka ndauga nĩ ngũmũtũrania. Anjĩre tagwo Kamau wa Gatoto. Gatoto rĩu mako. Na ndakĩrigwo kana nĩ baba basi. No nĩ we tiga mwana ũcio wĩnaguo. Tiga mũhahĩko. Gatoto tondũ no ndagĩciarirwo marĩtwa magĩthira. No kaĩ mũthuri ũcio nĩ njĩraga nĩ mwe umagaraga ĩ agathi nginya handũ gaburi-inĩ akaigĩra mahũa. Gaburi ka mutumia ũcio wa mũtigire acokia akĩnjĩra atĩ nĩ acokire akĩhurũka. Rĩu nĩ athiĩ kũigĩra mahũa once per year. Oh. Nĩ wega ũguo. Njigua akĩmũgota Jerry. Hai. Kawa mũmenya ũguo wa. Asa ndigwĩciria nĩ ndĩmũĩ. Tũgĩtigana na macio. Arabu ngũthia haha kĩanda njoe iria njoke nyambate. Nĩ ngumĩte ũguo kambĩ. Rĩu ndiagĩthi mathaa magetha njoke thi ngagĩkame. Kai nginya nĩ magombe. Koguo nĩ iria rĩgũtenderetio ũguo. Akĩrĩ gwa kĩnara. Ndĩgĩũka ngĩnyua na korwo nĩ gĩkombe. We tiga maũndũ. We rĩ no nĩ tũgũtuĩria tũigue. Nĩ mũthuri mũhoreru we ndararia mũno. Nĩ mũhoreru we. Na rĩu nĩkĩ agĩgira na rĩkorwo tuma na nĩ ndĩmũkorire haha. Tondũ ta ici ũguo tũtingĩraria ũguo tũraria. Rĩu meni rĩ tũragwa cũcũ. Rĩu tũgĩkorwo makĩmenyanĩte gatene. Rĩu arabu urenda gũtua atĩ ũguo itaranyita. Aca ti gũtua. Rĩtwa rĩu Gatoto na Kamau wa Gatoto. Cirokanĩra kũ kaĩ mũndũ ndagĩtwo rĩtwa rĩngĩ. Thĩna waku no manegene rĩu ũranegenera haha rĩu thĩna waku nĩ kĩĩ? Tanjĩra atĩrĩrĩ ngũrie ngĩhorere. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo nyoka biũ ũrĩa wĩtagwo. Rĩu twambie kũrania ũguo. Nĩ tondũ wanjũria atĩrĩrĩ wanjia atĩ Kamau wa Gatoto na Gatoto. Thikĩrĩria ũigua ũrĩa ndĩrakwĩra. Aroka kuona gaburi ka mami. Na anjĩra ona ndarĩ ahikania. Nĩ tondũ wa mwendo wake ũrĩa wamũtigire. Na nĩ Jerry ti mami. Na wĩtagwo Gatoto na ke mami. Icio nĩ story egũkũheana nĩwe kwendaga. Arakĩnyenda niĩ tagĩkomete haha gaburi-inĩ nĩ mami. We tiga nĩ kũmenya nĩ ũrĩũka haha. We ũndeto nyingĩ mũno. Na eko ndamũkora haha. Uguo tũraria tiguo tũngĩrera na thaa ici. Ũmwĩke atĩa? Mũthuri ũcio nĩ mũhoreru ndarĩ na maũndũ maingĩ we tũinũke. Kwenda mũhai ũcio wake. Agĩraga kĩ mahũa-inĩ haha. Wona agĩka ũndũ mũru. Abu nĩ agoka. Ona ndĩcokerie Ngai ngatho he mũndũ ũroragĩra mami tũtarĩ ho. Nĩkĩ tũthiĩ? No rĩu andũ ndakĩigua ũru. Nĩ wahikire nĩ kaba ingĩacirĩtie. Rĩu we rĩ kuma mĩaka ĩyo yothe na mũndũ no agĩikare. Hau naho. Mũndũ angĩikara guothe no tũragĩkũra. Nĩ ma hau naho. Tigukorwo thĩ ici na mĩciĩ itũ. Ona ndũ gĩbatiĩ rĩu ume kuu wĩciria ũndũ ũngĩ. Nĩ ngwĩciria. Wanjio kaĩ mathoma nako no gatũire. Kau ahikire. Ũcio ndakĩhikirio nĩ gĩtonga kĩnene taki. Tiga. Atĩ mwana ũcio thĩ ici nĩwe wĩkuaga. Ũcio na mũtingĩona na rĩu mũtingĩrĩ kĩrathi kĩmwe. Rĩu nĩ ngakiumĩrĩra kũma. Ndũkamake no ũkaumĩrĩra handũ. Onawe nĩ nĩwonia ũcio ndakũigĩte ũru. Niĩ njikarĩte wega no thaa ici ũranyona magũrũ. Tũuga nogore magũrũ hanini. Nĩguo. Tũgwethana. Nĩ ngũgwethe mbuthi ndigakore kũu kũhingirwo. Aya. Sawa. Babe. So ũraigua atĩa thaa ici wĩrĩgwo wĩ mũritũ? Na niĩ ũrĩa ndĩraigua ngenete. Ũrauga ũguo niĩ ndĩraigua ngĩtua dad very soon. Eciria nĩ itherũ mũndũ gũkua nda na etwo mama. It's a process. Journey. No Ngai nĩ agũtũteithia. Ngai nĩ agũtũteithia no nginya ũgagĩkagĩa. Ta mbe ũnjĩre atĩrĩrĩ ũra suggest gegũkaga tũ. This is a baby boy.
we no nginya kone kairitu Oh. we tutiga itherũ I mean, I'm feeling, I can feel it. kore wagĩa kangĩ Ona korwo ndirĩ ndagĩa. na wakĩmenyera kũ This is kau a no boy. nginya gakone kairitu no nginya maitũ Jerry Nani ndakwĩra gaka nĩ kahĩĩ. we tirenda itherũ rĩu Ti therũ. we no ngothĩte scan Tũbeti. Akorwo nĩ kahĩĩ. okorwo nĩ kahĩĩ Akorwo nĩ kahĩĩ ngũrĩre ngari. niĩ reke ngũhe ũhoro nayo okorwo nĩ kĩrĩa nayo okorwo nĩ kairĩtu ngũkũgũrĩra ici ũkwenda atĩa Ndagĩa kahĩĩ-rĩ tũgũgeta ũ? Nĩ ndĩrenda ndeto cia kahĩĩ nĩ ndĩrenda tũciare mami maitũ Asa beba botige by the way. Tũkorwo twĩ serious. What if tũngĩgatua fanyu fanyu korwo ndarĩ ho rĩu nĩ wĩndirikire baba rĩu rĩ maũndũ macio mothe tũkwanjĩrĩra cia gũthiĩ kũhoya kĩrĩra rĩu gagetwo gatige heo rĩ tũgĩtuire itua atĩ nĩ kahĩĩ Mũndũ nĩ eheka ofu. Nĩ mabaithire mũndũ angĩandĩka rĩ mũndũ nĩ marenda kwĩheka ofu gathi kũhurũka. Rĩu rĩ he mũthuri tũraragia nake na nĩ gĩtongawe. Aranjĩraga hena hoteli enayo nene. Alafu aranjĩra nĩ arenda manager. No hakiri ciakwa cireciririe nowe ũngĩruta wĩra ũcio wa manager. Niĩ haha wĩra nĩ wĩra ndingĩhota kũruta wĩra wa mũndũ ũngĩ ta wa gĩtonga kĩu ngoragwo. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndimenyaga mũico wa mweri kana mweri ũrĩkũ mbeca iria ndĩhagwo. Tondũ niĩ mũthuri kĩndũ kĩa mbere na mũthuri nĩ mbeca anengeraga. Anengera mbeca ke mbeca ithuĩ njigĩre bengi. Rĩu hena ingo ekũnengera mbeca ciringi mirioni ĩmwe. Anengetwo cia kĩrĩa cia kahũa. Akaye mbeca icio tũndorera bengi. Aicoka thiĩte ũguo ndĩbara-inĩ ĩrĩa ekũhũrĩra thimũ akanjĩra atĩa mbeca icio na mbeca ndaririkana mbeca ndaikĩtie mbeca ingĩ mbeca icio ũtangĩcioya ũthiĩ ũtũme kwanyu wakithie. Niĩ reke ngwĩra ndĩragũthire nyũmba ya rumu icio ya ihiga. Rĩu niĩ ũhoro wa kuga atĩ thiĩ kwĩra njenjie wĩra thiĩ kũngĩ maheni moru. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ wĩra ũcio ndũkwenda guo wa manager wĩ mwega na ũrarĩhwo mbia njega biũ warĩhwo mbia njega. Rĩu akiuga ũguo na mũthuri ũngĩ na wĩra wa gwake nĩ njĩkaga atĩ nginya wĩra ũyũ Barcelona ithomithĩtie ciana citũ ithatũ nginya kĩrĩa nginya university. Na ngũria atĩrĩrĩ mũndũ koteciragia kana no ũhikanie ũndũ ta ũcio ũhikania nĩ ũrĩ mũtumia. Nginya ciana igĩrĩ na to ciana igĩrĩ nginya nyandĩkĩte wĩra bado ndutaga gũkũ nyandĩkĩte nginya mũndũ wa wĩra kwanja. Ndiye ndĩkĩte mũndũ wa wĩra na Barcelona ndĩrĩ ona ng'ombe na ngũrwe bado nĩndaigire ngũrwe oro rĩu. Na ngĩkũria atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wa Shababoi ũgũtũra hau ndũrĩ ona future yaku na mũtumia yaku na ciana ciaku. Na mereke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere mũthuri ndakona mũtumia. Rĩu ndora tũtinda nake ona ciana ndarĩ nĩ thiaga kũu ũguo niĩ kũu nĩ ndĩyathaga wega. Kũu mbeca nĩ tu ona nengera nginya 100,000 akanjĩra mbeca ici tũkarengana ingĩmwĩtia tũkarengana mũico wa mweri ndatiganagĩra na basi wona nginya mweri ũcio ũngĩ wakinya ũkona nĩ andutĩra mbeca no ũngĩ aragĩthũkũmĩra. Nĩwe ndũkĩoe certificate ũgĩtuĩke mwana wake tondũ wa rĩrĩ nĩ ũroneka nĩ ũiganĩire kũu biũ. Certificate ndingĩamba kuoya tondũ nĩ mbona ngambindwo ngathiĩ tondũ nĩ thiaga ngarora family yakwa mathaa ma mũthenya no nga make sure ũtukũ nĩ ndĩroka gũkũ ũguo. Ndĩrenda kũnjia gũkũ wiganĩire kũiganĩra. Gũkũ njiganĩire wega biũ gũkũ ndingiuma kũu ĩnĩ ahuana ta baba ũyũ. Ona ndigagwo nginya wendo ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ndigagwo nĩ atĩa ahuana tarĩ mũciari nĩ ũrĩa kwa njigĩte free na niĩ hatirĩ ũndũ wakĩona mwahithaga. Nĩ ona ngari yake rĩmwe nĩ njoya ngaumĩra nayo ngaumĩra ngamba gũthiĩ kũrũranga nayo. Ndakĩigua rĩu niĩ ngũkiuga atĩ we nĩwe mwega ũngĩtuĩka manager wa mũthuri ũcio no rĩu tũgũgĩka atĩa. Nĩkũbindi tũkĩiganĩre. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu njokere ngũrie rĩ kũrĩ kwa ũigĩte wĩra wake. Koragwo njigĩte kawĩra ka duty. Ndingĩũĩ nĩ kahĩĩ. Rĩu nĩ tũrahĩngĩcana twĩtĩkie atĩrĩrĩ tũhoe Ngai agarũre maũndũ ũguo gatukorwo nĩ kairĩ tondũ niĩ ndĩrenda mami na ndirege. No ndirakũri kiũri kĩmwe wewe ndũranyita point yakwa. What if ngie kahĩĩ? Kuna possibility zapata kijana alafu rĩu we kaũndũ kau nĩ gekũritũha tondũ rĩu no twanjirie gũthiĩ kũhoya kĩrĩra gũtirĩ brother ya baba wanyu. Rĩu we brother ya baba ĩgũkĩra kũ? Brother ya baba ĩgũkĩra kũ na nĩ mami.
ai ndungikora mamu wanyu ndakuhuteirie handu we baba nakienjeria ati ucio ari kiri mukora ri ari mukora kiru kimundu kiuru muno ri ona gikimukora na ni baba wanyu riu ni baba na ndikimuwi na ndingithie kugia mwana ndimutwe gwitu riu tutige maundu mau tondu riu ri baba ndikimuwi na riu nona ko ni baba tungikimutwa baba witu na ndikiri na brother ni uririria ona sister yaku ndangikoro ndoi kaundu na kanini ndoi ona atakio ona matakiaragia na mami tondu mutimukoragwo yani we na sister yaku mutire family ingi babe sure asa no nginya umenye oro gwika lazima utafute no nginya usarie ritwa umenye kana ni baba wanyu kana ni brother ya baba wanyu unajua ni wewe kwa yule agithiaga ni njui na riu nikio ndirona atiriri ni kurituhia murigo tondu riu mwana ucio tukumutua tondu ndireka ithaburia atiriri korwo ni mami ri mami hatigire na cira ko ni kaire tu tutingire na cira turona kaire tu tugatua u Gotomera. Ndukarege. Kai by the way. Idi ndukundwara. Gugutwara tabotige by the way na cia gugutwara. Wewe. Ndiramenyire no wigagirira mahua kaburi ni kama mwanyu. Ati? Ni njui nu. Hau kaburi ni kama mami. Uguo mukoraga gathondekeirwo gagacokererio mahua ni baba wanyu. Ona tini ni gatoto tindaga hau. Asa baba wanyu ni uthiaga. Miaka iyo ena mamu wanyu kuma kwe. Ndari agaguthi kaburi-ini kau ini uwe gatoto ni anjira no ndiona atari uhoro wa moka gakanjira na ndienda maundu mau ni gatoto ndakuhenagi ndahitagia ni ndirio ni babanyu na babanyu ugu mwamwicira gitigwa koragwo to no arakwirire babanyu mwanake uri andikite wira ri etagwo Gatonye riu Gatonye mwamenyana nake Gatonye ni wa gwitu mucii ni wa gwitu na tothoma nake thukuru imwe ona ndigite na kindu ta irathi igiri niye muhei uhoro cio wothe nono ndugakumakanie nyoka fie bugwire nono fanyu kuma mamu wanyu adisapie ndari ahikania ate ndari mutumia ndari ahikania aikara wothe aturite ethete mamu wanyu no ni ukiikarire guku muno oi ucio njitanite atia guku ndakinya ndira niye na kaundu kangiite muno ni kuciana gitoga kigiakwa tamaka muthuri ucio ena miaka makirema miaka 25 atari ahikania 25 riu ni undu ucio ni ungiaga mu tondu ra ndimwiraga ahikanie ndendaga aturageroragira mbica agatura akiriraga ni ehire depression muno ndimwe atiri muthe tiga na mbica ici uri turawiciagia ni ndu wa mundu umwe na andu airitu guku maingihite na niguo agikurire na ena mbeca ha mbeca nacio na ciana ni ari ciana hau ndingikuya tauni ndiui na igua muiritu amutigire na agicoka agithie na njira ndari acoka ni ngwenda atiriri iko unginyonera muiritu o muthe mwathomaga nake murata waku ri kana o mwe ndugu ri uguo ri ingikina mundu tunguka tumurehere muke mwicerithirie ku mucii mundu murata ni murata no enda mundu wina mwana ini akiri wega muno mundu wina mwana ono yakiri muko ana ciara ta 12 gwiko ai we ciara 12 de nyingi icio ni ciingiha na alafu njuri kaike ngui guko kwanyu niguo cikogire kai guko gwitu ri ni nyingi muno kuo ngina tuthi ana kiona matingi uka guka kuiya guko guo na gikuo kia mamu wanyu kia muguthire uru muno na atulite ona nyua mwethete tuki tutire baba wanyu e muoyo na baba wanyu tikimaramari uraguo guona nigua rumanitio hau ni katoto atinda akimurumania na ndenda ndeto ciake baba wanyu ni muthuri wina ritwa uhekete rikitio itura-ini riake na riu koguo ria mugwika ni mucari baba wanyu ni guthii uguo twarie na gatoto tumenye ni ati na ni ndingi tondu ni njui madamwira no ni ngugeria no ndahitio ugu ndimwire uhoro ucio ucio kurehe ngui nyingi muno ku abotige ni ngwaria nake no ngugeria maundu mahana tondu mendu gitengero uguo na nduramenya uria maundu mahana
no kinya uthie step by step no umenye we niwe mukuru we niwe ukumudirect umuoni niguo ndirakwira ni ngwaria nake na ni njui ni mugakena muno muna fanyu ria akoragwo ahana tondu kuringana na uria ndireretheirwo ucio ni muthuri wina nginya indo ciake na ona fanyu ndari mundu wa kumugaya riu na nisi mundu ngimugaya nanga mundu ucio wa wira baba tuthi ni tukumenya ndeto icio uria tugubanga ni sawa no undu ucio ni wa kumakania muno tondu ona kumenya uria mugwika icio cio cikundehete gutangiria ona muiritu wina ciana ona korwo taiyeri uguo Wito kanithari he muiritu nyonaga we tuthia Bible study nake muiritu wewe iyete wega na etwana todo Yokura ni ugwiciragira likibere kuregete kunjira cio kujia wa ciana 12 na no muhaka mundu angieka na muthetu wa ikeno muthe akwa horeire pio ko no mathiani na kairetu ko ndakwa toro kairetu ko ni ga kanitha na gatire mundu no kena twana todo twiri na nikaega we katete ngai riu kiu nikio ikeno giakwa ingigita muke muicerithie na me uka ni uka kungeitha twagithomaga nawe njire muthe twathomaga nake mukoro uguo ri na ni likorwo ura guthondeka hau uguo ona plus muiritu ni ayukio higite to muthe kuri na mbeca na wishwa muthe ni arenda mundu ni ndakwira uguo ni agiuka muiritu ukieregere ku undu angihota kuhika ku uguo kiu nikio ikeno giakwa ona muiritu ndohige na muthe ni akumuiga wega na twana twake ndoke muiritu atinde arorete muthe ngina kumuria kana guo khane ona mundu akumuhuria ko taume ngina guo tutwaraga ndofi twambia mosmos guo ta makadora ngina ndofi kago kageta mundu okagacihura kairetu ko no kagerie ini okengi na gatharatheria muthe ni egukena uoka gutheria na endo gifuto we ndagoke gutheria basi Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41